urimi mukinyaneru thaa ine kana ithaa-inĩ rĩa thaa ĩmwe tugakorora ũrĩa bũrũri ũikaire ithaa rĩa igĩrĩ tugakorwo na ndereti na rĩo ithaa rĩa gatatũ ithaa rĩa kana rĩa mũico tugakorwo tukĩrĩkĩrĩria kana tukĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya kwagaria na tũgĩkwaragĩria o ũkĩrokaga kũruta mawĩra maku warahũke rũcinĩ ũthiĩ mawĩra-inĩ maku na tũgĩgũcokeria ngatho. Nyox, good morning. Good morning, Kuria. We sawa? Kabisa. Tutire na kaoru bũrũri no tũrawĩrorera ũrĩa ũrathiĩ. Ũteti-inĩ wakĩrire rĩu wakino kũria wa bara. Yes. Na ithe tũgakiuga no gũkĩũka tũrekĩra kaga wĩra tũthũkũme. Tuone gĩa kũrĩa mũndũ ona gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba kauga nĩ thayũ kwĩ Ngai na nĩ ngatho. No mũthĩ ndoka ngĩũragia kĩũria. Na ndeuria kiuria ni tondu ngioka bara ri ni ndarora bara iria njake mundu uhetwo kandarathi ya gutuika ni akabara akarihwo mamilioni kana mabilioni ma mbeca agathukuma na agetongia ni agirwo ni gwa kabara acoke age gutiga amaki na gutiga auga haha ino ni bampu ikiro rangi wa kuonania ni bampu hagie kibao na ndorio uguo ni tondu he muthuri wa guthamba bampu handu gwiciria ni mugeni no menyaga mundu ni mugeni bara fulani aoka gwiciria ndanakimenya he bampu tondu ti ndiri na micoro ire koragwo icoretwo na ni agutha bump iyo uru muno na ngari yake gwiciria tondu agutha yarugamo hau pa ya turika maguru riu ndayuria atiriri muheani wa kandarathi ri ni acokaga guka kurora kana muheo wa kandarathi magiuka kurikania we ni atiga amaka bara ekira ibaũ iria twathomaga bumps ahead na twi thukuru nginya primary ni twathomaga horo wa road safety ri ni werago you approaching a corner there is a curve narrowing road ahead ibaũ icio no itoire ciekiragwo kana ciathirĩku bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega na wagĩrĩire haha tondu wona waheo wĩra waruta kĩrĩa ũraruta akoni 10% waneanaga kickback ũhoro ũcio nĩ wathira koguo me sawa ũguo rĩ mũrogũtha bump mũroikara tũthi tũkĩĩkĩrĩre mĩcoro bara ta Kenya tondu nĩ twamenyerie rĩu kwĩkagĩra maũndũ mothe ngari cianyu irogũthana gũtirĩ mũndũ makaga na gũtirĩ mũndũ ũcokaga kũrora mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra kana nĩ aũrĩkĩrire nĩkĩo ũrona twĩna ikuũ nyingĩ ũguo nĩ tondũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩki wa ma contractors na honge iria ciĩhokeirwo kũroraga mĩako ĩyo kana yarĩkĩrĩra wega gũtirĩ ũndũ mekaga mũndũ anengerwo kickback yake ya 10% kana 20% kana 30% rĩu ũhoro wake ũgoka ũgĩthira rĩu rĩ macio no maria makĩrĩ kuo na pole sana kũrĩ mũthuri ũcio tũkwĩhoka atĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ ngari nĩ thiaga gũthondekithio no mwĩrĩ ũngĩgũthwo ndũrĩ repair ũguo karibu sana na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ merĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya Nairobi nĩ ĩragayanĩrio maita matatũ nĩ kũrĩ Nairobi North ĩna Roysambu Starehe Ruaraka Kasarani Kamukunji na Mathare headquarter is Starehe okay kuma hau rĩ kwĩ Nairobi West ĩna Lang'ata Kibra Dagoretti North Dagoretti South na Westlands na kuo gũkũ headquarter ĩ Lang'ata tuthiĩ Nairobi East Embakasi East Embakasi West Embakasi North Embakasi South Embakasi Central Jiro na Makandara na kuo kũrĩa headquarter yakuo kũrĩ na Embakasi kana nĩkuo gwĩtagwo Embakasi Central na ena Sakaja acha nĩ national government ndĩraririkana Sakaja haha rĩu ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ gwĩtwo Murkomen Kipchumba na rĩu kũndũ rĩ kwĩna mũnene wakuo he mũtumia ndĩronire he mũthuri ndĩronire no ũngĩ ũmwe ĩyo nĩ Nairobi number 2 ona tũtanauma hau rĩ nĩ ũkũririkana rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Sakaja okĩte gũkũ rĩ mbere ya gũtuĩka governor wa Nairobi rĩ o nĩkĩo ndoria rĩ kana no manete script rĩ magatuĩka nĩ maramenyire ũrĩa augaga tondũ nĩ atwĩrĩte ũrĩa kwanja we akwĩrire ũrĩa ekugaya county ya Nairobi kwanja ugaga gĩko kĩrĩa oyagwo augire class augire atĩrĩ ekũgayania Nairobi na cluster akiuga akiuga horo wa Nairobi North akiuga horo wĩgiĩ Nairobi West akiuga horo wĩgiĩ Nairobi East nĩkĩo ndaigua script ndĩroria atĩrĩrĩ ndaigua horo ũcio ndĩroria atĩrĩrĩ hihi nĩ Sakaja wa my script ũrĩa atwĩraga tondũ ũguo nĩguo ambirie gũtwĩra nĩgetha ona acagũrwo tũraugĩte rĩu ũtungata nĩgetha inyuĩ mũkagĩa na ũtungata wanyu ũhoro wa woi wa gĩko ũhoro wa ũgitĩri ũhoro wa ũthii wa na mbere mĩako ya mabarabara mathukuru na mathibitarĩ na mĩgaĩte ĩkagaĩka
Anyway, Nairobi ni njega, reke twetere tuone kana wira ni gukiruteka. Karibu sana kuria mwena wa kundu gugitoka Ngoka Jaramogi Opodo Farm. Mwisho ani mubwe iguru ni arathire kuo na ni arakuite mitu meingi muno na pick up iria gwiciria cie bururi ucio ri no tuthire ku Christmas ni uria inyingi na nigukorwo na mucemanio wa ODM kuria Mombasa. Mama Aida Odinga ni acokete guku Nairobi ambe aikirie maundu maria makiri kuo maingi ni ati kanitha ni uranegenio ni President William Ruto uhoro wigie cia uteti uhoro wigie bundu witagwo Njagi na andu angi ukiuga uria thirikari kana uria manyitirwo migwate macio ni maundu maria makiri kuo indi rucine no gukunyita ogeni na tukwire ni tugukurorera uria maundu magiikarite guku bururi-ini na turore uria rera rikarite rucine no gukuririkania ati riu ni thinashara ehitukitie ndagika 16 thinashara ehitukitie ndagika 16 na mamathaa kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ire gumeire urimi waku wa irio ikuraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimu ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Tiga gukama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 iciare no ũbatie gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm kia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Riu ni thinashara ehitukitie ndagika 18. Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Good morning. Omothe ne gwakiare muthenya wa furahi day na nie ndi guku Nairobi County na guku Nairobi twara rĩera rĩa kuo nĩ rĩkuhanana na rĩa Kiambu ona no rĩkuhanana na rĩa kũrĩa Kajiado. Nĩ gũkũroka heho nĩ tondũ na nĩ gũkura matũra mamwe na mamwe na nĩ gũtanyĩtwo gũcoka kũrĩa Rakayũa no kũriura na nĩ gũku Nairobi ũrugarĩ ũkwambata nginya 25 nĩ ũtanyĩtwo wĩikũrũke nginya 16. Twauma kũu twathiĩ Nyeri twaria cia Nyeri ukamenya ni twatonya Murang'a na ni twatonya kuria Kirinyaga na nikio turakwira kuo gukoroka Kariũa no kwina tumatu no ni gutanyitwo kuri coka kugie na mbura thiini wa mathaa ma muthenya orodromwe na hwaini guko gukora urugari wambatete nginya 23 wikuruke nginya 12 dauma kuo ndatengera kuria gwitu na Ikuru guko nakuo ndakora ati aikaria na Ikuru na matura ma Rift Valley gukoro Kariũa muthenya wothe ocokyo tinde oriwa no ni gugukona tumatu urugari wambate nginya 24 wikuruke nginya 13 noguo niguo gugutinda. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ mbere. Muthikiriria ikinyanĩria kinya riu reke tugeithanie Geithi Nice na Nice
na twathie kwenderio mutu wa Nice kana mutu wa Nice uria tugukorwo tukiria rucine na kamuira nyokabi efagite na nireke hiuke imwe kwemwe ginya kuria kwa Green Life Crop Protection. Aya ni matongoretie hari uthondeki wa dawa cia kurwa na tutambi oro ndumwe na mirimo ngorani hari Benzoron 110 ME eno ikoragwo ikirwa na tutab soluta na fall armyworm DBM na tutambi tungi. Nyanya ni Brassicas na no tukurehagira billionaire 500 WP eno ikoragwo ikirwa na white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thini wa bosho ciaku, miji ciaku oro ndumwe na kindu gigwitwo ndengumira, muguka, citrus na oro ndumwe na maembe. Green Life no makurehagira lavender toto, foliar fertilizer NPK 24-24-18 no tumire mumera waku mahinda-ini mari mothe. Lavender ni tumaga mumera waku ugie na hinya, ugakuhe chlorophyll njega muthikiriria na matunda mega. Toguo tu Green Life no makoragwo na Bentagran tondu wa kurwa na ria mugunda-ini waku muthikiriria, ethana na Bentagran. Oro makiria ni ati we urarima bosho, mishiri oro ndumwe na miji, Bentagram itigagira yanina ria riothe igatiga kiria we urenda gukorwo ki mugunda. Green Life Crop Protection, your growth, our growth. 0797 090396. Tuthie kuria kwa mutu wa Nice. Nice turenda kuingira turie ngima na nigetha muthenya witu wagire. Umutheri Friday riu no ukorwo na andu megutinda maundu-ini matiganite, no ithe tukwenda extra premium. Nice extra premium we ukauga Nice na Nice. Aria turathie gicagi wakorwo wikaraga kuria mwena wa Mwea, Embu, Meru, riu we umenye ati we kugera kuria Nice Digital City maundu maku ni kamiri. Riu turakurecia Nice extra premium mutu uria wa ngima mwega muno wina cama kuri we na family yaku oro ndumwe na arata. Wathie gucerera andu kuwa mitu ya Nice extra premium na ni megukunguia hamwe nawe. Ni makoragwo mathite mutu wina vitamins oro ndumwe na minerals na thogora waguo ni mubashirire. Ni uroneka supermarket, wholesalers oro ndumwe na matuka-ini guku bururi-ini na thogora mwega. Mutu to mutu ni Nice extra premium na we ni wega tukwira ati utheagirwo kuria Nice Digital City Mwea barabara-ini ya Nairobi guthie Mwea Embu Meru highway. Aya no endia a mucere wa Bishori grade 1 na ni matheaga mucere wa arimi gicunji kia 50 hari igana kia uria uri mugukuria Mwea. Toya nyamikawa yao itatu nego kutrauga Nice Digital City Hotel ukuria ngima ya mutu wa Nice na mucere wa Mwea. Bishori number 1 kwena swimming pool, kwena accommodation oro ndumwe na modern fun park. Ciana cia mathukuru, it's holiday time. Ciana cia makanitha, let them have fun kuria mwena wa Nice Digital. Mucere wao twakwira ni mwega na ni ukuona ma supermarket. Mutu wao ni ukuona ma supermarket, ona makire na ma supermarket na ni mari kinyuire kia maguta. Wena ngari kiumbe uthia na ngari cia bara nduthio nyue maguta kuria Shell petrol station. Na twakwira ati mutu to mutu wa ngima ni Nice extra premium umuthi 0729661667 kana 0755200197. Nice extra premium ugacokia Nice na Nice. Zank. Ugenda kuma haha uthie igikiro kimwe urutwo mucio twarwo hari ukwenda guthie ngari tiengine we go. Ugenda gutwarirwo ciana ciaku handu muciari kana tumaundu twaku we go. Tumakiugo we go kuri 20425 ningi no me download kuri kwa Google Play Store na kwa App Store uhote gukorwo ugikinyio haria urenda. Nake mundu kwenda besha jipange na view sasa. Riu tuingire kwa aria kwa ngima ringi na turaingira kutamba twaingira kwa twaithi kwa jipange tuthie kwa ngima. Tuguthie kwa jipange na view sasa na njira ya gutigira ati we wina 50,000 wina 500,000 wina milioni 2 hari o muthenya turaneana 50,000 Kenya shillings. Tukoreka jipange na view sasa uko enjoy kindu gigwitwo kuona thinema blockbusters arafu ni itauritwo na ruthiomi ruria ukwenda. Ni wega tukuririkania ati waingira kure kwa M-Pesa pay bill number we ufataraga o gukorwo wina ciringi 50 you will enjoy movies wirorere 724
177. Yes, ugo no gora fatara gwika. Account. Namba yaku ya thimu. Amount. Ciringi 50. Ukerorera video. No yagwo point 60. Point ici thiaga ikia accumulate-aga. Orathio kionaga maundu maku namo magathie magirite. Bas muthikiriria uguo niguo nyokafie kwenda tuigue rucine na ithue tukuma haha tuguthuke Green Life Crop Protection tukurehere Trinity Gold eno ne kugitire gitagira ne kahonia mirimo ya fungal allen na late blight thini wa nyanya na waru ciaku murimu ure wetagwo powdery mildew leaf spot we murimi wa waru na nyanya we muroboie ne Trinity Gold ningi toguo tu ne makoragwo na optimizer eno ne biostimulant erinagira mumera waku meciria maingĩ ugakura wega kuma gukura kugia na hinya na gukura gikuhe magetha maingĩ twari horo wigie Trinity Gold na optimizer kuma kwa Green Life Crop Protection. Green Life Crop Protection, your growth, our growth. Reke tuthiere utwarie nao 0797 090396 uguo niguo tukwarie nawe na nitwacoka imwe kwemwe kuria kwa Genice na Nice. Goko turauga mutu Genice na Nice tukwiraga we nayo kamenya ru nitwakinya kuria kwa Nice extra premium mutu mwega utheitwo wina vitamins wina minerals ogukenia we na family yaku mugaikara mu yamwe ukuona ma supermarket mahuru sero thogora ni murore mutu ni Nice extra premium na ndukae kureka ati mwendia kwire ati agogure mutungi asha uga we ni we urenda mutu wa Nice extra premium ni wega tukwire me farafara-ini ya Nairobi Mwea Embu Meru highway we ni urathie na ngari wakinya udumere rugamai tuingire Nice Digital City tuigure indo ciothe waigwe gitwo city ni tondu ina mikawa ina ma supermarket ina nyuo cia maguta na riu ni marakwira ati mutu wao ni urendeka muno Nice extra premium wao gura ni ukuigwa ugaruruku ni wega tukumenyithia ati ona mucere ni makoragwo naguo number 1 grade 1 wa Mwea Pishori ni wega tukwire ati ni mathiagira murimi wa kuria Mwea gicunji kia 50% kia mucere wothe uri akoragwo akirima ni ukwenda conference facilities ni ukwenda gwa gutufira ni ukwenda fun park cia naithie cia mathukuru na makanitha ciirorere reke tukune namba ino waranirie nao 0729661667 ona kana 0755200197 turakwira mutu etia mutu wa ngima wa Nice extra premium umuthi Nice extra premium Genice na Nice. Hatiri ndoge muthikiriria ni rucini rwega na tukwenda o gukwariria nigetha hote gukorwo wina ithwe rucini rwa umuthi kinyukithania na ithwe ikinya gwa ikinya na no tukiende wifange rucini rwa umuthi ukiarahuka na watu wa kunywa cai muthikiriria to kunywa cai nywa cai wa Eden Tea kuma Karirana Estate makoragwo Limuru mahadite macani kou Eden Tea makoragwo makigethwo wega magacoka magathio wega na magagukinyira Eden Tea ni makoragwo wekiraga cai kanini kana wekira macani manini makanyita na ihenya Eden Tea yonekanaga na tea bag tangawizi green tea purple tea na monekanaga na packages gorani matukaine na supermarket ine gukuhiririe Eden Tea the finest garden tea na kemundu ukwenda kuria ngima ndakare ngima oroguo ni ari ngima ithondeketwo na mutu wa kuma kwa andu metagwo Genice na Nice goko turaugire ni wa Mukenya gathirwo Mukenya bebe cia Kenya maundu makagira turaugire ukijinice na Nice maundu maku no nginya mangicenjia we na family yaku muri ya ngimeriku icamaga atia ini mucamite ino riu turakumenyithia ni tondu ni tukwenda we ukorwo ukimikenerera tathie supermarket watonya supermarket okuga Nice extra ni ukuona premium hau niho turi maundu-ini mothe na turakwira ati riu thogora waguo ni mubashirire ni tondu waku we Mukenya nigetha ndukae gutigwo na thutha mutu wa Nice extra premium uyu turakwira vitamins na minerals iko sawa thogora umeangaliliwa no yo ndirakwira utheirwo kuria Nice Digital City na no makoragwo na mucere Pishori grade 1 ni mathiagira murimi wa Mwea mucere wake gicunji kia 50% tonya mikawa yao tathikiriria Nice Digital City watonya ni ukuria ngima eno turakwira ya mutu wa Nice extra premium ni ukuria mucere wa grade 1 na kwena accommodation swimming na modern fun park arutwa shukuru
wakorwo ni holiday wakorwo ni makanitha-ini ndureke mathie guku wakorwo ni seminar na ni turakwira mena ma supermarket ungigura mutu na bei njega ya Nice na Nice wewe na ngari kiumbe nduthi unywe maguta thiini wa Nice Shell petrol station no ririkane ati we urathie na barabara ngari cia bara ira ndereba wanyu arugame haria Nice Digital City ona inywe mwikuire kamutu muinukie mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi mahurire 0729 661 667 Nice Extra Premium Nice na Nice. Heritage Mabati aya makwendageria box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, mokaga na maragi gorani, gloss na matte finish, gauge 28 nginya 30. No tukoragwo na Deca roofing tiles, na tukoragwo na turathi cia kuratha nyumba yaku na indo ingĩ ta mĩcumari ya kũgita nyumba yaku orodo na mabati. Na tukoragwo na mũtaratara wa kũrĩha kahora nginya mĩeri 6. Tukũrĩhagĩra mabati maku tekũrĩhio kĩndũ gatagata-inĩ ka mathaa 72 na tukurehagira mabati o muthenya ucio wa Sherra Factory tukuria gwa Cairo haria exit 13 muthikiriria na ningine tukoragwo na mathogora maria mega maido cia kugitana muno makiria mabati gata Deca roofing tiles icio ciothe ni kuma gugu kwa andu metagwo Heritage Mabati. Ohoro makiria tucerere haria Thika Road exit 13 Ruiru gwa Cairo. Ohoro makiria hora thimu ici 0709 368000 ningine hote gukorogetia straight kuma kura website ine www.heritagemabati.com www.heritagemabati.com na rune thinashara Canada thinashara tukitie dagika 31 ketwabe tuikirio hanini tugicokereria tuketurore uria maundu maikarite mwena uyu ugi na Fidelis ni gukorwe harireirie Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Guku tugethi na mbere na gukungwira miaka 10 ya umemerekia Inoro TV tunyitanire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors tukuhariririe thiku igiri cia road show mwaki kuma wakana tukiambiriria haria Membli tuthie Thika, Keno, Muranga turikiririe Sagana. Naguo muthenya wa Jumaa tugacerera aikari a Embu, Kutus, Kiruguya, Karatina turikiririe Nyeri tugukuire heo mama. Ndukahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ta Phyllis Buthia na Saik Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marua guthie na nyukie. Ukai tukenerera mwago wa Inoro TV at 10. Rwimbo rukarikithio ni Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC Gĩkonyore magucanjamũre utuku mugima. Inoro TV ni miaka 10 turi hamwe nawe. Ni tugie na kariko. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamũre muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia ũndũire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last.
Thinashara hetukite ndeka 34 amenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na wona ciehanda thaa imwe ya rũcinĩ mamwe ma marĩa kwamũkĩra na njĩra gũithĩrana nĩ atĩ bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ ũyũ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Arĩmi a kahũa mwena wa Teto Nyĩrĩ gũkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici na a Kenya kũrakario nĩ wongerereku wa ikundi cia nyanake iria irakomborwo nĩ ateti kũrehe wagagu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ Thinashara hetũkĩtie ndagĩka 37. No mũthĩ nĩguo biology irekwo practicals. When wekire biology? Of course. Me I didn't. Ndekire chemistry na physics. Biology ndekire vio. Na mimi nilikuwa mama ya madhavu. Nire. Ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ atĩrĩrĩ. Imagine Physics ndĩ sawa. Madhavu kidogo nĩ mathiĩ ũguo bakare. How? Nidi that understand. Maũndũ makuma thiaga tondũ mũndũ wamenyaga physics was very good in mathematics. Niĩ nĩ mane magĩdio nĩkĩ no ti atĩ ndaki performaga atĩ ũndũ atĩ gũkĩ mũru wanting ye. No wakĩgũthaga thate. Nĩ rwarehero katathi twĩ secondary nginya ũgakora wĩna ithatũ. Niĩ ndiandaga. Ndageretie piu ndari na 08. Yeah, proudly. No muthenya ũcio gũtirĩ ũndũ nanitonire. Anyway, eke tunyitane na Fidelis. Biology, practicals, all the very best. Maragĩrwo nĩ kiumia gĩkĩ mũico kana nĩ kiu kĩngĩ. Nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Akĩrĩa nĩ tigithiru kiroko raihu. Reke tombe. Ngari kareka na ngari nĩ agĩũka. Tũingĩre magathĩti-inĩ. Na njĩra nguhĩ mũno mũthikĩrĩrie reke ngororere marĩa twandĩkĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Kũratuĩka mabishofu nĩ manegenete marera President William Ruto tũthondekere maũndũ megiĩ gĩthomo, tũthondekere maũndũ megiĩ ũrigiti. Ngathĩti ya The Standard nayo kauga andũ arĩa metagwo mabishop a Catholic mararia ũhoro wa ma na mararia thirikari ya President William Ruto makĩmwĩra rĩu ũthiĩte wega nĩ ũkwenda ũgarũrĩre ikinya kwaga ũguo waya gũkobobana. Leo niĩ na niĩ nyingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo nĩgetha twambĩrĩrie kũingĩra magathĩti-inĩ maitũ na ena mbica haha igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya mũndũ gwĩtwo Oyona Bobo Njagi thutha gũkorwo macokete gũkũ bũrũri-inĩ makĩaria na andĩki a mohoro. Naguo mwena wakwa wa ũrĩo nĩ ndakora ya mũhũranĩri wa ihoto cia mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi rĩrĩa akorirwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha gũkorwo aherithĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ngathĩti ĩno gĩtweke kĩrauga serikali kibogoyo nĩ
akauga ati thirikari itu riu guku bururi-ini ironeka itari na hinya gwata ona ndiragitira a Kenya riria matuika ati ni mekora ugwati-ini riria me mabururi-ini maria mari ugeni-ini ni kuratuika ati ona thegia woguo ni gukoretwo na kurutirwo mikana gwa bururi witu wa Kenya ni mabururi turigainie na mundu wa muico muno kuruta mikana arari president wa kuria Uganda Yoweri Museveni na arakiuga we ona guku bururi wa Kenya ni uronekire akiunyararithia muno na no kuragituika ati ona kuria Tanzania a Kenya no mekorete hatikaine ni tondu wa kunyitwo makoragwo ona mwe magatuika ati ni mahingiritwo njera no thirikari itu iratuika ati ni gukira ikirite undu ni uroneka ati ni urathukia ndugu ya mabururi maria turigainie namo na ugatuika ati thirikari itu yo ni ironeka ta itari na magego ona ndiri na hinya wa guteithia a Kenya riria me ugwati-ini mabururi maria turigainie ciekatathi gaka kambere oro undu umwe na gakeri ni riu ndikatathi-ini ga kenda kuria ndakora mundu ugwitwo Jeff Kuria na ni ndauga ati Buddha aliyevalisha paka mikufu na pete za dhahabu atengwa. Aikari a gicigo kimwe ni makoretwo makiorota mundu mariganitie muhaka na makoretwo makimukirira ati ni ahoyaga ngoma tondu akoragwo na nyau aciikirite ithito cia dhahabu ni aciikiraga nginya mbete ngingo na tithero nyau icio ikoragwo cietheru uria utari wona na irerikana ikomaga mathaa maingi muno gicunji kia 90 nyau icio ikoragwo ikomete na ciukiraga utuku no muthuri ucio mena mutumia wake Morio maraugire o matihoyaga ngoma ni kwenda mendete pets ona gutuika nyau icio ciarorwo wega ni cikaraga ugu ikahana tuthuri. Usiamini windo. Usiamini windo lako jipya kwani lilinitenda tukiwa wapenzi, demu aonya mwenzake. Muiretu umwe ni aruteire muiretu murata wake mukana akimwira mundurume ucio ukuhikitie mundurume ucio mwendogo nake ni mundurume wituaga Thingi Maria no thiini wake akoragwo aiyuritwo ni woru muingi na wiru muingi akugucagirira na iheo mwaki na wendo muingi no waingira box yake ndukona andwanyu ndukona arata nduri handu gathie ni tondu wiru wake ukoragwo uri wakiruka wimenyere muno ndakwira uguo nigetha nguthukirie kihiko kianyu no umenyage muthuri ucio hatire wira. Maneno hayo sio mageni mjini. Reke tuthie ngatheti-ini ya Business Daily na tuguthoma karatathi-ini ga kana tondu iria ci karatathi-ini ka mbere ni ngucanio ikoretwo kuo gatagati ka muhuri biashara Paulo Ndung'u na uria ukoragwo ari mubunge wa kuria Gathara-ini iguru rigie kambuni etagwo SportPesa iria maturaga magucanagiria gukirikana ati ni atunyirwo mugaru na watho. Muthuri wetagwo Paulo Ndung'u ni akoretwo akiuga kambuni yo ni gutunywo atunyirwo mugaru na watho. Tathikiriria wendia wa mira ya guku Kenya bururi-ini wa Shumari ni uharurukite na gicunji gia 16.9 mwaka-ini wa mbere kuma milioni 2.1 kilo nginya milioni 1.7 ungirigithania na mwaka ucio rathirire wa 2024 twaneanite mira ya kilo milioni 2.1 ndi mwaka uyu ni twaguithia kilo milioni 1 na riu kurerikana ati tutiraguithia ni tondu wa ki turaguithia ni tondu wa kuria bururi-ini wa Ethiopia ni makoretwo magikuria mira na niyo maroya thoko itu kuria gwetagwo Shumari. Mira ni kuragio kuria Meru, Embu, Tharaka Nithi no ndu ucio ni wa gwikirirwo kana ni undu wina kieha kuma kuria kwa AFA marerikana ni tondu wa mathina maria makoretwo magicemanio kana makoretwo mawatho maria makoretwo makigathikirwo wendia wa mira nimo matumite kuharuka kwa mira kuria bururi-ini wa Shumari gucenjie na njira nene muno. Ndaigathe ngatheti ya Business Daily na ndakora Fidelis Wang'ang'a aingirite ngatheti-ini ya The Nation na Daily Nation karatathi ka mbere ni athikabu a kanitha wa Gatoreki na marera thirikari thondekai githagathago kiria kigumeire thukuru na ningi muthondeke githagathago kiria kigumeire mathibitari. Hena mbica ya athikabu ni ndirona Archbishop Muheria wa kuria Archdiocese ya Nyeri, ngona Archbishop Philip Anyolo wa guku Nairobi,
Morris Muhatia wa kuria Kakamega ona Bishop Batia wa kuria Nyahuru no ndiramuona gatagati ka athikabu angi aria mararagiria giikaro na andikia mohoro kuria muciini wa Karen na ni marakorirwo makihe thirikari Max kuringana na mawega na mauru maria kinyaniirie na hari 10 hari mawega iraheirwo Max 4 hari mauru iraheo Max 6 hari 10. Reke twambiririe na mauru. Wa mbere ni ndereti irega kuhitukio egie kuramata nenda cia ukinyaniria cybercrime bill iria yekirirwo kirore ni president. Wa mbere marauga ndereti ino ri yakorirwo igikirwo kirore na njira ya hikiki muno ni amu ni muthenya uria wari Prime Minister Raila Odinga akuire. Muthenya ucio noguo president arokire kumikira kirore. No marauga atiriri a Kenya ni monanitie kwaga kuiganira ni imwe cicunje cia ndereti ino na riu marauga atiriri ni nginyagia imurikwo keri na nigetha haria haroneka ta he kuhotomia ihoto na wiyathi wa a Kenya hakorwo hakimurikwo keri. Na makiruta ndumiriri yao ri maraugirie ati thirikari ndiagirirwo gukorwo ikihitukia watho uroneka to kuhinyiriria a Kenya ona kana korwo kihotomia wiyathi wao wa kwiyaria. Gukiri uguo a Kenya marorio matikae kuguoyohio na mage gukorwo makiyaria uria makoretwo makiyaria ati tondu watho uyu ni wahitukirio no marakiurio nao makiyaragia magakihuthira ruthiomi rukiri na giteo. Kuma hau ri undu wa keri uria mararutirwo Max ni githomo kuratwika ati mutaratara wa githomo wa CBE uria hau kabere roikaine ta CBC ni uratwarithio na njira ironeka tari ya kiuteti no kaga gukorwo ukiiga kabere miturire na mwerekera wa ciana citu. Na marauga ati mutaratara uroneka wina mwerekera uri na njira noguo makenda thirikari ihiuke kutura na kuthondeka nigetha ciana iria ciragithoma mutaratara-ini uguyo cikorwo cikimenya cirerekera na njira iriku undu mwe na aciari na arutani. Marauga arutani kaingi matikoretwo makiharirika wega ona aciari amwe magakorwo mari agutukanirwo muno makiria no mahutĩtie cingi gucerithagirio gwa kigina kiria kirekagiririo mathukuru na makauga nikiha kuona ati arutani anene makoragwo makirwo matigetie mbeca kuma kuri aciari indi matiratumirwo bia noguo makaremererwo na mathomo maingi thiini wa mathukuru ma primary magakorwo makihotoma. Ni tume hau tuingire undu wa gatatu na ni mubango wa SHA na athikabu ya marenda thirikari ikorwo ikirunga mutaratara uyu ni amu ni marauga ni mutaratara wina mathina maingi muno na wa mbere marakorwo magikaya ni mathiri maingi muno maria thirikari itarihite muno mathibitari ma misheni ta maria maramatagwo ni kanitha uyu wa Gatoreki na marauga mathiri macio maingi ni marahotomia uheani wa utungata kuri arwaru aria mathie gwetha motungata. Undu ucio ungi maramurikire ni uhoro wa ungumania na marauga ungumania ni ukoretwo wina mirimu no thirikari-ini no kahotomia murutire wa wira no gwa Kenya makaga kuheo motungata na njira iria ikiagiriire. Ni maragikorirwo magikihutia nginya uhoro wa thirikari gutangikagira mogwati. Riu reke tuigirire mawega na mawega oktogo ndakwira marakorirwo makirikana ni mana. Wa mbere marauga thirikari no ya Kenya Kwanza ni igeretie muno hari gutigirira ati ciringi ya Kenya ndina hinyiririka iringithanitio na dola na ni undu ukigaciritie wonjoria. Wa keri maratugiria tabarira iria irathi na mbere cia thirikari cia miako na muno makiria waki wa mabarabara. Ni maratugiririe nginya uhoro wa wandikani wa arutani 24,000 uria thirikari itacukitie no marakienda arutani ya makorwo makinyagio na njira ya uigananu. No maratugiririe thirikari ni undu wa kugaciria githomo kia mathukuru ma wiruti wa kothi cia moko maria moikaine ta TVET na toguo tu no marakorirwo makiuria muingi ukorwo ukitikira kuya kanya karia kaheanitwo ga gukiandikithia ta aikia akura na nigetha magakorwo na uge thiini wa ithurano nene cia 2027. Thine gakereka gatheti ya Daily Nation ndakora mbica ya mubunge wa Suba ogwetwo Milly Odhiambo na turaririria uhoro wa kire kingituma wikore ogikundikwo kioho kia njera miaka 10 ona kana urihe milioni 10 angikorwo ni ukwagarara watho rio ufanyitwo gukorwo gikirwo kirore ni president wigimaine na uhoro wa fertility law. Riu kuratwika ati biru iria ikoretwo yetereirwo muno iria yakorirwo igitemanio kuria bunge-ini ni mubunge
gwetwo Milly Odhiambo nĩ tarĩirie ũrĩa ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũtumia kana mũthuri na mũtumia wake nĩ mateithĩrĩrio gũkorwo makĩgĩa mwana ũrĩa matagĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũrĩa gũtagĩrĩirwo gwĩkwo na maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matarĩirio rĩu kũragĩtuĩka atĩ angĩkorwo ũhoro wa gũteithĩrĩrio ũrĩa mũtumia aga mwana kĩhiko-inĩ ikoragwo kĩna kana ruo rũingĩ mũno na mũtumia ũcio nĩageragia o njĩra ciothe mena mũthuri wake ũrĩa mangĩkĩgĩa mwana rĩu nĩ kũrĩ na watho ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president ũrĩa ũkoretwo weteirwo mũno rĩu kũrĩ mũthenya wa Tuesday ngathĩti ĩno nĩrandĩkire ũhoro wĩgiĩ maine atĩ rĩu ũhoro ũyũ maragwĩta kana watho ũyũ ũretwo Assisted Reproductive Technology Bill ya mwaka wa 2022 ĩno rĩu ya atuĩka nĩ watho nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maya atĩ we ũngĩkorwo nĩ ũrerutĩra kũheana wako nĩ matumbĩ kana mbegũ iria igũteithĩrĩria mũndũ ũyũ ũngĩ wagĩte mwana gũtuĩka atĩ nĩ aheo nĩ kũrĩ mawatho marĩa mekuo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩheana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtuĩka atĩ nĩ ekũheana makĩria ya maita 10 arĩ mũndũrũme ona kana mũtumia ona kana wakorwo nĩ surrogate mũtumia ũrĩa gũteithĩrĩria gũkua mwana ndagĩrĩire gũkorwo mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka mĩna na agatuĩka atĩ gatagatĩ wa mĩaka 45 nginya 45 ndagakorwo atĩ nĩ mũirĩtu mũnini akorwo nĩ agĩte kana kamwe na atuĩke atĩ rĩu nĩ egũkorwo akĩhithia kana akĩhingia maũndũ mothe marĩa magĩrĩire mwana ũyũ waciarwo na njĩra ĩno ya gũteithĩrĩria aheo kĩhoto gĩake arorwo ta ciana iria igĩtwo na njĩra ĩrĩa ya ũndũire kana ya ũmbi nĩ kwĩna maũndũ marĩa magĩtarĩirio na ici akatathi nĩ egaka agakerĩ cia ũkũngũi wa mĩaka 20 kũrĩa kwa ODM maikũrũkĩte kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa ũkenwo nĩ tondũ nĩ mamũkĩrĩte ageni aingĩ mĩkawa Mombatha maratara o baita gwata iria ciĩtagwo Airbnb marauga kĩgomano kĩa arutani kĩramareheire mũkahũro na maratuĩka atĩ o nĩ andũ akenu na mena mbeca ona mĩkawa nĩ mĩihũru rĩu ningĩ kĩgomano kĩa ODM nĩgĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩkĩka kũrĩa mwena wa Mombatha na economy ya kũrĩa Mombasa nĩratuĩka nĩ yamũkĩrĩtwo na ĩkambatĩra mũno kũrarĩ na ageni makĩria 700 arĩa maumĩte kũrĩa Uganda arĩa me kũrĩa Mombatha kiumia kĩgima kũrĩa mokĩte nĩ tondũ wa gũthoma maũndũ ma ũhoro wa gĩthomo na ngathĩti ĩyo ndathikĩrĩria ndaigua ta ithĩrana ũrĩa tũngĩenda nĩ ngwenda kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa page 40 nĩgetha ngũhutĩrie marĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard kwĩna bunda ĩna mĩtwe ĩrĩ mũtwe ũmwe ũrathiĩ na kũrĩa mwena wa ithũĩro na ũcio ũngĩ ũgathiĩ na mwena wa irathĩro William nĩwe ũnyitĩte matamu nake Sifuna nĩ anyitĩte matamu mwena ũyũ ũngĩ Junet Mohammed, Pasaris, Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohammed, Abdul Swamad Sharif, mũndũ ũgwĩtwo Jalango, mũthuri ũgwĩtwo ũyũ nĩ Orengo, Babu Owino na SG ũgwĩtwo Sifuna. ODM ĩgĩkinyia mĩaka 20 ĩragucia o mũndũ na mwena wake ũguo nĩguo kũreke ngorore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi ka mbere no icio Fidelis Wang'ang'a atũhutĩria ũrĩa mabishofu manegenete na makanegenia thirikari maũndũ mana marĩa mekĩte wega na marĩa matekĩte wega nĩ matarĩrio karatathi-inĩ ga kerĩ ona harĩ bishofu wĩtagwo Charles Onginjo arauga thirikari kana andũ akũrĩa Luo Nyanza matige kwĩrahĩra thirikari gũtirĩ ũndũ mũnene ĩkĩte mwana korwo na ministers atandatũ rĩu marĩ na erĩ na no kũina maraina nyĩmbo ciogoci cia thirikari ya Kenya Kwanza andũ arĩa manakorwo mena mũgambo mũnene magĩũkĩrĩra thirikari Bishop Manasseh Kuria, David Gitare, Alexander Muge, Henry Okulu, Ndigi Mwananzeki na Timothy Joya nĩo makorwo makĩrũĩrĩra wathani wa ciama nyingĩ mĩaka-inĩ ya 1990s icio cire karatathi-inĩ kau gakana ndĩrathiĩ ndũgĩte ũguo mũthikĩrĩria ici ciĩgiĩ mabũrũri ma East Africa ũrĩa Bobu Njagi na Nicholas Oyo manyitirwo na kũrerĩkana kũrĩa Uganda mbũtũ cia mbirarũ nĩcio ikoragwo iking'ethanĩra na andũ arĩa maroria thirikari ciũria wathiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ona kerĩgĩte kũhũthĩra mbũtũ cia mbirarũ gũkorwo making'ethanĩra na andũ arĩa maramũmenereria cia hau karatathi-inĩ ga kanana na nĩ ndahinga ngathĩti ĩyo nĩ tondũ wa Musaudi na igana kwa igana ka mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi kũrerwo tiga o gũikara kũrĩa wobici-rĩ ndarĩ ũndũ mũnene ekaga no kũina rwĩmbo rwa rũraino nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 6
Mugambo wa murimi. Ndagika ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthi twe guku itura-ini ria Kahuhu na Kahuhu ni kangima guku nikuo twi na murimi na murimi no njuge ni mbeu njithi na ni murimi wiui murimi wina kioneki na arimaga kahua. Ni wega njuge koro county teno ya Murang'a arimi no marime kahua ta murimi uyu ndina makaunti no no icoke haria yari na gukorwo na mabilioni ma mbeca. Akiamukira muthingi wa urimi reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Haritwa ni wa Gathenga na ndi murimi wa kahua magira thiini wa itura riri ria Kahuhu na iguru ria uguo no nie murugamiriri wa kahua githii gitu kia Marimira ta chairman. Gathenga nowe chairman wa githii kia Marimira Coffee Factory na ni undu wa gitumi kiu ni wega twire imwaka muthiru Marimira ri yarutite kahua kaigana atia negeringithaniete na miaka iyo irariho. Marimira last year turatuite kilo 415 ugerekanitie na kahua karia kana tuo miaka ya fafa ni mahotaga gutua 1.8 million. Uguo ni ta kuga tucokete thi maita ta mana kana matano moria kwari na haria kabere, no uguo ni ta kuga tuthiete na mbere na guthina maita ta mana nginya matano kuringithania na uria kwari hindi iyo. Ni kuga ati andu mangitikira kuruta wira no turute kilo ona maita meri moguo aguka na fafa marutaga tukinyie kilo ta milioni 3 andu mangitikira kuruta wira kumaanisha tungitonga maita ta mana ma haria turi kwa kahinda gaka. Guku ndina ma tiri kindu kingi kawega ta kahua. Guku ndaigwa mundu ugethete akahura mbembe ngoni 5 uguo gutiri kindu kia goro guku ungirima ta kahua na mundu wothe witura riri ria Marimira no nyende acere guku one kahua niguo mumera uria ureka wega muno na kahua mundu angirumirira mitaratara iria yagiriire kahua no gatuhe mbeca tutikagikaina thina ringi. Thiini wa kamugunda gaka turi na Gathenga ni kamugunda agurire na kamugunda gaka agurire ona urimi wa kahua no akiri ona tumigunda tungi. Gathenga tareke tumurike kamugunda gaka gegoika. Kamugunda gaka ni nuthu eka kuringana riria ndakagurite riu arangika mathabu ndirona gucoketie mbeca ciako. Kau ndatuite thiini wa mugunda irite na 200 ni ndatuite kilo 2,000 na 300 in total. Riu ni hotete kuhanda itina 350. Koguo mwaka uyu ona okorwo karia ke handite iguru wa kau gatikinyite ta kau kangi ni ndirona ni ngukinyia kilo 3,000 thiini wa mugunda uyu na target yakwa thiini wa mugunda uyu ndirenda kwaga kilo 7,000 nginya 9,000 thiini wa mugunda uyu. Ni waigua ni nuthu eka na ni aratanya hindi imwe ni akugetha kilo 7,000 cia kahua na ariko twagia na kioneki ta giki. Gathenga rugendo rwaku rwa kahua ri rukoretwo ruhana atia? Kahua ka mbere karia nie ndanengerirwo itina iria ndanengerirwo na ti thiini wa mugunda uyu ni karia ndanengeretwo ni baba kari ka muhiriga wa SL. Kahua kau ni ndageranirie nako na ni ndonire gutiri undu karoka na ndageria gwika research ngiona banga iria riu ciku kahinda gaka ri ona ungitinda na muti ucio wa SL ndungiguteithia ona hanini. Ona muti ni ndarorire ngiona ni uri lifespan ngiona ndiguthie na mbere na kuruta na wira na muti ucio wa miaka 60 tondu already ona ndageria kuwika atia ni ndamenyire atiriri na kuria root system ya guo ri already muti ucio ni muku. Koguo na wageria kurenga uka na iguru kana ogeria ku graft miri nduri undu uri mika tondu nduri ki graft miri anja ndonire wega ni kumunya kahua na gwa kahinda kau ngihanda batiani ni anduire wega muno o nginya ningi nayo riria yakinyirie kahinda kayo itoi kana lifespan hetwo ya miaka minini ta miaka 7 uguo ugakora muti ucio ni uguciarire wega muno no ndagika ya mwisho werekeire kugetha ugakora nduri mahutio na rimwe. Koguo ndagika ya mwisho weciritie ni ugutwara kahua factory ukarigia na boni umanagia na hau niguo ndeciririe riu tondu kwina muti uretwo grafted niguo nguhanda na niruo riu ruru ndiretira gwa kahinda gaka na nikio ndirira mundu wothe ungikorwo na doubt no acende thiini wa mugunda uyu one uria riu grafted iraruta wira. Gathenga riu aria na andu aguku kangema undu uri ngira andu aria me thiini wa zone ino ndi ya Marimira o mundu wothe wina handu angihanda miti yake 200 angetikira kuhanda 200 na mitungati uria kwagiriire ikinyie level ya kuruta kilo 10 ni kumaanisha ni ugakorwo na kilo 2,000 ungirihwo na toria twirika kurahia last year igana ria 13 ndungiaga 2,200 me mbeca. Tari wandikitwo mucara munene muno guku zone ino itu no andikirwo 8,000 na hindi yo ni mundu uria kurihite wega muno. Kihwa kiu ndauga
kina kilo 10 no hote gwiciria uria nginya kingikuhe kilo 15 kilo nginya kilo 20 kwandiki ndari hindi ekiraga uguo ageciria ati no akuongerere mucara kuguo we urithiaga na mbere na kuhinyiririka na uria family irathio ikinenehaga no guo nao marathi makigia na mahitaji maingi na ndurongererwo mucara kuguo ndagika ya mwisho urithio gakoraga riu no ndigano ciurite guku no ni undu wakwa wa kuhuthira resources iria twina cio ria kwagirire ni wega kuga Gathenga rimwe no umukore Nairobi ona gutuika maita maingi ni agikoragwo guku gicagi Gathenga andu aria moimire matura-ini magithi Nairobi ri ungimera atia kundu ta Nairobi ona kuo ni ngoretwo kwa miaka mingi na ti ati ona ni ngiumite Nairobi igana kwa igana no nyende kwira nginya andu aria me Nairobi atiriri nie thina uria riria ndoka Nairobi ngoraga mwinagu thina ucio nginya ni nginya hindi ngamaiguira tha mundu ambia kuri hafia rucini nginya hwaini acoke athukume ciringi 600 kana nginya 700 aikinya mu nyumba nicio cietereirwo na iya wakwa nduri handu hangi wina cash crop igakuhe ciringi ta 100 ni ngarigwo ni kamuturire kariko kamura ikara na hau andu aitu tondu tiri uri oho mutigite na guku ri kautangitikira tafadhali ugerie kuyutilize gateri kawatigire na ukugicagi onoko no uragethukuma tumagana tu ri na ni muona uria haria tukinyite na economy no ri ni ungikahota gutwarithia kamuturire gaku gatari no ritu cio ngoraga mwinaguo na ku Nairobi nie hau ndikuongerera tondu Gathenga ni atwira ati ungikorwo wina itina ciaku 200 ni ugutobora ungikorwo na itina ciaku 300 ungihanda 200 na mbura ino hau nie ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa Gathenga njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ari guo muthigi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa kahua ona to guku kahoho marimira no ni Kenya yothe handu ya ruma ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku kahoho ni kangema njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyitie igana ya 50 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni unodani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako ukorwo no aike mo. Geria uganie maita mana. Ni kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis na njira ndane Fidelis Wang'ang'a na riu ni thaa imwe na ehitukitie oro ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Oroshine. Bururi wa Kenya kunyitanira na thĩ yothe ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ ũyũ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Arĩmi a kahũa mwena wa Tetu Nyĩrĩ gũkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici na a Kenya kũrakario nĩ wongerereku wa ikundi cia nyanake iria irakomborwo nĩ ateti kũrehe wagagu. tondu kahua riu karahurwo karigethĩ na karahurwo kinya na mathangu uguo ni kuonania murimi arokera agakora ndari ona mbegu ona imwe mugunda ndero ndikane gya kanja kana niha hari handu hena mundu wina mba na ni ahoragurira kahua na mundu ucio ni akunyitwo. We are democratic country. Ndaigua ni nguma haha, ndaigua ni nguthi bondo, gutire mundu wagirwo kunjuria. Mulisema pia kwa uzazi ni 1 term. Pale tuende hata 3 terms. Pale kwa uzazi hata 4. Kwa uzazi tumesema ni 4 terms. Ndio hii shule tupate wanafunzi. Rĩngĩ ũkaigua nogereire na mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona, kũigua ta ũratheca reco kana kũganda magũrũ mũno. Amukira ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ rwega rwa Jumaa ĩno ya tarĩki 14 ũyũ wa 11 gakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari
Na gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kenya turuma 5 kĩa andũ agima nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ, arĩ nĩ andũ maracũnĩria milioni 1.8. Nĩ kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũramata mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ, na rĩu ataaramu ũgima wa mwĩrĩ hamwe na a mĩrĩre mĩega marathingata a Kenya kũbacĩrĩra mĩikarĩre gwata mĩrĩre, kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũranyita nginyagia ciana nini. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Tarĩki 14 mweri wa 11 oro mwaka ũkoragwo arĩ mũthĩ wa mwanya wa kũhe mũingĩ gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩmenyerera kumana na mũrimũ wa cukari, oro ũndũ ũmwe na bata wa gũthiĩ gwetha ũrigiti. Ndari cia ica ikuhĩ kuma honge-inĩ itiganĩte cia gũthũrima mũrimũ ũyũ ikĩonania gatagatĩ-inĩ ka Kenya gĩcunjĩ gĩa 3.8 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 kĩa andũ agima marĩ na mũrimũ ũyũ, namba ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo kwambatĩra kumana na ũcenjia wa mĩikarĩre. Ndagĩtarĩ Njoroge Ngaruya nĩ mũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Rĩngĩ nĩ marahũthĩra ndawa wega no matirarĩa kũigana, rĩngĩ matirahũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, gũkora andũ acio me ũgwati-inĩ wa gũkorwo na cukari wao ũgĩthiĩ thĩ. Icigo cia mataũni-inĩ ta Nairobi, gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ gĩkĩonekana kwambatĩra, gĩgĩtarĩrĩrwo gũkorwo kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 7.5. Ataaramu makiuga wagi wa mĩrĩre mĩega, kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra ũrĩa gũbatiĩ arĩ nĩ imwe cia itũmi iracũngĩrĩria ndari ta ici. Rĩngĩ ũkaigua nogereire na mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona na kũigua ta ũratheca reco kana kũganda magũrũ mũno. Rĩmwe arwaru aya nĩ makoragwo mũndũ lose weight ũtakũmenya. Nĩ wega number 1 mũndũ akorwo akĩrigitwo wega, akĩmenyerera ndawa, agĩbuata mĩrĩre. Ndari cia mwaka mũthiru no cionanĩtie gĩcunjĩ kĩa Kenya marakinyĩria 80 matirĩ mathiĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu ũigaga andũ aingĩ ũgwati-inĩ wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ, na ũrĩa ũtokaga na dalili oro ciothe cia ruo, na ũguo aingĩ matikũranaga marĩ naguo o nginyagia rĩrĩa ũrĩthũkia ciĩga cia mĩĩrĩ yao na ciambĩrĩria kũmathĩnia. John Chege nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega. Ko rũcinĩ rĩrĩa twagĩrĩirwo kuga tũrĩe ta mũthamaki. Ta mũthamaki nĩ kuga atĩ thani yaku no nginya ĩkorwo ĩna irio cia gũkũhe hinya, irio cia gũteithia gwaka mwĩrĩ na irio cia gũteithia kũhũrana na mĩrimũ cirĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kũrĩ mĩthemba 3 ya mũrimũ wa cukari, na mũhĩrĩga wa kerĩ na ũrĩa ũrehagwo nĩ mĩrĩre na mĩikarĩre arĩ nĩguo ũronekana kũhatĩrĩria andũ makĩria. Ica ikuhĩ namba ya ciana, andũ ethĩ oro ũndũ ũmwe na atumia aritũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ ĩkĩonekana kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ wa mũthĩ ũyũ ũrecũrania igũrũ rĩgiĩ mĩikarĩre mĩega ya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, na ũguo mũingĩ ũgĩthingatwo gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na thĩ yothe ĩgĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari ũmũthĩ, gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ndwari ici nĩ ciongererekete gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio, na ataaramu maugĩte arũme marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya cukari ũringithanĩtie na atumia. Waĩrũ wa Mwangi nake agĩtarĩria. Mũrimũ wa cukari nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ataaramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene makĩorota maũndũ matiganĩte gũkorwo magĩcũngĩrĩria nyongerera ĩno. Ndagĩtarĩ Ruth Bogua nĩ aratarĩria. Ĩno mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia mũno nĩ ĩrĩa twĩtaga non-communicable diseases, kana mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ lifestyle itũ, kĩrĩa ũrĩaga kana nĩ wĩkaga mazoezi kana gwĩka physical exercise, na also kũrora lifestyle yaku. Nĩ ũthiaga gũthimwo thibitarĩ, nĩ ũratũmĩra indo ta tobacco, koguo nĩ tũrona gũkũ mĩrimũ ta diabetes nĩ ingĩhĩte mũno. Ũrĩi wa cebecebe, kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra, mĩaka, ũritũ mũkĩru gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ makĩorotwo ta itũmi iria ciracũngĩrĩria ndwari ĩno kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ngwĩciria niĩ gĩtũmi kĩnene, wa mbere nĩ twacenjirie mĩrĩre ĩrĩa twakoraga aciari aitũ marĩana nayo, makarĩa indo cia gĩtene, irio ta cereals ũguo, makarĩa ndũma, makarĩa ngwacĩ, irio dry foods nĩ iria twetaga dry food. Ũgakorwo mũthĩ ũyũ maũndũ nĩ macenjirie, tũrarĩa irio iria ndĩciĩte cia cebecebe, irio cia naihenya mũno, irio itarĩ na hinya, na ngacoka ngona atĩ ona mĩgũnda-inĩ itũ ona irio rĩu twambĩrĩirie gũkĩrĩma na ndawa. Aikari mwena wa Gatũndũ makiuga atĩ nĩ macenjetie muonero wao wĩgiĩ ndwari ĩno kumana na ũrĩa mareciragia atĩ ĩrwaragwo no andũ akũrũ tu. Hamarĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Irimũ, mũikari wa Gatũndũ North. Nĩma mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ wongererekete na njĩra nene mũno, na ona wathiĩ matũũra-inĩ
nduraga gutungana na andu eri kana atatu mena thina uyu na nduranyitwo andu akuru uranyita nginya rika riri inini na ni murimu warwara na ni murimu warwara ni murimu costly muno tondu ndungirakara ndungikena ringi cukari ni uguire ni wambatire ako ni mundu mukuru wika gukiri uguo magwite no mende thirikari na honge cia anyitite miko mathomithia maingi megie kwigita murimu uyu wa cukari o gatene na nitwagirire andu aria health workers aria thirikari yakoreirwe kirekereria ground ni magwo gukorwo magika civic education makorwo magitara andu mambie gutaro indo iria magirwo gukorwo makiria na andu macoke metekere guthie gwika ithimi cia miri yao nigetha mundu akamenya thina ukiarahuka mwiri-ini ukamenyeka tene nigetha ugipambanwo naguo urapambanwo wi munini. Ngirifotora ceceni kwina Inoro FM kuma Gatundu county-ini ya Kiambu nie njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Arimi a kahua kuma ithei-ini cia Thagei-ini Wachuri na Gitito gicigo-ini kia Obunge gia Tetu county-ini ya Nyeri ni macakaite kuongerereka gwa ciiko cia wici wa kahua uria uhundukite migunda-ini yao matuko-ini maica ikuhi. Arimi amokiriire honge cia ugitiri mwena uyu ni kugonderera wira-ini maugite wici uyu wihiriirie kuma kimera kihituku kuria riu uthegete na kuhutia micii gwata mahiu mao iguru ria mimera ingi ria makoragwo makuritie. Mwandiki witu Theuru wa Mbogo umurikite makaya mao. Gikaro-ini kiria arimi marani na matoko ya kuma ithei-ini cia Thagei-ini Wachuri na Gitito iria ire thei-ini wa Tetu irathiro kurumirira kwihiriria gwa ciiko cia wici wa kahua migunda-ini yao makiria ma mwaka umwe riu. Wici uyu wa kahua riu ni ukiritie njano tondu kahua riu karahurwo karigethe na karahurwo kinya na mathangu uguo ni kuonania murimi arokera agakora ndari ona mbegu ona imwe mugunda niguo ni kuuga atiri murimi ucio mbeca ciothe ahuthirite kurima kahua nigetha gakinya hau ciorira koguo ndathie kuore ndarikia kuma kuore ndatwa kahua Monday and Tuesday kahua gakwa gacokagwo as from Wednesday to Saturday koguo gwekinya Monday gutire kahua kangi gagutuo koguo so far like the last 2 weeks ne jietwo kilo over 300 kg na ciana ni iraia nake ni maraia iretu ni ikaraiyo ni andu hakuhe othe na riu ni kuonania urimi wa kahua ni turona ni kugwa thiini wa itura riri. Maratitia honge cia ugitiri mwena uyu makiuga arimi makiria 2,000 aria makoragwo rungu rwa thathaiti ici ni maiyetwo kahua gatanyihire kilo 10,000 iria marauga ni kumauna moko na njira nene. Nitugeretie muno hari thirikari ku report administration ciothe no tukona ikinya ritoyo wega tukona wega ni ithio tuke nigetha tuone the way forward. Ni ciiko maragiritania na gukorwo gwa thoko ya kahua ka mukohoro broti-ini cia matura macio magikaya ati ona riboti mahura ceceni-ini cia borithi gutire ikinya ritacokagio. No undu uria muno wa bata ni tunine aria marathie kwenderio tondu acio mangiaga kumenderia tungirenga reri mugithi ndungithie tukite ni undu wa hevujo no tukite kurehe warning aria marahuka kahua na nigetha undu ucio uthire na twetete civil ona sub DDC othe kinya thigari OCS nigetha maigu horo ucio witu. Arimi aya matafanitie gikaro giki thutha wa minista wa urimi Mutahi Kagwe kuhithuria kahua ka mukohoro karedio nginyagia irabu-ini cia njohi na kuri kundu kuratuika ati ona mbai-ini kuri andu mena mba ndero ndikane gia kanja kana niha hari handu hena mundu wina mba na ni ahoragurira kahua na mundu ucio ni akunyitwo na tondu ni aigua ndirauga riu ni ndirani aigua ni ajigua hari andiri ni atigane na wira ucio akoni akugurite kahua acokie na athie ethitange auge ni ndiraguraga no ndigucoka gwika atia kugura ringi nigetha horo ucio thire. Hadi ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri njita Theuri wa Mbogo. Akenya ni makomithitie mutugo wa ateti kuhuthira nyanake guthararia micemanio ya ateti angi maugite mutugo uyu ni kurera urarera ikundi cia wikinae iria ciahota gukahuthika guthararia ithurano nene na aria mariti na metha itu ya mohoro maugite ateti nio makoretwo magicangira hanene hari kuhaguka kwa ugitiri bururi-ini kuona nio maromba ikundi icio. Ica ikuhe mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni arandikiire marwa munene wa mbuto ya borithi bururi-ini Douglas Kanja akienda andu maroneka mukwa-ini wa video makimurutira mukana wa kwaga gwikinyia kampeini-ini cia githurano kinini kia mbere ya rugongo matacukirio makinya. Ni Joel Kimani wa Njuguna urahinya ici. Thutha wa uria wari munini
munini wa president na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kwandikira munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja marũa akiuga ni akoretwo akiamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ moĩkaine akuma Embu makimuria kwaga kurangithia magũrũ make kambĩini-inĩ cia mbere ya rũgongo. Hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo mzee atakunja hapa. Huyo akikujaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa, siku hiyo ndio atanjua. Riu Akenya ni makomithitie uthiri wa nyanake na andu angi guthararia micemanio ya ateti makiuga undu ucio ni muhetuke ni mahinda na ni wa giconoko. No nyende kuga ati bururi wa Kenya ni bururi wina demokrasi kwa ihinda riri na andu ni mabatie kumenya uguo andu mundu wothe ena wiyathi wa guthi kuria kwenda gutiramakania ni githumo kana niku kuria guothe mundu angienda gutwara siasa ciake ena rutha rwa guthi haria hothe arenda Kenya. No hatire na rutha rwa mundu kiumbe gutwika ati ni ukuriha nyanake kana ni ukugia na gunsi ciaku irio rahuthira gwika maundu matagirire. Na twi bururi we are democratic country haria wagirwo we guthie wagirirwo guthi ndaigwa ni nguma haha ndaigwa ni nguthi bondo gutire mundu wagirwo kunjuria nda koguo ni turakumithia maundu maya mothe atwathi handu kaheo mikana ndugathi tondu we ndurafuata uria thirikari kana wewe wa mung'ethaniro maundu mau ni mathire ni wakati hiyo imepitwa na wakati. Aikari mwena wa Moro maugite uhuthiri wa ikundi cia nyanake uthararia micemanio ya ateti ya mung'ethaniro ni giko gibatie gukumithio ni Akenya othe kuona ndeto yo ya gucangira hari uhaguku wa ugiteri na wagi wa thayu. Undu wagirwo tukumithie no ni uhatukitwo ni mahinda thaici ti hindi ria tugaga ati riria ati warugamaga uguo gapinga undu ugafuatwo. Saizi kiria turahoya ni siasa njega siasa iria iratuma warie maundu maria megwaka bururi. Oho ni moritie atongoria aria makoretwo makiriha nyanake icio gukorwo magitiga makiuria honge cia ugiteri gutacukiria makinya ma watho aria mekunyitikana magithararia micemanio kuona o mundu ari na kihoto gia kwiyaria guothe bururi-ini. Marute siasa na njira iria yagirire mathie na njira njega na matuike andu role model yani andu ega. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ruhonge rwa mbũtũ ya borithi nĩ rĩkũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthagania mwerekera wa kũrũa na ungumania. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja no hithũrĩtio akiuga nĩ meheanĩte kũrũa na ndamathi ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcora mbica njũru ya borithi. Araragia hindi ya kwamũkĩra riboti ya uthuthuria uria urekirwo ni kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC ikimurika uria ungumania utabanagio ruhonge-inĩ rũu rwa borithi. Wacuka wa Kiarie ni aratarĩria. Thukuru-inĩ wa maofitha borithi mwena wa vet kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo munene wa borithi Douglas Kanja, munini wake Eliud Langat hamwe na anyiti itemi angĩ mamũkĩrĩte riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Kanja augĩte rũhonge rwa EACC rũthuthurĩtie rũhonge rwa borithi kuma mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo gũcaria kũrĩa mahoro ma ungumania marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. We recognize and appreciate the gaps that have been there, and now the EACC have also given recommendations on how now we can be able to close in on these gaps, and we expect that once these gaps are closed, these issues of corruption will be gone. Of course, if there is anyone who is in that mix, then of course we have the laws of the land. Atarĩirie kumana na riboti iria mamũkĩrĩte nĩ gũkũgĩa na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũmbwo nĩguo gũtigĩrĩra mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩ marutithio wĩra. We are going to form the necessary committees and partner with the EACC so that we walk the journey together, including training of the necessary teams that are going to lead the service in that direction. We believe by reducing instances of corruption, the service can do better. EACC nĩ tũgĩrĩtie ikinya rĩa rũhonge rũrũ makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na mũrutĩre wa wĩra wa maofitha borithi. And you know that there have been cases of complaints from the public about corruption on the traffic at the stations
getting services at the stations, simple things like getting abstracts and other such services where people are required to pay something in order for them to get these services. If these are streamlined and we have made proposals on how some of this can be done, we believe that the police service is going to be a much more friendly and will deliver on its mandate. Fully. Maya mokite riri ruhonge rwa borithi rugwetetwo na ruria ungumania ugumeire makiria ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Riboti wetu tirihire mohoro maitu maithaa riri amukira mohoro mangi ikihanda thaa igiri njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige Faida Topo. Twambĩrĩrie mwena wa Ndia Kirinyaga kuria mbĩtĩka cia finals cia Ndia Super League cibangĩirwo gũgatukũranwo mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kathaka Primary School, na mbica ya uria gugakorwo kuhana turacorerwo ni Johnson Muriithi. Nigutanyite gwakorwo na murumanio munene mawambe unjithi kuri muthenya wa Kiumia thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kathaka gicigo-ini kia umbunge kia Ndia thiini wa finals ya Ndia Super League ni irikoragwo igithako ni timu 10. Tito David Githiro ni chairman wa Ndia Super League ati tuna finals Mr Muriithi tukambiria mubio cio thaa 5 3 and 4 ni makambiria thaa 5 na thaa 7 ithako ni timu igathi final. Final ni gatatu ga Kathaka na Rege Boys ciothe iko timu. Final ciarika mathaini mathaa 9 athaki aria mothe mathuritwo kuma thiini wa timu ici 10 nimagakorwo makirana na kiravu kia Ulinzi FC monani yao magakorwo magicinda guku timu ino ya Ulinzi FC kimateithia kuoya athaki ariega. Ulinzi FC ni gokasande komonta athaki yoneka gutonera muthaki mwega ithinake arau tukite combine ya Ndia yo thiini wa timu ici 10 igutha kenda athaki aria othe selected ega yo magathakara Ulinzi makorwo magiuka thiini wa kivaro gia Kathaka makoragwo maumite thiini wa matura matiganite gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kia maumaga kia Ngwasi makauma kia Ndai makauma Bariso makauma Kagio Thagana kurugugo therio yo sara. Inoro FM rutho wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Nake minista wa mathako guku bururi-ini Salim Mvurya ni uritie ciama cia mathako matiganite guku bururi-ini kurunga mitaratara yao ya uruti wa wira guteyanĩria uteti wira-ini na kuruta wira manyitanĩire nigetha gugatigĩrĩra bururi wa Kenya niguo ukagunĩka thiini wa kĩhĩtahĩtano kia Olympics cia mwaka wa 2028 iria cigakorwo muciĩ-inĩ wa Los Angeles bururi-ini wa Amerika. Akiaria hindi ya semina ya utongoria wa kamiti ya Olympics guku Kenya NOC mwena wa Machakos, Mvurya augite he bata athaki othe kuheo mieke iganaine. This conference is very key, in making sure that we have a focused leadership in the federations, because within this conference there will be an opportunity for the federations to learn from each other, and they will also have an opportunity to form a team, because we need to pull in the same direction. We need the federations also to make sure that they work as a team to inspire talent. Mwena-inĩ wake president wa kiama kia mubira wa maguru guku Kenya Hussein Mohamed akiuga ruhonge rwa mathako ni ruo rwa ica ikuhi gutua a Kenya mamilionea. Women football is the fastest growing department actually within the football ecosystem, and we have to align ourselves to the realities that it is about time we put the same effort, emphasis and work into supporting women football. You've seen, as you rightly mentioned, that the women football teams are really giving us a stellar performance, and we are very proud of them. Now we are in Africa Cup of Nations in 2026 in Morocco. We are not going to leave anything to chance. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige Faida Topo. Netuva wa mathako na Inoro FM.
tumwitaga Miriam wa Muthongo rugorwetagwo rwaro rwa ihiga ngogocagire rwaro-ini rwa ihiga na rwatukinyiria wega thaa imwe ihadit kana hetũkĩtie ndagĩka 25 right ngwendaga kwamba gũkũrorera kũrĩa gwĩtagwo Nairobi West kũrĩ na kajamu kanini harĩa hetagwo railways wabatĩte gũginya Haile Selassie harĩ na kajamu kanini Gwings Kodhek harũkĩte gũginya Valley Road wakinya kũrĩa gwĩtwo Serena kũrĩ na kajamu kanini University Way roundabout kũrĩ na kajamu kanini no kũndũ gwĩtwo Thika Road kuma harĩa KCA nĩ ironekana inyitĩte wega biũ gũthiĩ gũginya Muthaiga kuma kwa Marigo kana kwa Mandizi gũthiĩ ũguo all the way either wĩingĩrĩre harĩa Kariakoo station kana ũgerere kũndũ gwĩtwo Professor Wangari Maathai Road kana ũrĩgerera area njĩra ya gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Kipande Road angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tumenyithie kwĩtũkĩra 22989 na nĩngwenda rĩu tũingĩre mwe kwa mwe nyoka nginya kũndũ gwĩtwo kwa Lea mutu wa Lea ni ukoragwo ukihũthĩrwo maruga-inĩ maingĩ mũno na nĩ kwa rĩu ngwenda twambe tũhiũke moja kwa moja arĩ thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka 27 na ndagĩka ici nĩ njega cia gũkorwo tũkĩrora ũrĩa andũ megũkorwo makĩrĩa mutu wa Lea nĩ thaa 1 na ndagĩka 27 Haya, mutu wa Lea muthikĩrĩria nĩ ũthĩagwo nĩ andũ metagwo New Palea Millers makũrehagira mutu ũretwo Lea Premium Flour mutu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũkũheaga ngima ina vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima ya ũndũ ũngĩmetigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ ngidi cerera nduka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Flour tugaga nurturing the world na ningĩ to ũguo tu wenda kũrĩa Shavashi ni cia mutu wa Lea Premium Wheat Flour Lea Premium Wheat Flour kanem keki Shavashi dathi kĩndũ gĩgwĩtwo mikorogo na kĩndũ gĩothe kĩrugagwo na ngano donuts ngumu icio ciothe na kaimati na mahamri ũrarĩa irugĩtwo na mutu wa Lea Premium Wheat Flour Kenya gakũrege kũngwĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers ironekana duka-inĩ supermarket-inĩ ona ũndũ ũmwe na kiosk-inĩ kũu nĩ kũngĩhota gũkorwo gĩcemania na mutu wa Lea ũhote gũkorwo kĩrĩa na wĩikare wega nĩgũtwĩra ici cia andũ metagwo Wigo na Jipange nĩgetha tũcoke o kwa Lea rĩngĩ tũrĩcoka tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati nĩ ndenda nyambe ngwĩre Wigo kuo in style no bacĩrĩri menyererwo thiĩ kũrĩa ũgũthiaga ũkinye wega nĩ wega tũkwĩra atĩ kũrĩa kwa Wigo rĩu wĩna akanyaga gũkuo na wĩigĩrĩrĩki na nĩ weagwo kĩndũ gĩgwĩtwo cashback nĩ kuga atĩa ũngĩhũthĩra ngari cia Wigo kwa ihinda nĩ macokaga magakorwo magakwe offers ona ũgakuo hatarĩ marĩhi nĩkĩo tũrakwĩra we download app ya Wigo na no ũkorwo ũkĩmĩ-download kwa App Store kana Play Store ona kana ũandĩke kiugo Wigo tũma gwĩ 20425 tũkwĩraga Wigo let's go kuma hau tũrauga ũhoro wa kwĩenda ũhoro wa gwetha kĩng'otore nĩ tondũ kũrĩa kwa Jipange na View sasa rĩu maũndũ nĩ mega tũrakwĩra rĩu kwĩna 50,000 o mũthenya kwĩna 500,000 harĩ o kiumia kwĩna 2 million shillings kĩtaitano kĩrĩa kĩnene mũno ũrabatara kuoya thimũ yaku nĩgetha wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 724177 ũgacoka account ĩkĩra namba yaku ya thimũ ciringi nĩ 50 ũheagwo point 60 hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mbere kwĩrorera thinema thĩinĩ wa thimũ yaku kwĩna blockbusters telenovela rũthiomi na ruone rwaku no ũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani no ririkane atĩ maita maingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩrorera thinema ici na kũgũra subscription we ũgwĩkora wĩ mũhotani nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 0000276 tucoke gũkũ mũtu-inĩ wa Lea na tũraria horo wĩgiĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũkũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima ya ũndũ ũngĩmetigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ ngidi cerera nduka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour icio ithondekana ikoragwo igĩthĩo nĩ andũ metagwo New Palea Millers rĩu thikũ ici kũndũ guothe kwĩna gũkũngũĩra mũtu nĩ wa Lea
Premium Wheat Flour na Kenya ni rakungwira Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Nigetha tobe tuthie break tuthie kore ugimaine wa mwiri Nyox. Nigwenda tuhutirie cai wa Eden Tea kuma Karirana Tea Estate, cai mwega mucamo mwega ukuritio kuria mitamburuko-ini ya migunda ya Limuru ugapackageo ni Karirana Estate. Riu turakwira riria wenda kunywa cai kuria kwa Eden Tea, mambo ni fiti, mucamo touga mutarariko rangi inashika haraka. Goko tukwiraga we riria weciria uhoro wa cai uririkane ati 3 ni imwe tu. 3 ni cai wa Eden Tea, na ni wega tukwire ati riu wona wathie duka-ini ni ukota gucagura from variety. Mena green tea, mena purple tea, oro ndomwe na tangawizi tea, mena tea bags kwoguo ni tondu wa status na riria cai waga gucama macani. Na ni wega umenye ati cai wa Eden Tea uthondekeirwo mu Kenya ni a Kenya, wega wa Kenya, mucamo mwega wa Kenya. Tukenywa cai tukoragwo na maundu maingi. Ni kuri micemanio we take tea, twathie ihiko take tea, twathie iruracio no nginya tuga climax na cai. Turauga the finest garden tea ni Eden Tea. Muthikiriria wewe foodie kana ni urakirwo nyumba yaku kana ukoragwo we contractor ni wiguite ciegie Heritage Mabati na Heritage Mabati maguthondekagira mabati ngorani, box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Maroka na marangi ngorani kwe blue, kwe orange, kwe kiria ungenda muthikiriria glossy na matte finish gauge 28 nginya 30. No tukoragwo na Deca roofing tiles, na tukoragwo na turathi iria huthu cia uhoro gukura wa kuratha nyumba muthikiriria, na no twende hote gukorwo gibanga wega. Ni ukwenda mishumari ya kugita nyumba, ni ukwenda ngata, tathikiriria Heritage Mabati makuheaga mweke wa kuriha mdogo nginya mieri 6, makuderivagira mabati na mathaa 72 no gicera kuria Ruiru gwa Kairo exit 13. Mabati magoka muthenya ucio, na ithuĩ tuheanaga thogora uria mwega kana mathogora maria mega muno ma wendia wa ngata, mishumari, turathi, Deca roofing tiles na mabati maya makuma kwa Heritage Mabati. Ohoro makire namba ni 0709 368000 na ningine uthi kwa www.heritagemabati.com. Nigetha tuikirie muthikiriria kwa Berry app nao ni makoroboetie na njira njega. No twende gukurikania ati Berry app ni application ya gukobithia besha thiini wa thimu yaku. Downloadagwo kuria kwa Google Play Store. Mundu wina M-Pesa ni ateithikaga na njira njega, urakoberwo nginya ciringi 1,100 na makoragwo kuo mathaa mari mothe. Ugire hatene ni makunyihanyihangagiria besha ciaku, na ni hokoragwo hetwo mweri mukoro ukihota gukorwo kiriha. Berry app tugaga more cash more life. Ugikorwo na ifataro ria hina hi muthikiriria, Berry app. Ugikorwo ni urenda maundu maku magire weekend, Berry app ne hitukie kana ikarugamirerwo ni CBK. Ndukone kihana thiri ciaku, ndikarora maundu maria ureka thiini wa thimu yaku. Berry app tugaga more cash more life. Tobe tuthie mwekwe nginya kuria maundu kana turore maundu megi ugima wa mwiri, ona twacokereria tuke turore maundu maria makirikuo. EACC ina mendekithia mamwanya kuri ruhonge rwa borithi. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciena ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ugima mwega wa mwiri, afya bora Ready Block cia tucao ikahe njau ciaku hinya igakura wega ni undu wa ruru rwaku rwa rucio. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama ni undu wa kuhe njau ciaku kiambiriria kiega igikura. Irio cia afya bora ni ironekana Grovet no ihakuhi nawe. He ng'ombe yaku iria cumbe wa ng'ombe wa afya bora maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rogithia gacau amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.
Muremi niguo kuongerera magetha urimi-ini waku, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited ni kureheire Optimizer. Optimizer ni biostimulant ya kuninira mimera stress, ogwe kamera na ihenya. Huthira Optimizer kuri mimera o yothe, hinde ciothe, nginya hindi ria mimera yaku iri na matunda. Optimizer ithimagwo na githimi gia 10 ml hari lita 20 cia mai. Optimizer kuma Green Life ironekana Agrovet-ini we gukuhiriirie. Green Life, your growth, our growth. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi tukwenda gukorwo tukirora andu aria maroraga arwaru, caregivers, marigitari, nurses, ona nginyagia mundu ungi oro wothe kana hita ringi ni athomeire urigitani kana ndathomeire, kuma security. Actually mundu wothe be thibitari muthenya umuthi, kuma security, kuma mundu wa kumarugira, kuma mundu uri thambagia ko, mundu wothe urutaga wira thibitari, na kana mundu wothe nginya ina murwaru muci. We celebrate you. Neguo nurse wa Maathai niwe twinake akoragwo ari palliative nurse wa guku thibitari wa Kiambu level 5 hospital, na niwe ndirera ngena kende tu tondu andu ani maroragwo ro uguo no andu matimenyaga wira uria murutaga. Eithe kama no ataitu. Thank you so much Obui. Na nyambiririe na I appreciate you, I celebrate you. Thank you so much. Hamwe na marigitari mothe ma Kenya riu ni muroragwo uguo no nginya riria mundu arwaria murwaru niguo amenyaga kumbe ni kazi niguo rekage kwera ni turumagio muno turumagio hakurumia ni turumagio no ni andu makwaga ku understand kwaga understanding ona to uguo tu tukeririe kinya ucio maroraga muci toru ni maroraga carers aria makoragwo caregivers aria waiga caregivers amurwaru itha ni mamu ararora ni utigitwo muci ni wagirwo no korwo akirora muthuri wake kana mutumia wake tikaundu kahuthu wa mbere utari na the skills iria ciagirire undu ucio no ukurituhere. So the first thing ni komba gukorwo we ni waki wa skills na kondu na skills iria ciagirire ri ni wega kuria tondu urituhagirwo ni undu tondu nduramenya uri ugwika. Number 2 kurorora mundu ni undu wikirathimo na ni uri kirumi niwe kumenya haria kwegaira so ni undu nderirwo tene muno na andu ake angikwire arwaru makinya that time ni makoragwo makirwa na kindu gitagwo loss. So ni makoragwo magithie through those stages of loss. So mundu ucio ni gukora ena ruo ruingi ena denial ena anger besha ni rathirire besha ni yes ni murakaru ena bargain ndarakinya haria hagwe ku accept andu aria teithirie ni hindi mamutiganirie so ramukora ni mundu muroro ni mundu guka guthigithania akwaririe undu ona cimena o mucie akarigwo nyue ni mutiranyinda ndina ruo niki mutara understand ndina ruo ona ndanona mwero aru makihura airitu awira ni mamahuraga akamuikia kofi kana akamuikiriria kamwira ndiraria kuria no ruhindi uramenya urona mundu arathie uguo ri ririkana mundu ucio arathie through stages of grief kana stages of loss tondu wamenya he kindu ara lose even ko lose moyo wa mundu ni handu haritu muno. So mundu uyu caregiver atangi understand uguo ni akurituhirwo muno mundu ucio na kwariria ri tumenye ti weraria ni kiria aragerera through ungimuhere kaigire cia ku breathe in and breathe out wenda gukorwe ho in fact akorwo agi test nigetha we wethie umwerere no na ni woka nda kona hia ni mundu uyu ena bata wa kundo wa kundora. So ni ti undu muhuthu kurora andu aya ndukoragwo we muhuthu na hanini so ni andu magirwo no kuroma ki appreciate ona oni magirwo no kuroma kirora nao ni wega ku debrief ni wega ku understand na ni wega ona gutia for help no marehagirwo therapy yes na nginyonaga matiheagwo rutha no ti wega ni wega ku relieve mundu ucio tondu mundu ni mundu ono ndogi unduraga Mathari wa Maathai witu ri ukoraga hindi ya mathiko ngania niwe waumire ruraya giuka ngania ni orokaga agarehe mbeca ciothe ona hindi ra twatire guthie thibitari twetire jirani haha ena gakari gake na direge no ni ukoraga matiga mundu uri uramuroraga wa wira na mundu ucio tariki ndanakoma ndarakomaga na ndanandiko handu rugano-ini ugacoka hindi ria mundu era ikurukio irima-ini mundu uri uriraga muno ni uramuroraga na tariki na matutu wainu aria mekuganagwo kuria rugano-ini hatire handu
kuona mundu no kunyigira hanini oguo kamira ka hanene so ni no nyende to ma appreciate tondu ni nyonaga nginya rimwe ri arwaru makimutigira indo watigirwo taito gatigirwo indo na ge vice versa nima ni andu mahani ndu appreciate na ni andu magirwo no korwo makimenya ati kiria araruta wira ucio uraruta Ngai ni ari wandaga na Ngai to nginya akuhe mbeca no akuhe ciana njega cigwathikire no akuhe ugima wa mwiri ndugekora hau no agukuhe maundu na akuhe maundu manene wira wako handi ku encourage wathi wanyitana murwaru tocio do your best do like there is no other person ungehota gwika undu ucio yes on behalf wa mukire ngatho na all the thing wa the other tutikugo Kenya tu wothe mundu wothe nginya aya metagwo aya mathiaga metagwo CW CNAs na hena city health hena community health volunteers CHVs orona omarathimo ni Ngai inyuothe na ni ngatho ni tondu wa wira mwega murutaga no korwo nginya mwiritu wa wira nyumba we mwanake wa mugunda uikarete na mutumia ucio na muthuri ucio na gutiri mundu wake uraha asanti kuma kwa Inoro FM we celebrate you na Royal Media Services murathimo ni Ngai ni tondu wa wira utangirihika wa korora ugima mwega wa mwiri uria tuga ni kirathimo ni njitagwo wa boy wa muturi bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Riu ne thaa imwe hitukitie ndagika 41 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro nĩ station yakwa ya maisha kahidaga we atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai wa ne identi ate identi ucaja muraga fiu orani ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera identi giri haha we riu mugata na cabaci ni nywe haha hakwa cai no identi cai wa identi unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria identi ucaja muraga fiu ongerera identi Identi, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Bas, aritwacokereria na tugicokagiriria ngwamba kuguthuka imwe kwemwe nginya kuria tukarie ngima ya mutu wa Lea. Mutu wa Lea na tugaga Lea ni arirukitie gikongoyo bururi-ini wa Kenya. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya ni rakongwira Lea Premium Maize Meal ucio ni mutu wa ngima na Lea Premium Wheat Flour ucio ni mutu wa ngano kuma andu metagwo New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na shavashi ya Lea Premium Wheat Flour ndungicietigithia. Mutu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour uronekana supermarket na duka-ini hakuhi nawe na tugaga Lea Premium Nurturing the World. No nyende uturikanie cia kunywa cai nigetha tuthie kuria kwa Berry Art. Riu tauga Aidenti kuma Karurana Tea Estates. Riu turenda wewe fage turenda wikare we mukenu rucini rwaku kwina heho ciana ci holiday muthurie mucii ni weekend. Riu uhoro wa kunywa cai tukwenda cai we na mucamo cai urarehe family hamwe cai wa gutukenia na ithwe nikio tukunywa cai wa Aidenti. Ni wega tukwire ati uri ukoragwo uhanditwo kamera ugatwika no wakora ukarorwo. Riu turakwira Karurana Tea Estates kure mitamburuko ya migunda ya cai ya Limuru wewe utapata the best. Karangi nako kanyitaga kunyita tumacani oro tunini na wewe sawa koguo ni ukuhonokia mbeca. Wina igongona Aidenti, wina mukawa Aidenti, ni cukuru Aidenti, ni thibitari mukoragwo nayo Aidenti. Haria othe muranywa cai reke ukorwo to cai ni wa Aidenti. Tukwiraga mena tangawizi tea, mena tea bags, green tea, oro ndumwe na purple tea. Ni kwenda mwago wa cai supermarket wathindukio macani ma Aidenti. Tukwiraga Aidenti, the finest garden tea.
Heritage Mabati turaria horo wegi mabati ma box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile, maroka na maragi gorani toguo tu ne glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 ne tukoragwo na deca roofing tiles ne tukoragwo na turathi iria hotho cia kuratha nyumba na ne tukoragwo na mishumari ya mabati oro ndomwe na gata muthikiriria undu uria wi bata no guikara ukimenyaga no wibange wega ni tondu no heo mweke wa kuriha mdogo nginya mieri 6 na nitukuheaga motungata ma gukurehera mabati macio utekurihio oro na thumuni na ni mathaa 72 kuma hau muthikiriria nitukoragwo client kana hihi mundu uria uguka kurora factory itu muthenya wa umuthi ainuke na mabati make kana areherwo mabati make uhoro makiria namba ni 0709 368000 na ningine uthi kwa www.heritagemabati.com ni uhoro mwega ucio wa kuma kuria kwao na makoragwo hare exit 13 Ruiru gwa Kairo na magakorwo makuruboetie na njira njega. Bury up nayo uhoro wigie gukomba mbeca na ni tondu turauga gukomba ru ni holiday gukaga kaundu ni ukwenda gutengera heka emergency ga kunyita ni undu wa kwama taru we urenda guthie kuria gikomba kugira merigo uragithio gikombagirira niki nduingire kuria kwa Bury up na waingira kwa Bury up weru ugukorwo wibangite thikiriria ni makoyaga ginya 100,000 Kenya shillings ufataraga ku download app ya Bury up thimu-ini yaku na wa download ni ukota kuyandikithia ufataraga o M-Pesa statement oro udomwe na kibandi giaku utwike we riu maundu maku ni makibango ni makoragwo magigotungatira 24/7 ni kuga hari mathaa 24 o muthenya hari ikiumia kigima nduri hindi ungitwika ati ni wakwama na ni wega tukumenyithie ati riria we hau wikarite ndukenyite ruthia ringi. Bury up ni njitikirie ni Central Bank of Kenya matineanaga details ciaku na we ni ukukorwo ugitumirwo mbeca thimu-ini yaku na no urihe narua ona no urihe kahora ona ni mari na wa mweri umwe twakwira ri we ndugakwame ringi wewe ciria horo wa Bury up tukwiraga ni momani no gatwika no ahonokia ihinda. Ministry of Gima wa mwiri mari gwataniro na thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na kambuni ya Royal Media Services, the Flying Doctor Society of Africa na nyitemi agene ni maretira atumia othe a Nairobi na matura mana marigiceirie urigitani utari marehi wa female genital fistula FGF no kabirire tariki 7 no guthiririkira muthenya wa umuthi thibitari-ini wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Atumia othe marabatara urigitani wa murimu wa fistula ni marorio mekinye thibitari-ini ucio niguo mathurimo na marigitwo. Fistula ni murimu ugumagira atumia thutha wa gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimu uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimu utumaga atumia aria magomeirwo niguo kweherania na andu aria angi. Fistula ni murimu urigitagwo na no ugiririke ni kuri na mwihoko kuri atumia na airitu aguko bururi-ini aria magomeirwo ni fistula. Ni undu wa horo makiria hura 0708007222 hatari marehi. Tukithina na mbere na gukungwira miaka 10 memerekia Inoro TV turi gwataniro na Maguna Supermarket na Builders Millers tuharireirie thiku 2 cia mugithi mwaki na turambiriirie Memble Thika Keno Muranga turigiririe Sagana umuthi tugucerera aikari ya Embu Tuskirgo ya Karati na Nyeri na nitukumatugana iheo mwaki mwago uyu tongoretio ni amemerekia Inoro TV Gathoni wa Jehia Wadia Githinji Jonato Kimiti Sense DC ya Nyambura wa Kafue DJ Covenant Shiroan na DJ Smiles na oho aini Gothita Phyllis Buthi na Saiki Junior na Freddy tukarikiria haria Bantu Africa Resort farafaraini ya Marua na Nyuki ni ugashaja muroni Tony Yanga Sheni na 90k Kamso na nitugakorwo na Joy wa Masharia DJ Mark George na MC Gikonyore magushaja muro tukumugima Inoro TV miaka 10 turi hamwe nawe nitugie kariko thaa 2 itigitie ndagika 12 umuthi ni muthenya wa Friday twacokereria ri ndugukiigwa icio cia kuria kwa Kenya Police kuratwikire atiriri kundu kuria kuri na ungumania muno makiria kundu kuria kwina ungumania muno makiria ni wa borithi na ruhonge rwa mugurikiro na njira nene ri ni ruhonge rwa traffic iyo ni kamiri EACC irauga atiriri hau hatihenanitio EACC irauga atiriri uria tuthiete ri mafitha borithi hingo ciothe wa monari kuratwika no nginya umanengere kindu wambagia kurora kana wena meri handu na gwatwika no nginya twicuranie horo wigie ungumania uria koretwo tongoretie ruhonge-ini ru rwa borithi nio matongoretie gwa borithi niguo kuratwika gutongoretie na riu karigwa atiriri
Tugikorwo ku nikuo gwatongoria tuguthie nako. Na igure ndirakwira horo wa cibungi wi haha. Wathie gwake. Cira wothe ni icio. Nigere. Kuigere kwamba kuigera tutana cira. Mwana waku takone ohetitie. Igere. Wakuheterio. Igere. Inya. Icio nĩ inya. C4. Nakuo rĩ kũratuĩka magavana nĩ manĩkĩtwo nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩa kwĩna ũkabira mũingĩ mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ we ũngĩkorwo ndũrĩ wa rũrĩrĩ rwa andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ kũu rĩu we ndũngĩandĩkwo wĩra ona ndũngĩona ũtungata na njĩra ĩgwete. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu Senate nĩ ĩrĩtwo atĩ ũhoro wa ũiguano thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũrahotomio mũno nĩ magavana arĩa makoretwo magĩtuĩka atĩ nĩ marathutũkania andũ na mĩthingi ya gĩkabira. Nĩ kũragwetwo atĩ kũrĩa Bometi, Homa Bay, Samburu, Elgeyo Marakwet na Kirinyaga utangĩkorwo wĩ mũkĩrĩnyaga kũrĩa kwa mwetimu wa gavana mũmbi wa igũrũ rĩ kũratuĩka ndũngĩheo wĩra ona ndũngĩtuĩka wa kwandĩkwo kũu. Icio nĩ kũragĩtuĩka atĩ no nginyagia ũkorwo wĩ mũingĩ wa kana umĩte rũrĩrĩ rũrĩa rũingĩ kũu. Rĩu kũratuĩka magavana aingĩ rĩ nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno kũrĩa ũngĩtuĩka ndũngĩteithĩka ũngĩthiĩ gwetha ũteithio. Na no kũrĩ riboti ĩngĩ ĩraumire kũrĩa kwa NCIC bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndũrĩrĩ iria ikoretwo cikiandĩkwo makambuni-inĩ ma thirikari nĩ ndũrĩrĩ ithatũ. Rũrĩrĩ number 1 rũrĩa rũratongoria nĩ Agĩkũyũ. Rũrĩrĩ number 2 nĩ Kalenjin. Rũrĩrĩ number 3 nĩ Jaruo. Ũguo nĩguo kũratuĩka. Ũguo makoretwo marĩ ũrũmwe-inĩ ona ũkĩrora ũhoro wa wathani wa ihinda o rĩothe rĩ nĩ makoragwo na advantage. Rĩmwe nĩ understandaga no rĩmwe nĩ thiaga ĩgakĩrĩrĩria ĩkaunĩrĩra na ningĩ wĩingĩ wa rũrĩrĩ rũna. Na rĩu rĩ ĩna andũ arĩa angĩ matari aingĩ na makĩrĩ wa Kenya rĩ mekũrora kũ mena kĩhoto 100% no nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kuria witũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mathingatagwo tohoro wa wĩingĩ wa andũ rĩ nĩ wonaga rĩngĩ wa population ya rũrĩrĩ A nĩ nene gũkĩra rũrĩrĩ C na D rĩ nĩ ũkoraga mĩeke mĩingĩ nĩ yathiathia gũkũ nĩ ũkoraga rĩmwe nao nĩ makĩtuĩkaga mũndũ ũrĩa wĩ in power nĩ gũkoragwo maũndũ maingĩ nĩ marathiĩ mwena wake tondũ nĩ akĩmũrĩkagwo nake akerwo usaidii watu wenu na maũndũ mamwe manatũma nginya mabũrũri mamwe mage gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Africa especially ti ya wĩingĩ wa rũrĩrĩ tondũ ĩyo nĩ nature no ĩno ya gũtuĩka Jeff nĩwe waingĩra ofici Jeff waingĩra ofici ũkwenda gũthiĩ na Gordon na Nyokabi wanyu na mũndũ gwĩtwo Fidelis no guoka mũndũ ũretwo Omwenga ũke mũndũ ũretwo Mweni ũkaigua rĩu ũrenda kũwoya kamwe hau kangĩ harĩa no tarwo na hĩndĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ofici kwa mũndũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ kabira ĩngĩ tiga ĩyo kabira ya mũnene ũrĩa wĩ kũu. Haya bũrũri witũ ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ na kũrĩa bunge nĩ kũrarĩ na ngucanio na Mbowe nĩ araingatirwo thikũ anga ithano nĩ tondũ harĩ watho wĩrĩgĩte kũhĩtũkio na ũraikagĩrio kura mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ gũkorwo honge cia thirikari nĩ iciriendagio na ũhoro ũcio nĩ ũrarehire thĩna nginya Mbowe arenda gũkua Miss aragirĩrĩirio nĩ Sergeant at Arms gũkua na arakĩamba gũkorwo akĩrũgamio na thengia gũkorwo nĩ marathonjerwo na kwĩrĩkana gũtirĩ na ũingĩ wa andũ biro ĩyo kana nderetio no ĩrathire na mbere kũrĩa thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 7 tu. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o tũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega biũ hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta.
muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabengini, SACCOs ona kana honge ikonainie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni iria urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, Safeguard, Reunite. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ni oyo wathiomo uka ni oyo uka yes uka ndi haha wathiomo twakandara cai haria rui we nau na andu aitura ni kio ndamenya urumwe ni uri urumwe ni hinya, urumwe ni uri hinya, umoja ni nguvu, urumwe ni uri hinya, ngano ni udhaifu. Ngwendaga gukuria atiriri, yes o tukiaragia uhoro wa urumwe miciiri ni mutumia na muthuri na ciana ri ni urumwe uriku makoragwo naguo ucio wa thakame we manyitithanitie kou muthuri na mutumia na ciana maganire mutumia na ciana ena ciana ciake, muthuri aika na niä ndona tuombanä ra gataraca haha gakuringa kibici kwi twagaka nginya atumia maraturehagira irio ngima mikimo kiria mundu arugite gwake ararehaga hau ithuĩ tũrarĩire ranji tũtoima na mũbango tondu ithuĩ arũme na mũkarĩa ranji tarĩ 3 course. Ndĩrenda gũkũra ithuĩ arũme ti ithuĩ tũragĩtwaraga mahiga, arĩa angĩ nĩ kwenja, arĩa angĩ nĩ kwara karabati, no reke ngwĩre nginya ciana nĩ iratũrehagĩra maĩ ma kũnyua. Ndĩramenya o rĩmwe ũrũmwe wĩ hinya nĩ ũrĩ hinya na njĩre andũ aitũ arĩa maratũthikĩrĩria tiga gũikara wĩika wĩng'ang'ĩtie ta kamũtĩ ke werũ-inĩ. Caria mundu andu eri atatu mugie na urumwe nina nireke ngere hangi nona guku gwitu gwitagwo kirima atongoria itu ri mutongoria ri uratwiciria wega ri ni uri guthondeka urumwe witu one oguo tu na ni kana uthurwo kana wage guthurwo andu ni mariugaga ng'ania ni ageretie gutucokaniriria ni ona kanitha-ini ri andu ni matige gutigana ni macokanirire na nange ure tharuti ya wakino wakwa ugwitwo au kamwana gaka gakuria kiria kamwana gaicaweri kamwana gathuri karaigire ne kamwana gathuri gaicaweri na jambe kwaria nareke ngwire guthamaka biu kwanja riu kagwicira kau aragiririe ga gucokaniriria ne kagira muno tondu urumwe we hinya ni uri hinya na hinya wa urumwe ri nduri mundu ungiuka kuutua niguo sasa ti brada niguo ati no ukiogucie tathuke ati tuike riu twera no guo ri thu citu tondu kirima githu nyingi riu ikwihariria gutuharagania na tondu kuri andu angi maguragwo raithi muno ta mugateri niguo tuonanira haha twamenyanira haha asa mĩri ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ ũmenyaga ũndũ ũmwe nĩ mĩriku the deeper the foundation the taller the building kĩu nĩ gĩthũngũ bithi ya thoguo ndĩorire nĩ ahũthĩkire wega nĩ ndakena mũthuri thengio athiomo haya inda wega ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngonyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Githagathago gia thutha wa ithurano bururi turigaine wa Tanzania ni gicungiriirie namba nene ya onjoria a indo cia migunda-ini thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga gutigwo magitara hathara biacara-ini yao amu aingi mehokaga mirigo kuma bururi-ini ucio na iria riu itaronekana raithi. Maraniirie na mwandiki witu Johnson Mureithi. Vuria biathara kaunti ya Kirinyaga maria makoretwo makigira indo cia kwendia mwena wa Tanzania ni mugite kuivinda riri matirathi mwena wa Tanzania kurumirira thina rurako
marakorwo kionekana thutha wa githurano. Riu indo ciothe ciina goro. Ni tugiraga meroni, tugiraga gitunguru, tugiraga na indo ingĩ ta butternut. No riu tutirahota kugira na kuu uguo. Ndu kwina gathina. Boda ine ndungiingira. Biathari ithukite piu na nikirona indo icio ciothe. Muragetemeaga Tanzania. Tanzania ni marimaga muno especially melon. Ringana vuria biathara na makiria thoko ya Kagio magitongoro ni John Mwangi ni mugite ni marakorwo magithia thara nene guku makiuga gukorwo matekugira indo cia Tanzania tore marakoretwo magithi bau kabere nginyagia indo ta melon ni igite mbei ya igoro. Tari gutiri kabisa ona ndungithubutu tondu watwara mbia ciaku kuria ni cikurira ona kuri andu moreire mbia kuu uguo matigite mari ha deposit no riu ni yoreire tondu matingithie kuu. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Ngorono ya wonjoria naruo ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo guku bururi-ini KEBS ni ruteteire ikinya ria ruo kuongerera gicunji kia mbeca cia uthurimi wa indo na kiria kirihagwo ni athondeki a indo na makiria ya maita 10 nginyagia ciringi milioni 4. KEBS yugite ikinya riri riumanite na thogora wa iguru wa uturo hamwe na bata wa kwambatiria ikiro cia uthurimi wa indo kuringana na teknoloji ya kirihu. Mohamed Ada ni afitha murugamiriri wa kigina thiini wa ruhonge ruru rwa KEBS. The first and the only time we actually introduced and touched standard levy in terms of the revenue to be levied was in 1990. So you can imagine between 1990 to 2025, that's a good 35 years for any manufacturer. Under the new levy order, we have revised that to say if you make a revenue of up to 5 million shillings, an annual turnover up to 5 million shillings, you don't pay anything. Over 5 million is when you pay 0.2%, subject to up to a maximum of 4 million shillings per year. 35,000 businesses will fall out of bracket and therefore benefit from this exemption. Ngorono ya wonjoria na ucio niguo muthia wa maria tugukumathiire kiondo-ini gitu kia ngorono ya wonjoria gakwendithiria muthenya mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Tũcoke tũikare thĩ twarie ndeto ici ciĩgiĩ irua rĩa imwana. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Thukuru wa secondary wa Mugwande ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa iria cirĩga kũhingwo nĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ kwaga arutwo. Na munini wa commissioner Kirinyaga ya gatagatĩ Josephine Mwenge ni acakaĩtie akiuga thengia ya thirikari kũgathĩka mĩako teyo ya thukuru itora rĩu rĩtirĩ na arutwo a gũthomithĩrio kuo. Na rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩu augĩte nĩ egũthingata gwakwo thukuru ya wĩruti wa kothi cia moko nĩguo narĩ itora rĩu rĩarahũke. Johnson Mureithi ni aratarĩria. This is serious. This is very serious. Kamiti ya githomo thiini wa mbunge ya bũrũri nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra ministry ya githomo thutha wa kwĩrĩkana nĩ gũkoretwo kwĩna arutwo maigĩrĩra. We have found that more than 50,000 students in the schools, verification of schools. Have you found where capitation has gone to non-existent school up to now? We can't confidently say this is a good school. The minister wa githomo korwa giukirwo na njira nene ni akorirwo akiuga kwina mathukuru mabingito na thiini wa kaunti ya Kirinyaga cukuru wa secondary wa Mugwande ni umwe bingito. The following schools have closed down and have done a list. They are Kiria Secondary School in Nyandarua, Dr. Mashage Maheto in Migori, Ragia Forest High School in Kiambu, Muwandi Mixed School in Kirinyaga. Wa cukuru wa secondary wa Mugwande no riokoragwo gicigo-ini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati gukorwo kivingo thutha wa gukorwo wari na muruto omwe. Ciira nyingi ni ikoretwo ikiyurio ni mwingi wa bamwe na atongoria. Uyu ari munini wa county commissioner thiini wa county nini ya Kirinyaga ya gatagati niwe Josephine Mwenge. Hii shule haina watoto wa secondary na wananchi ndio hawa. Mlisema pia kwa uzazi ni 1 term. Pale tuende hata 3 terms.
pale kwa uzazi hata 4. Thank you. Kwa uzazi tunasema ni 4 terms. Na tunataka kuona hiyo maendeleo ya 4 terms. Kwa uzazi ndio hii shule tupate wanafunzi. Mnajua ni ngumu kuweka shule alafu ikose wanafunzi. Sasa nyinyi mtatueleza tu. Nitarudi tena bila mheshimiwa, muje mniambie watoto watakuja namna gani. Ndio hii shule ipate wateja. Si ndio? Ni wa cukuru wa secondary wa Mugwandi no ronekana uri na miako mithakama kwi ivinda rino tunyoni tukoragwo tukiiguika guku mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati akiuga thiini wa gicio giki ni gukoragwo kuri na macukuru maingi ma secondary undu uyu ungikorwo wacungiririe ciana gukorwo igithambio kuma thiini wa cukuru uyu. No nyende kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a Mũgwandi nĩ ũndũ nĩ secondary itũ nĩ twakire secondary nyingĩ mũno igĩkubanĩrĩria na kaũndũ karĩa interesting no nĩ ũndũ kĩma gĩa guoya wa gũthiĩ secondary ĩyo no nĩ ũndũ badala tũringĩrĩria andũ a gũkũ tũgũkorwo twĩka consultation nĩ ũndũ twĩna pressure ya kĩrĩa itũ ya TVET tuone kana no tũgĩe na campus nĩ ũndũ tũngĩgĩa na campus gũkũ ya TVET gũkũ Mũgwandi andũ mangĩtĩkĩra na sponsor ĩtĩkĩre nĩ tũgũkorwo tũna ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa TVET nĩ gũtuĩka National Polytechnic. Ngiriboti Noro FM kuma thiini wa kibaro gya cukuru wa secondary wa Mugwandi gicigo-ini kia mbunge gya Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Thirikari nene nĩyoereire waki wa rũhonge rwa gũthaitĩra arĩa magumirwo nĩ mĩtino rũrĩa rũrakwo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Mwaka ũyũ wambĩrĩirio mĩaka 14 mĩthiru rungu rwa wathani wa mũtigairĩ Mwai wa Kibaki. Na nĩ mwako rĩu ũkuoererwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Mĩaka 14 mĩhĩtũku hĩndĩ ya thirikari ya mũtigairĩ President Mwai wa Kibaki nĩguo thirikari nene yambĩkire mwaka ũyũ ĩndĩ ũkĩaga kũrĩka. Ndeto ĩrĩa yatonyereirie mirioni 90 iria ciahũthĩkĩte na itigĩe na maciaro kũrĩ aikari arĩa marongoreirio gũteithĩka na motungata ma thibitarĩ ũyũ. My name is Dr. James Owero, the Medical Superintendent, Nakuru County Referral and Teaching Hospital. The issue that brought it to be was the Sachangwan fire tragedy. A lot of people lost their lives, a lot of people were disabled. That was in 2012 when this project was launched by the late President Kibaki. Unfortunately, devolution disrupted the process. Conceptualized 89.9 million cost of the project. The Ministry of Medical Services then was to pay 20 million. Nĩ thibitarĩ ũtanyĩtwo gũthĩngĩcĩra arĩa magĩa na mogwati ngũrani rĩrĩ bara cia kũingĩra na kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Ikoretwo na mĩtino kĩhĩri na gũtiga aingĩ na nguraro njũru. Gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kihika akĩheana gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ iria cianjĩtie tabarĩra na thirikari cia nahau kabere igĩkwama nĩ ciarĩka nĩguo wĩra ũrutĩkĩre aikari a Naikuru. There was a stalled project here since the days of the former President Mwai Kibaki. I thought it was important that as one of the things that I do for Nakuru County is to make sure that all the stalled projects are completed and working so that mwananchi gets value for their money. That the vision has come to be. Nĩ tabarĩra ĩrĩa rĩu ĩnengeretwo rũhonge rwa mbirarũ rungu rwa ũnyabara wa minista nĩwe Roselinda Soipan Tuya ũrĩa augĩte mwaka ũyũ egũtigĩrĩra nĩ warĩka na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na hĩndĩ ya waki waguo mbeũ njĩthĩ magunĩke na mĩeke ya mawĩra. And for me and the Ministry of Defence to make sure that we deliver quality work under the supervision of our Kenya Defence Forces, and also to tell the people of Nakuru that the work is to be done by local people, from the contractors to the manual jobs, job opportunities for our young people, for our women, for the people of Nakuru County. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ja bũrũri-inĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president bũrũri-inĩ wa South Sudan Benjamin Ball nĩ acokerie ngatho mũtongoria wa bũrũri ũcio Salva Kiir nĩ ũndũ wa kũmũhe kanya ga gũtungata. Kiir arabutire wĩra mũnini ũcio wake marĩ hamwe na maobitha angĩ erĩ anene thirikari-inĩ arĩa mararĩ athirĩti a hakuhĩ. Na President Kiir ndanaheana gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩmabuta wĩra, na ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na guoya na wagagu wa kĩũteti, aingĩ magĩtigĩra bũrũri ũyũ waya gwĩkora hatĩka-inĩ ya mbara ĩrĩa yaũgũmĩire kũrũmĩrĩra kũhagũka kwa ngirimiti gatagatĩ ga President Kiir na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Riek Machar.
Mange maige na njira guithirana nwona ciehanda thaa 3 ya rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maige o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem. Tucemanio hwaini tugicua. Guku tugithii na mbere na gukungwira miaka 10 ya umemerekia, Inoro TV tunyitanire na Maguna Supermarket na Builders Millers tukuhariririe thiku igiri cia road show mwaki kuma wakana tukiambiriria haria Membli tuthie Thika, Keno, Murang'a turikiririe Sagana. Naguo muthenya wa Jumaa tugacerera aikari a Embu, Kutus, Kiruguya, Karatina turikiririe Nyeri tugukuire iheo mama. Ndukahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njihia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonathan Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ta Phyllis Buthia na Saik Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marua guthie na Nyukie. Ukai tukenerera mwago wa Inoro TV at 10. Rwimbo rukarikithio ni Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC Gĩkonyore magucanjamũre utuku mugima. Inoro TV ni miaka 10 turi hamwe nawe, ni tugia na kariko. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 13. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũkĩrĩ o haha na tũkwaria ciĩgiĩ irua rĩa imwana kana kũrua kwa ihĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Kwĩna andũ mararuithia ũndũire kũrĩ matwaraga kanitha. Ndereti ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩ ya mbara. Nĩ kĩũria kĩega twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwamba kũguthũka kũrĩa gwa Safaricom Nyokabi. Na ũmũthĩ megũkorwo marĩ o matũra maya ma Mount Kenya region. Nĩ ndĩramenya megũkinya kuo makinyaga nĩ tondũ wa gũkorwo makĩtũrehera mbegega ya iheo mwaki na mbegega iria mararehe nĩ kũhĩtũkĩra Green Wonder. Tũramĩta nĩ Kenya, tũbĩtaga Kenya Father Christmas. Agĩkũrehera mbegega iheo mwaki kana we thoko-inĩ kana we duka-inĩ we mũrũmbũiye na njĩra njega na nĩkĩo ngwenda tũthiĩ mwe kwemwe nginya kũrĩa gwa Safaricom. Na rĩu no hote gũkorwo kĩamũkĩra ndũmĩrĩri njega kuma gũkũ gwa Safaricom nĩ tondũ waingĩra kũrĩa ũgũre airtime kana ũngĩrĩha kĩndũ we mũrũmbũiye o wiki nĩ kũrĩ na millionaires erũ arĩa maramũkĩra mbegega iheo mwaki tarĩrwo ciringi milioni 180 ũngĩtũmĩra M-Pesa kũrĩa gwa Send Money, Lipa na Pochi, kũrĩa kwa buy goods na gwa Paybill, ũngĩgũra bundle kana minutes cia kwaria, ona hihi ũngĩrora maũndũ ma line yaku ya biacara o transaction ĩrĩ na entry ĩmwe. Iheo cia o mũthenya nĩ bundles na cashback. O wiki kũrĩ na andũ 3,000 maraheo ciringi 10,000 na kũrĩ na grand prize ya ciringi milioni andũ 25 na milioni kana kũrĩ na projects 25 cigũkorwo igĩkinyĩra a Kenya. Rĩu kũrĩa gwa star 334 hash na kwa M-Pesa app na star 544 hash star 444 hash ũhote gũkorwo ũgĩkĩthiĩ na mbere ikinya rĩu rĩngĩ. Reke twambe ũkĩgeithie ageni aitũ no manyite ũgeni na njĩra njega na kuma hau tũgĩthiĩ na mbere. Na tũkwamba kũmera karibuni kwa Inoro na nĩ ngatho nĩ gũkĩra rũcinĩ rwa tene nĩgetha mũke twarĩrie bũrũri na ngwambia na mwena wakwa wa ũrĩo tũkwĩre karibu wĩtambũrũkie marĩtwa nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩ mũtungatĩri. Nĩ wega mũno Nyox na Jeff na nĩ wega nĩ gũcemania na mũtungatĩri. Njĩtagwo Njoroge wa Mũgo, niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuo rika rĩa Maina, ndĩ mũthuri wa kĩama National Vice Chairman. Nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Marmanet thĩinĩ wa Laikipia. No niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa andũ, nĩthomete epidemiology. Koguo na no ndutaga wĩra na NGO, ndutaga wĩra peace building. Na thĩinĩ wa hau no tũteithanagia na thirikari nginya maũndũ maya megiĩ gũtara anake na maũndũ megiĩ terrorism. Koguo na topic ĩno ya irua nĩ topic twaragĩrĩria nginya maũndũ-inĩ mangĩ. Thengio mũno. Okay. Thank you. Karibu sana na kũrĩa kwanyu Marumane nĩ kwega. Nĩ mbembe tũgethete mũno rĩu. Karibu sana. Kuma kũrĩa Thika twĩna assistant bishop wa Thika Diocese. Karibu sana. Thank you very much. Jeff na Nyox. Nĩ tondũ wa gũcoka rĩngĩ. Karibu. Na tũkenaga nĩ tondũ wa mwekera wothe mũtũheaga wa gũka nĩgetha twarie na bũrũri na andũ aitũ harĩa hothe marũma. Rĩu tũgĩũkire ndaka no cemania na ndagĩtarĩ ndĩmuonagĩra mĩtandao-inĩ. Na ũmũthĩ nĩ twagĩcemania gũkũ. Yes. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno Jeff. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũkera maũndũ marĩa matũrehire gũkũ. Karibu sana. Thika no kwega. Thika nĩ kwega. Na nĩ tũtwarithĩtie wega mũno. Na gũtirĩ ũru. Wĩra gũtirĩ kĩmandaya. Na gwĩciria no ngĩwici mũtumia wakwa wega. Emma Mbatha. Agĩgĩcoka rĩ Ngai amũhe tha cia rũgendo. Thank you very much. Rĩu rĩ tũkwambĩrĩria o haha kana tũkũrĩkia na kĩũria kĩu ngwendaga kũũria kĩa mbere. Twambe tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rĩu thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ gitũ. Na ũndũ ũrĩa wĩ kuo nĩ ũhoro wa irua rĩa imwana nĩguo wĩ kuo. Na nĩ gũkoretwo na kanegene mwena wa athuri akĩama na arĩa angĩ nĩ maranegena mwena wa kanitha na kuo nĩ maranegena. Ndanaona maũndũ maya thiĩte magongona ũkaigua kwĩna inegene gatagatĩ ka kanitha na gatagatĩ ka athuri kana ũndũire. Hihi ndagĩtarĩ twambĩrĩrie nawe, nĩ mũkoragwo mwĩna ngucanio na caci? Nĩ wega mũno. Wa mbere njuge ũhoro wa irua nĩ igongona rĩa mũndũ we mwene na nyũmba yao na community yao.
etuge muhiriga wao na ruriri rwao na koguo ti kindu kyairwo kugucanio na nä njiguĩte rĩmwe na rĩmwe kona gwĩ kũndũ kĩama athuri a kĩama maragucania na kanitha ũndũ wĩgiĩ irua na ũndũ ũcio ndwagĩrĩire tondũ wa mbere ti kĩama kĩrarua na ti kanitha ĩrarua ũrĩa ũrarua nĩ kĩhĩ kĩrarua na kĩhĩ kĩu rĩ nĩ ũtũũro wake ũragarũrũka na mataro marĩa kũheo koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgucania no nĩ njugaga atĩrĩrĩ kana nĩ tugaga irua nĩ ũndũire wa mũndũ nĩ culture ona Yahudi rĩrĩa marua ona makĩruithia Jesu nĩ culture ti Kristo nĩ culture na koguo ũndũ wa culture rĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo na kĩo culture kĩu ũngĩthiĩ ũrore kũrĩ culture ingĩtuĩka maũndũ mangĩtuĩka ta ũthoni na ũthoni nĩ culture ĩkuga atĩ gũkũracio kĩna rĩu rĩ kanitha nĩ bangaga irua tondũ nĩ kũrĩ ciana andũ magĩthomagĩra kũu aciari ao ya kanitha ũcio nĩ ahonoku andũ ngĩmũgiria arũmĩrĩre kĩrĩa mĩtugo ya kanitha ĩrĩkũ ũcio no nĩ ũraigua kanitha ĩbangĩte ũthoni atarĩ kauga aciriki aitũ nĩ tũramabangĩra ũthoni tondũ nĩ culture no haha irua hagucanagĩrio nĩkĩ ũngĩtuĩria mũno rĩ tu ndĩronire ndũmĩirwo handũ thibitarĩ fulani ĩgũkũ Nairobi ĩrarĩhia mwana ũmwe irua 70,000 under local anesthesia arua na general anesthesia 70,000 gucirwo na guciara mwana ucio gutiare na goro uguo ona guku marua-ini maya ma athuri na kanitha ungithirore kindu kimwe kiuranagio murarihia ate tariu athuri mararihia 8,500 uthi kanitha wakora 25,000 12,000 mbeca icio ri ni cia guteithia mwana ucio kana ni cia guteithia acio mararuithania koguo kindu kimwe gituma andu magucanie hindi ciothe kiu ni kimwe kindu gia keri murathomithia ki riu kwi mundu ringi ndio wa bishop no ko ndagienda maundu ma culture mathomithio kana ringi okorwo ni culture ri athuri ri kuri andu maingiraga maundu makaingira ningi na njira ndikiru muno na kwi maundu mahitukirwo ni mahinda koguo kira kiagite ri ni balancing na muno kira twagirwo ko tukicira tikana ni kanitha ya ruithia mwana kana ni kiama kia ruithia no mwana ucio tonwe twina bata nake ri agatuika kirucio thank you assistant bishop Jeff ni muhuraga kanitha ni muhuraga athuri hende njirigite kuona guthietwo mathiko kororo andu mathuri mararakitwo muno ni horo reka gwire Jeff tuti ina competition ona tukigana mashindano tundoka kuma theka igikipule leni yakwa ri accident yekumako utingikona accident kagwe kaundu kamwe thini wa thio muthi na niwe gawika research ri twina dini makiri ya 10,000 10,000 ano wende mahinda maku mako uhuthire wega kurora horo ucio na Christianity na dari horo wa dini TPCA Anglican dari horo wa Christian Muslim Hindu Buddhism an African traditional religion ndi dini that is my understanding at the ATR ni dini Christianity ri ina dhehebu nyingi muno gatagati-ini gacio na o ATR ri ina ona no tumete mena andu aingi muno methini wayo that aside tarukura gwitu thika ri tugimaritie mwana miaka 25 ithi twari a mbere bururi uyu kubanga irua ria mwana na tukiari na gwituraria ri riu kiganda kina makiria mahe 500 na utire twathithe wa uguo na ni ngwenda gukwira kaundu kamwe tutingihura biashara na irua taru gitu turamari ciringi 10,000 ngwenda gukubreakera down tukoragwo twi in conjunction kana tu collaborate na Thika level 5 hospital matunengenda gitaire ya jaga muno na miaka 25 iturite uguo niguo tukoretwo gika na moka dagitari icio irutaga wira na shift tondu Jeff mundu ayoka erwaruithie kimwana per head cikurenga nguo nginya imwe ikoragwo ni ngurirwo tukagĩa na madagitari mekwa kuruta wira ucio na gitio mariaga digwan take tondu gutinde gwemwe
na tinde kuigire igwite acha na tweka mathabu maitu kira yegutigara iriwa-ini riri next year ni follow up yes moke ringi utari kindu mararuta kindu gitagwo follow up riu ri gukienda kakuga na njira imwe atiriri dini ici ciekuo Jeffrey na ndio gatutuike very clear yes ndagitari ni agweta horo wa Muyahudi na ni ndikira turanagia tondu riri muithiramu ri ndagimaragia ciana ngoja twitwana na kagimaraga ka mieri 8 ndikigiragia andu akiama na kanitha tugiane na mundu gwitwo muithiramu yes ni agweta horo wa Muyahudi itagwo Judaism Judaism nake ri no agimaragia ki na njira ngikira itumaga Judaism kana mundu gwitwo Muyahudi agimarie mwana wake ena thiku 8 nikirutaga na githungu identification yes kana kuga kureka kimenyaga ni Kamuyahudi kire gitumaga muithiramu nake eketaguo niketha kamwana kanjie kurerwo kuma kari kanini ithue na ithue a Kristiano twigithirie aitu na tumathomithie tondu Christianity na doctrine yayo yes na kuri maundu ngiri horo wama tutangitikia gucoka thiini wamo riu ri ria twagimaraga Joefu nawe no korwo hi uri wa thutha uyu ri ihe nyingi ciagimara ciaganagira kiganda tondu ni ndio mwara masafire kuri irio nginya firifiri rigitio na tari juice ona miaka iri mithino tukoretwo tukianirira ikuo muno cia twana tu turaruithirio na reke ngikwire undiro kire munene ni ati no muhaka ithita kanitha tuheo rutha tugie na njira ya kugimaria ciana citu na ndagitari agweta wega mo nigetha riri urutani ri ni uriku na Kenya utina shortage acha ya andu atarani megatu na ithue tukoragwo tugithi kuoya andu acio mari no tarani wa iguru muno tondu mwana uyu tokurutwo kiunduire ni ekwenda kuhingura meciria make amye turathi iriku na ni maundu mariku mari mbere yake na riu ngithie haria tukiri ndikwenda tondu tirake mwana riu ni turikitie gucioya riu ni kuhona irakihona ucio niguo ndu uria marikia guikara kiumia kigima tutha kugimara mambiririe gutarwo na ndirona ona hanini tariu muthi ureke gimwekia na ndikwenda kwira no gitigerie njau kuna tiriri kienda kurikia imwe ya tiriri ona riu tunathuria kama maturehire anake ao okay no ndina ciuria ndenda kuria o mundu ndagitari atwira atiriri Jesu Kristo uria a Kristiano marumagirira aruire kuringana na unduire wake sawa ni tukwenda wona twacokereria ri kiuria kiu kiandike handu twire kana uguo niguo na kenjoke he muthuri ti Mugonde Mburi atiriri anake aitu aingi kana ihe nyingi ciarikia kurua ri ire iragerera njira yo ri ni kuri watwira iragerithio kana irabundithio maundu uindire muhituke ni mahinda taru hindi wauga ni ithu na ithu no twathiago o hindi o yo ni ndarire mahuti ngwicia ndarire hakuhi ngunia na nuthu nikio hejete uguo ni gwekagwo he maundu mekagwo na nyimbo na maundu mangi ta macio oro na inyui ni mwagondereire kana mukirwa kanitha kiona ciana citu ni cikura ikioya kana ikiingira iratu-ini ici Joff ni ndanyitire kiuria giaku twanyita na ni ngwenda gucokeria kanitha ngatho ngona kuria bwari tondu ariri na tutari ku kana twari kuri undu irio huritwo muno kuma hindi ya mukoroni especially wa Gikuyu matiahutirie Maathai na tuoka uguo nginya twagia wiathi ona thirikari ya Jomo ndiacokirie unduire acha thirikari ya Moi mugicemanirie mugionekire muri Gikuyu eri kana atatu thiini na gutire igongona ringekirwo ni Mugikuyu mauga ni mumo ranyuo culture acokire wega hindi ya Kibaki Moi wa Kibaki ni raigerio constitution ni ya 2010 safeguarding of culture kira ngoda kuga ni atiriri kanitha ni onire mweke ciana citu ciathie ona ni ndaruire muci twarugaga tukanyitana andu maigana ona na mataro mara twaheagwo ri twaheagwo ni mutiri waku na anake angera maruite mbere na megukwira kiria marenda kuri utiganu wa kuruithio ni Mugikuyu o wothe na kuruithio ni kiama koguo no nyende ona bishop we ha kana uri ungi akiari ti wona Mugikuyu wothe aruithia
ukauga ni kiama tondu no muthi auga kwendi ni ngiri cigana ngiri nyingi biyo muno ona thuri ona gikuyu ungithie ni ukora andu meitaga mihiriga kenda angi meitaga gwatandai angi meitaga ki ithuĩ twĩtagwo kiama so registered na tugeragia gucokia culture na contemporary maundu maria na umuthi na niĩ ta niĩ wa mbere nyambe ndĩgwete rĩ niĩ am a third generation Catholic my guka ni aria matumikire mitha ya mbere kuria tuthu agioka akihikia muiritu wari postulant roge atwikire sister magiciara mami arumirire culture fiu na niĩ ndoka ndathoma ndemenya koguo uhoro wa identity turari undu umwe ndagweta uhoro wa identity uhoro wa kwimenya ugathomithia mundu emenye na uria gutura uhoro wa kumenya kuya na mitugo miega uhoro wa virtues uhoro wa values uhoro wa respect uhoro wa faith itondo na uhoro wa gwitikia Ngai ni Ngai eku koguo ri rimwe na rimwe ri nitwendaga aria maratongoria kanitha tariu muthika uyu assistant bishop ni agweta ni aruire na ndona ritwa rake ni ria Gikuyu no akinya handu heho ri akauga kuma haha ri kuma hande mo Kristo na ndito icio ngidicio ni tukora tuge atiriri na njuge na Githungu nigetha aria nini turariria maigwe point of convergence ni hana hatungenyitanira ni ndakwira kuri andu metagwo tariu thine wa thirikari metagwo National Counter Terrorism Center turutite wira nao miaka mingi muno na tugathomithia na makoya karikaramu itu tugathomithia nao na magathie nginya makanitha-ini guthomithia ciana maundu maria megrenda mundu agatwika mukenya mwega tiga rigo Mugikuyu mukenya mwega na ithuĩ gĩtuĩka mukenya mwega ri abo twike we Ugikuyu waku umenye ni undu tondu identity yo ivata muno tariu nona radio ino ri ni ya ruri Gikuyu ithuĩ tukiruithia kiama ri turithagia kahi tugathomithia Ugikuyu thiko icio kenda tugatigira bishofu miaka 90 agathomithia kiria kwenda no thiko ici kenda ri waruithia mwana bishofu ri nikio rathi kumuthomithia Ibrahimu na Isaka na haha arenda uturo wake ucenjie na wina thiko nyingi kuo kira turanagia kimwe ri ni tuguthomithia uhoro wa faith ona ithuĩ ira Archdiocese of itago Mount Kenya ya ACK maradomanira ira ndahurirwo thimu tucarie mundu wa guthomithia kina na guthomithia kina na guthomithia kina riu ithuĩ nako turuta wira turuta twi hamwe ni turari na tucokanio na muthuri etagwo Kaguthi tukanyitana na kanitha tuna Professor Githuku wa St Paul University na decia St Paul University dikana kro ya ni Anglican na tugakorwo na moderator Reverend Kairia wa PCA na tugakorwo na father utumitwo ni Archbishop Anyoro na athuri a kiama gutukana twirane atiriri bara ya irua ri tutige kurania uhoro wa mwana guita thakame tondu kurua uguo mukwandikira circumcision is an act ni kaundu ga kuhituka no kugimara ri ni right of passage ni ari guthomithio na nicio thiko iria nyingi kuhutio na kahiu ni ndagika 2 no thiko icio ngira hona thiko kenda ri ruo rwa guthomithia ki nikio karirikanaga it is very important atikirio guthomithio hindi yo uthomithio kindu kina undu uguturoririkanaga miaka na miaka ithuĩ kiama ri nithi tuheanaga rika turi mwaka ũyũ turameta rika ria grade 9 ya mbere niki to nĩ event ĩrĩa nene rekĩka mwaka ũyũ koguo ri onokorwo nĩ mekuruithiria kanitha makorwo marĩ rika ria grade 9 kanitha ndĩngĩheana rika aca to nĩ ũndũire wa Gĩkũyũ Jeff reke tondu gie na right ya correspond ni ndĩreciria discussion imwe it's not here not there nagwire Jeff nagwirire unyite haru na wandike wega Saturday athire na Ikuru ndai na thuri makiria ya thuri ngiri haru etagwo Jehova Shama sponsor to kanitha wa Anglican na niĩ reke ngwire thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa thomete tondu ndikĩrĩ mũthomu gĩthomo kĩrĩa ndĩtirithĩtie gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe nĩ ATR na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya njere mabũrũri maingĩ ma Afrika to Kenya nĩ kwenda kũmenya mũno you must no muhaka ukorwo from a informed point of view na gũtuĩka mũkristiano rĩ ndirĩ na apology it's a decision that I made nĩ itua ndĩrĩa ndatuire na niĩ tikũrigwo atĩ ndĩ mũnjirũ ndĩ wa mbarĩ ya Kĩbirũ tikũrigwo no
urutani kira gitumaga Christianity ni tondu wa urutani uria wi thiini wa uhoro ucio na ithui turi a Kristiano ri no muhaka twitikire na tugie na ugi ciana citu ndakwira muithira muigaga atiriri nengera kana gaku o kana gaku tu ona nikiwonaga tondu nie gwitu mai matha mwena uria aumite ri aingi ni ithiramu ugiuga ndega ndina authority ndauga ndina authority tondu ndengera kana gaku nako ni ukumenya ati ithiramu ndugeka atia ndugathira na reke ngwire kire gitumaga augi uguo tondu mithamu netikiritie uhikie mutumia mu Kristiano kana dini ingi no muithiramu mu Kristiano ndangihikio the other way nigetha magitire totally na riu ri ndiukira turari to miaka ire yothe turite ri rija kwa tukimari mwana gutiari kiama gutire kindu maruithanagia gutire kindu no gwakiruagwo na ni uya tire wajuri atiriri Jesu ri agimarire Kiyahudi Yo ni culture. Ibetigo na neka na ona riu ri kaithwe turagimaria ciana niki toni mutugo itukugimaria ki ciana no ririkane thiini wa thi maburi magimaragia andu nimo manini gukira maria niguo true thiini wa thi koguo ati kindu gia gugitira tutwiki ati tugutindo haha iruaini no nyite ndagitari mukono kindu gitagwo doctrine niki giki mwana uyu arero na no nyendere mwe ndagitari agoka ehithite oke oharia tukoragwo CITC athikiririe andu citura mari ha besha nyingi muno nigetha moke mathomithie ciana citu na nigetha ciana citu hikuke meciria reke kwire ri competition ya thini wa buru wa thino ni technology na maburi mamwe ta Japan na kuria kungi ona matiragia na tamoto tupete ni uria technology gututeithia kana kanini gakiuma cukuru ja nyoktire ni kwa guthondeka thimu ithuĩ twĩke retrogressive twage kuonyesha ciana citũ na kwa ciendaga tũthiĩ na njĩra ĩngĩ ũkĩendaga tũtirĩ na mbara na gũtikagĩa na njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ tondũ ndĩraria ũrĩa ngũmenya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũreheirwo ciana nĩ athuri a kĩama tiga kĩama kĩngĩ na toima harĩa nja rĩ anyone thutha wa hema gĩtombe tũikĩrie hanini tũgĩcokerie ndĩrona nyoka bini andĩka ciũria ciake no ngũrie kĩũria kĩmwe tu ũria ti Jeff gũkorwo mũndũ akĩrũmĩrĩra ũndũire wake nĩ ũngoma ti ũngoma okay ũguo noguo ngwendaga ti ũngoma nĩguo ngwendaga kũmenya no nĩ kwenda no ririkane atĩrĩrĩ Jeff nĩ kũrĩ ngũrani ya ũndũire mĩikarĩre na mĩtugo ũndũire ndũngĩcenjia maũndũ marĩa Ngai aigĩte oririe Musa mũririe atĩrĩrĩ tondũ wa andũ magũthi kuga nĩ wa andũma thiuge nĩ ũrĩa ndũire gũkorwo nyokie mũtumia na nĩ wagĩaga ciana ũcio nĩ ũndũire na niĩ ndingĩciara Thank you very much. Tuma tuikiri hanini twina ndagitari Mugo na twina assistant bishop right reverend Kamura kuma kũrĩa Thika Diocese na tũraria ciĩgiĩ ngucanio ĩno ya tũra kuo ya kanitha na ũndũire nĩ igatukinyia kũ mũndũ ũragimara kana mũndũ ũrarua rĩ nĩ kanitha kana nĩ ũndũire kana nĩ mwanake ũcio kana nĩ kahĩ kau na tũgũcokereria na nĩ waigua nĩ marathi makaga kwa ngiri kana makangiri no gwĩciria objective niki objective niki mwana ucio arue na abirwo muthingi ukumuteithia no mu sustain very good thai igiri na ndagika 38 reke nyambe hiuke kwa andu megwitwo Safaricom Nyokabi mahinda maya nĩ mahinda ma mathigũkũ na mahinda ma mathigũkũ megũkuhĩrĩria twĩna kĩndũ kĩretwo Green Box of Wonder mũthenya wa ira tũratindire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ twĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ tũraka na Green Box of Wonder tũramĩta Kenya's Father Christmas tũrakũrehera mbĩgĩga iheo mwaki tũkũnengereria gĩkeno tũkũrehere kana tũkorwo twĩna tũgĩkũhe kana tũgĩgũtambĩria ũtana witũ na ningĩ tũkanyitana hamwe nawe nduka-inĩ mathoko-inĩ na kũrĩa mũingĩ ũtindaga na no tũkũrie nĩkĩ kĩu ũngĩka nĩgetha hote gũkorwo kĩingĩra kũrĩa kwa Safaricom 25 popote ulipo 180 million nĩ kũgũra bundles no ũgũre bundles na *544# kana *5
*44 hash, na ningine wewe wa Gen Z ni kwa *555 hash, na ningi Safaricom Fiber ni *400 hash. Uhote gukorwo wikaire wega. Twabe tuikiria hanini tugicokereria tucoke na Nyox na Reverend Kamura rodumo na Dagitari Mugo. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthie na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Muingi kurio uhumbirie kana uhimbirie mirire na miikarire miega niguo kunyihia murimu wa cukari makiria gitaro-ini gia gatagate. Mbuto ya mbiraro kuoerera waki wa giceceni gia guthaitira aria magumirwo ni mitino kuria mwena wa Naikuru. Nake President Mufuta Wera bũrũri-inĩ wa South Sudan Benjamin Bol kuga ndarerira gutungata rungu rwa President Kio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka ici mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũgũtuga na mbegega iheo kuma kũrĩa gwa Safaricom. O wiki Safaricom na Millionaires Ero customers maraheo mbeca ciringi milioni 180 na Millionaire 25 tafarĩra 25 cia ũthii wa na mbere kũrĩa kwanyu. Andũ 3,000 makaheo ciringi 10,000 o wiki. Kwĩna bundles, kwĩna bia farifari na kwĩna Green Box of Wonder. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, cemania na timu itũ ya Safaricom kũrĩa guothe ũrĩ Nyeri County, Kirinyaga County mekuo, hĩndĩ mararĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Ũngĩcemania nao tũikĩrie message. Nĩ ũcemanĩtie nao tũtũmĩre answer kũhĩtũkĩra 22989 wambĩtie na Safaricom at 25. Ũcoke ũtwĩre ũcemanĩtie nao kũ, marĩtwa maku mothe, namba ciaku cia thimũ na namba ciaku cia gĩbandĩ. *485 hash ĩyo nĩ ya Safaricom Business, na ningĩ no ũthiĩ kwa business.safaricom.co.ke. Thaa igĩrĩ ndagĩka 42 tũkĩrora ũhoro wa irua rĩa kahĩ, na rĩu ndenda gũtonya tũranie ũhoro wa ciama na ũhoro wa ikundi cia ũndũire iria cikoretwo ciĩkuo. Hihi nĩ wambire na wagweta rauga nĩ kũrĩ na mĩatũ mĩingĩ mũno, na hihi nĩ kũrĩ arĩa marĩ na morutani marĩa matarĩ ma kĩrĩu mahĩtũke nĩ mahinda. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũmithia mũno irua rĩa mwana wa kairĩtu twĩ in mwaka wa 2025, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ ciama cia ũndũire iria irauga mwana wa kairĩtu aruithio. Hihi mamwe mau nĩmo matũmĩte gũtuĩke mũciari nĩ egwĩtigĩra tondũ tũtiramenya nĩ kĩrĩkũ kĩama kĩrĩa tũngiuga atĩ ũũ nĩguo ũndũire witũ, no ũyũ nĩguo twabataire kũhĩmbĩria. No wega mũno Nyox, na ngwĩre nĩma nĩ kũrĩ na ciama nyingĩ kana ndundu nyingĩ cia ũndũire ona acio a kuruithia atumia. Yes. Harĩ hĩndĩ twĩrĩga mwaka, I think miaka 2 mĩhĩtũku mwena wa Murang'a, mũthuri agoka na andũ angĩ makanyita mũtumia kĩa hinya makaigua nĩ aruithio. Kũrĩ marathi getio maũndũ maingĩ, kwĩrwo anga bini ya cũguo, anga magua andũ ekire. Irua rĩu rĩgekĩrwo maũndũ mangĩ matarĩ maho. No tũngĩcoka tũrania atĩrĩrĩ, ndundu ici nĩ irĩkũ? Nguo ici twĩkĩraga
ihana o karere ya tungatiri kuri mundu uthiaga gathoma ndaigua assistant bishop ratwikite assistant kwa guthoma ni athomete na agathia ikiro ira ciagirire no ni kuri mundu gukora hari River Road nekire guo ta ici nekire karata ino agithie bishop akihituka matwarane nake megwitwere bishop muri agatungatiri uo na gikuo niguo kihana kuona mundu raria gikuo akauga thai akauga mwene nyaga ukauga ni mugiku ni wa kiama na nikio kiama giacenjirio ritwetwo kiama tondu ni twarikanire kuma riu twina miaka 20 na kindu kuga atiriri no nginya tuge atiri maundu maria marikagwo ri onoko ni mataro mao gikuyu ri ni mariku na twitikire hindi yo gucirona no korwo na mutungatiri ni amenyete ciama nyingi ciathiagwo Sundays nigetha andu matigathie kanitha no muthi kuma hindi twakiria on board nigetha tani nduike national vice chairman na aria ngitwe nao ni twaugire tutikahurana na muthenya wa Sunday tona ithu we are Christians ona kuria ngoragwo ndi wa Catholic Men Association na ndina uigiririki kuu koguo ri tutingitikira ona ithu tuhuranaga nacio o agikoyo acio mareka maundu matariki guthomithania maundu moru no igwa atene anga ni kwera gwa mwana aru angeke atia maundu mamwe ithu tuheanaga mutaratara uria wari ho uria utukinyirite na uria wikitwo research ati gikuo niguo giekaga na ugikuyu na tugetira ugikuyu witu ni undu woguo irua ndirikitwo makiria miaka 700 yes 700 to 500 years iria documented in some of our historians aria aduta Professor Muriuki Kinagi ugakora tureka kuringana gwekagwo ati mutugo wa irua ni wa mbere no uga kuria mwana ekurua kwaja no uga ni mwana ne ekurua mwana ndagiuga ni ndathie kurua that is true ni muciari kugo muciari no okuga mwana wakwa ekuruira ona na ekurua ona na ngurumira njira iriku ici mwana uyu areretwo ni muciari wake tora maruthia mena 14 years areretwo ni muciari wake miaka 14 miaka ihinda ria wiki igiriri tutingituika ntwane ha gukira muciari ko muciari aturehera mwana niwo kuga ni ndatwara kuri athuri na ni ndatwara kanitha ni ndatwara thibitari ni wakwe kuruira muci iyo ni decision ya muciari yes dukia twikite ri no turatuthomithanagia okorwo ni ta kanitha ni igeragia andu mahonoke maingire kanitha na nige ukorwo na crusades ona ithu athuri ri no tuthomithagia andu ukai murumire mitugo ya ugikuyu utwike mugikuyu no tutikwiraga andu geke mau mangi okorwo wi mu Kristo wa kanitha fulani uguthio na mbere na uria wikaga no ngeigua maundu ma kiama mutirahotana na muri tigana na kiama right niguo ona ngeigua kanitha haya andu iranginya ri ni thiagera padre wakwa na haha ri hatiratwarana na uria njitikiti right ona we gura thomithia ri no uratutwara tugathie iguru ngashira ningithie iguru haha ni ngweherera tondu wina right ya kurumirira culture yaku uria wikate ukwenda no maundu mahituke ni mahinda ona ni ngugira haha muiko wothe urathikiriria igwe tutiitikirite tutigwitikiria na nitukuhurana namo no maundu mothe ma kurehe wagiriru nitukunyitanira nginya na kanitha tugaikara thi tugekoria kwagirire totani uguo igwa reverend akiuga haha ri nima ndingithie njuge atiriri tumana muthuri moru muno ati tondu wa kanitha na kethi kwa tumana muthuri atimeka magogona moru acha ndituka maundu mega koguo ni kuri ikundi cio na ni nyingi na muno cigo kumwena wa Kiambu na Murang'a ni kuma ihurite na hanini muno Nakuru no kundu kuingi kuria tuhotete guthomithia andu gikuyu counties makiria 16 iria twina establishment andu mareka mitugo iria yagirire na etikirikite ni kiumuthi ni muciari na ni mundu uria wi bururi wake uria turi aya ni tuguka tondu ndenda twarie uhoro wa no utungate kweri ni tondu ni hari mutungatiri ndironire wina kanitha na ni arathie kuruta magongona ma unduire na ngwenda kwamba guka kuri we Reverend turanie kiuria kia where do we draw the line nigetha turutithanie wira na unduire na kanitha tondu nie mwana agiciarwa ba gwitwo ritwa ni tukoragwo tuwitaru nie ndetirwo cucu tondu niguo unduire witu ugite ni kuri maundu maria gutwikaga ona Kristiano tugikaga taru ni tugaga ndungiraciria mwana wa kairetu agikoma mwao ndaracirio na arie ruracio rwake ona ukristiano-ini na tugatwika ni kuri maundu macio ni haha turanagirwo nigetha ugatwika ati riu ni twaigua uru tondu nginya ni gutwikaga mbere ya ndwikite mu kristiano ndaciaritwo ndi mu gikuyu na ndikorira ugikuyu wakwa Nyox leke gwire ati na ndagitari ni akawega yes kuga ati irua rikoretwo kumakiria miaka 700 o kristiano koretwo kumakiria miaka 2000
na nigukwirite ngakwira ni itua mundu atuaga gikunengera karugano ga gwitu na ndikwenda gukikaheana haha ri no ne uria marikirite maundu-ini ma mitugo na mikarire na niĩ nĩ itua ndatuire gwĩrire kwĩna ndini makĩria ya 10,000 ngĩtua itua rĩa gũtuĩka mũkristiano deliberately na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ ona maũndũ marĩa marĩ kuo megiĩ culture tugaga culture is not static yes nĩ kĩndũ dynamic andĩrogia athuri mũthenya wa Saturday gakĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ katiba ĩno ĩtacenjagia nĩ tondũ ona tũhũthagĩra bũrũri ya Lancaster to kwĩ maũndũ megũthiĩ magĩkaga atĩa mahĩtũkĩtwo kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo na gũtirĩ na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa haha ũgwĩtwo ndagĩtarĩ kĩama nĩ kũrĩ mũgongoni wĩra wa mũgongoni nĩ ũrĩkũ kuruta magongona nĩtiguo kanitha-inĩ wa Kristiano nĩ tũrĩ na mũtungatĩri mũtungatĩri nĩ weka atĩa no nyere tũtarĩrio nĩ mũthuri wa twĩrĩ atĩrĩ kana nĩ kũrĩ mũgĩkũyũ wa miuma ĩrĩ kũrĩ mũgĩkũyũ wa miuma igana tondũ rĩrĩ ndingiuga ndĩ mũgongoni ndutaga magongona ma ũgĩkũyũ njoke haha ũke nduĩke mũtungatĩri waku nĩ waroiga atĩrĩrĩ nĩ arĩnjĩraga atĩrĩ hau nĩ twaranwo tondũ ema baggage ĩrĩa yakuĩte na niĩ rĩ strictly kwĩna ũrutani ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrandirikania na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũhoro wakĩo tondũ nĩ ndatuĩka mũkristiano rĩ niĩ ndathire ngĩthoma makĩria mĩaka 3 ngĩcoka kwĩ mĩaka ĩngĩ na ndakwĩra rĩrĩa ndathire kũbatha ndendire kũmenya ũhoro wa ATR nĩgetha menye nĩkĩ gĩkĩ kĩaragia ũhoro wakĩo na tondũ ndigũkenda gũkĩria mahau njuge atĩ nĩ wega twĩtĩkĩre kũheana gĩtĩo gĩtĩo gĩtigũragwo mbia nĩ tũraigua ngunyĩrĩrĩ na nĩ kwenda kwĩra ndagĩtarĩ ũguo tũraigua ngunyĩrĩrĩ twarora thĩinĩ wa social media tondũ andũ aya megũkũ njarĩ matiũĩ ngũrani ya kĩama mĩhĩrĩga kenda gwata ndaĩ matiũĩ na kwanza he mũndũ ũmwe ndikwenda kũmũgweta ũraria na ara-attack directly Jesũ ũcio rĩ aciarĩtwo nĩ akaria arĩkĩtie na wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kaigua andũ makiuga rĩu rĩ igũrũ atĩ nĩ ira araruta atĩ rĩu niĩ gwitũ ti igũrũ anga ndikanona arafu niĩ rĩ haha rĩ ndũrĩte ndĩnyereketie njĩraga Ngai andeithie tondũ nĩ ngwenda gũkanona muoyo wa tene na tene ũndũ ũngĩ ũngĩũka ũnjeherie hau niĩ tũtikorwo tũrĩ ngwatanĩro reke interject hanini kũrĩ andũ makoragwo kanitha onao mahĩngĩcaga andũ no tuge andũ acio nĩ oru othe kana kanitha yothe nĩ njũru haya kũrĩ andũ na memerekia oru no tuge rĩu Jeff Kuria Nyokabi Gordon Fidelis othe nĩ oru tondũ rĩrĩ tondũ wauga kwĩna kanitha ngũrani na mũthuri wa twĩra kwĩna andũ mĩhĩrĩga onayo kwĩna mĩhĩrĩga kenda kwĩna gwata ndaĩ onao matarĩega hihi na nĩ harĩ kiugo kĩngĩ kũrĩtie Nyokabi ndiũkana wĩiguire ati kanitha nĩ yugaga ũhoro wa rũracio nĩ ndoria ona woria okay hau na ndagĩke mũno nĩgetha gĩte haha Jeff rĩ twaragia ũhoro wa ndini nĩ ndakũiguire and I was very clear atĩ ona ndini mũndũ agĩthiĩ kanitha ndagatiga hakiri mũciĩ mũndũ agĩthiĩ kanitha ndagatiga hakiri kĩ mũciĩ tondũ au aiga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũnjĩkĩrĩte rĩ na ndakwĩria Nyoks ũngĩoya kacuku ũtinĩrĩrie nĩ ũgũtakara njega biũ na cati no abatarwo gũcora ĩgatonye haha na gatonye haha no ndakwĩrire process yakwa nĩ gũtuĩka bishop rĩ nĩ nditũ mũno nĩ ũtira na cakahora rĩu rĩ athuri aya angĩkorwo matigũtonya nĩ maumĩre ma denounce completely o tũrĩithia nĩ tũrũgamaga tũka denounce andũ arĩa marehege mũrutani matarĩ kĩ ndamwĩra harĩa hihi hena guoya rĩ nĩ hau na niĩ reke ngĩkwĩre na maũndũ mamwe me magigi ũrakora kĩmwana na nĩ kĩmwana kĩnini atĩ nĩ gĩathoma ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ agathiĩ ageta ithe kiugo na ndikwenda kũgweta haha no mwarathiria aroria ithe atĩrĩrĩ ũtũraga na ũyũ haha na nĩ nyina aragweta kiugo rĩu rĩ no mũhaka nao metĩkĩre kumĩra nĩgetha ũguo ithuĩ tũrũgamaga tũkoimĩra tũkoiga atĩ ithuĩ ũrutani witũ nĩ ũyũ na rĩu niĩ ndikĩrĩ wa Anglican auga nĩ wa Catholic na reke ngwĩre ta rĩu kanitha wa Anglican na Catholic tũtiranagwo mũtirĩ kũraihu mũno tũtiranagwo mũno
na no guo makanitha mangĩ marĩa marĩ kuo no nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa tugaga atĩrĩrĩ haha tugathiĩ hakĩhega Muthuri Timugo tondũ no twarie maũndũ maingĩ mũno tũnegene na tugire goal nene nĩ anake acio kana ihe icio ithiĩ igimare na wauga kaũndũ kau ka ndagĩka 2 tiko kanene ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ agimara mwĩrĩ meciria mũndũ ũcio no etĩke mũndũ kuna ta rĩu tũraragia haha ndereti na Nyokabi haha ihoro rĩgiĩ ũrĩa ciana citũ cia tũhĩ icokete na thutha maũndũ-inĩ ũrĩa mwana citũ cia tũhĩ icokete na thutha makambuni-inĩ ũrĩa ciana citũ cia tũhĩ icokete thutha mabamĩrĩ-inĩ ũgakorwo hikĩtie mũtumia ta Nyokabi ũgateka back seat nake Nyokabi nĩwe ũthomithagia ciana akarĩha nyũmba ageka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndagĩka ici 5 ciatigara rĩ nĩ atĩa tũngĩka ona tukiugaga ũrauga ona ndirauga nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthara ona mwana wa kahĩ agĩthiĩ kũrua to kũrua ekũrua nĩ arue na akorwo mũndũ wĩna mũrũgamo mũrũmu. Thengiũ mũno kĩndũ kĩa mbere ingiuga nĩ atĩrĩrĩ kanitha na culture ũndũire tondũ kanitha is a culture nikio nikukorwo kindu gitagwo inculturation nikio onaga kanitha imwe ni mathoma mamba guthoma degree ya philosophy utaramba guthoma theology nigetha uthomithio gwiciria na meciria marikeru muno mutikanahitani na mundu ni undu wa meciria ko tungenda tuge twambe tuikare thi na tuthi na mbere guikara thi na ti haha twacemania ona ti uranjira ati ndithie njuthiririe ni tugacemania mbere ya andu mucemanio mwega tukaria tukauga atiriri na ni njugire kigo convergence twambire kuga ati tondu irua riri ni ria mwana ni mwana turenda acenjie ri no ni turikaga mara tutangika na niguo micemanio twekaga twabangaga na ni twandikite maundu mamwe ni kurikia tutarikitie na noiga twitanite ithuĩ ni it was our initiative gwita kanitha ti kanitha yatwitire na niki giatuma tuhote gwita kanitha tondu ni ri ndi wa kanitha kuma guciarwo ni ndambire kumenya njitagwo Michael ndacoka kumenya njitagwo Njoroge ndi munene tumite kanitha-inĩ tigicoka kumenya unduire wakwa koguo ni njui kanitha ni njui unduire onokorwo I am not a bishop no ni kuri mundu wi kanitha ndoe unduire ona ki nginya toguo Nyoki arauga ati gwitanagwo ritwa ria tuganirwo ni undu wa ki ndoe na wathie okorwo ni gwathie kuracio akauga ni ndaraceirio ni Jesu na Jesu ndangikuruira wiruire wiracirie maundu macio no kwikira koguo ugi atiriri ngurumira culture yakwa okorwo ndina witikio uria thomithitio kanitha-inĩ ri niki gia culture yakwa kingigiria numirira witikio ucio kiugo keheria kiugo keheria no unduire ndungieherera no ni ukweherera maundu maria urona ni maragiria tugere njira iria ikitete yagirire Jeff hewira ndiraheirwo ni thirikari through office of the president center itagwo National Counter Terrorism Center ndero ndagitari kuriga na kiungano gya Foundation for Dialogue ni twakuhe utongorie kindu gitagwo Male Mentorship Network Male Mentorship Network ri tugukua andu othe kana umite kanitha-ini kana umite ku na turacaria undurume kuma haria undurume wagiriire ni ndu wa kweria gucokia kiuria ta kiu mwanjuria atiriri ni kurathio ngemi kurathio ndumo arume meku haya airetu aya ri kana mundu ta Nyoki ri aria ndigo Nyoki ni njohi aria manyua njohi ri uramuona na njohi ya 2020 imwe mucuba kaya kaburashi bali nake akihuka kaneka guo no atinake mwanake ri mwanake athire agura karika igana riu acokete macemanie ati Jeff wire Nyokabi ni ukumuhikia akuroro guo ni maundu marehetwo ni haria twogire empowerment kuma thutha wa Beijing ati kahi gagithoma cukuru kena thuari na kiraka no muiritu ni aroka kahotherwo indo akahotherwo kena maguta ni hakite maikinya haria mbere kairitu gakera mwanake wewe wa wana ndikwe ndoro wa no akaigua twina wira wa kuruta very good orosho wa mentorship ati horo wigie boy child kanitha ni wega kurwa ni wega kurania ni wega kwirana nona ke mwana wa kahi uyu uronekana ta hinyiririkite ri twamutiga ha tondu tariu ungirona athuri ya Nyokabi ri muthuri nona ta ikarite uru nona ta nginainio muthuri bishop no gaikarite uru ona magikara handu ni mekwaria cia uhuri wa biashara na matikorwa magikwa ni partners aya directors ri matikorwira what happens to our boy child out there Jeff nani juwe we crusader munene muno wa boy child neno ni iria nene muno tukubatara kunyitana collectively nigetha tuhote kuona ati mwanake wa kahi ni acokerio kihoto giake
na amento nigetha tugagatĩrĩra tũgĩtwara imwana kũrĩa tũnengere kĩmwana gĩaku tũgũcokerie kĩmũndũrũme na gũtuĩka mũndũrũme nĩ tugire ti kũrengwo nĩ haha na ithuĩ tarĩu ta kanitha rĩ twĩna mentorship department mentorship department ina mũndũ full time ya gwĩka tũgĩciragia in fact no mũthĩ tũrari horo wa imwana rĩ twĩna alternative rite of passage airĩtu aya marĩkia kwehera rĩ nao moke nao matarwo no nĩnda kũnyitanĩra atĩ hamwe na ndagĩtarĩ na ithuĩ na andũ arĩa angĩ nĩ tũkũgeria kũrora mũno tuone atĩ mwana wa kahĩ nĩ arĩrio na nĩ atarwo na meciria make mahingũke in fact atuĩke mũndũrũme tondũ rĩrĩ ũmũthĩ ũrakora ona ndwamenya kana nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikĩtio na nĩ ndĩreciria rĩa gwekĩrwo crusade nene mũno ya kũ-empower mũirĩtu hau nĩ hagĩire na gatithio no nĩ atĩ nĩ ũndũ twĩkĩrĩire mũno Jeff na tũgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra tuona atĩ roro nĩ twamĩpũrĩta rĩu nĩ ndikĩrĩ mũndũrũme no nyende kamura wakwa akinye makinya makakana ona kana agire na nikio ngioya kahoro akamana kau kangi rawo ta mwanake wakwa uri ingienda aikare na ingienda kamwana wakwa agaikara ona rucio so that is mentorship na tugĩka ũguo Ngai atukamũteithia. Thank you very much. Tũcokia ngatho mũno Assistant Bishop Reverend Kamura, Right Reverend Kamura kuma kũrĩa ACK Diocese. Tũcokia ngatho na tũcokia ngatho mũno ndagĩtarĩ Njoroge wa Mugo ukwenda atia ndagĩka second thate na ti second he muthuri wa nyandĩkĩra message ya wĩtagwo Captain Njoroge kuma US na njĩra ngũgeithie na Nyox na ngeithie Bishop nĩ wega tũmũcokerie tondũ arathikĩrĩria arĩ US na ngwĩciria no wega mũmenye tũrathikĩrĩrio thĩ yothe. Very good. Captain nĩ mũrata wa Nyoka bi mũno mĩaka mĩingĩ. Tarutaga wĩra nake agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. Asante sana. Nĩ tũyaine. Thank you mũno makĩria. Asante sana. Tuma na Right Reverend Kamura na mũthuri Njoroge wa Mugo na tũkwaragia icio na nderetio ndĩnathira ona tũrenda twarĩkia handĩ moria ciũria igĩrĩ matanathiĩ na nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Mũingĩ kũrio ũhĩmbĩrie mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega nĩguo kũnyihia mũrimũ wa cukari makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mbũtũ ya mbirarũ kuerera waki wa gĩceceni gĩa gũthaitĩra arĩa magũmĩrwo nĩ mĩtino kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Na Vice President mũbute wĩra bũrũri-inĩ wa South Sudan Benjamin Ball kuga ndarerira gũtungata rungu rwa President Kiir. Tondũ kahũa rĩu karahũrwo karĩ gethĩ na karahũrwo kinya na mathangũ, ũguo nĩ kuonania mũrĩmi arokĩra agakora ndarĩ ona mbegũ ona ĩmwe mũgũnda. Ndero ndikane gĩa kanja kana nĩ ha harĩ handũ hena mũndũ wĩna mba na nĩ ahoragũrĩra kahũa na mũndũ ũcio nĩ akũnyitwo. We are democratic country. Ndaigua nĩ nguma haha, ndaigua nĩ ngũthi bondo, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũnjũria. Mlisema pia kwa uzazi ni 1 term. Pale tuende hata 3 terms. Pale kwa uzazi hata 4. Kwa uzazi tumesema ni 4 terms. Ndio hii shule na ni wanafunzi. Rĩngĩ ũkaigua nogereire na mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona, kũigua ta ũratheca reco kana kũganda magũrũ mũno. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Na gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ Kenya turuma 5 kĩa andũ agima nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ, arĩa nĩ andũ maracũnĩria milioni 1.8. Nĩ kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũramata mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ hamwe na amĩrĩre mĩega. Rĩu marathingata a Kenya kũbacĩrĩra mĩikarĩre yao ũndũ ũmwe na mĩrĩre, kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũranyita nginyagia ciana nini. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno.
Tariki 14 mweri wa 11 oro mwaka ukoragwo ari muthi wa mwanya wa kuhe muingi githomo kia uria mangĩmenyerera kumana na mũrimũ wa cukari oro ũndũ ũmwe na bata wa gũthiĩ gwetha ũrigiti. Ndari cia ica ikuhĩ kuma honge-inĩ itiganĩte cia gũthũrima mũrimũ ũyũ ikĩonania gatagatĩ-inĩ ka Kenya gĩcunjĩ gĩa 3.8 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 kĩa andũ agima marĩ na mũrimũ ũyũ, namba ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo kwambatĩra kumana na ũcenjia wa mĩikarĩre. Ndagĩtarĩ Njoroge Ngaruiya nĩ mũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Rĩngĩ nĩ marahũthĩra ndawa wega no matirarĩa kũigana, rĩngĩ matirahũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, gũkora andũ acio me ũgwati-inĩ wa gũkorwo na cukari wao ũgĩthiĩ thĩ. Icigo cia mataũni-inĩ ta Nairobi gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ gĩkĩonekana kwambatĩra gĩgĩtarĩrĩrwo gũkorwo kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 7.5. Ataaramu makiuga wagi wa mĩrĩre mĩega, kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra ũrĩa gũbatiĩ arĩ nĩ imwe cia itũmi iracũngĩrĩria ndari ta ici. Rĩngĩ ũkaigua ũnogereire na mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona na kuigua ta uratheca reco kana kuganda maguru muno. Rimwe arwaru aya ni makoragwo mundu lose weight utakumenya. Ni wega number 1 mundu akorwo akirigitwo wega, imenyerera ndawa agifuata mirire. Ndari cia mwaka muthiru no cionanĩtie gĩcunjĩ kĩa Kenya marakinyiria 80 matirĩ mathiĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu ũigaga andũ aingĩ ũgwati-inĩ wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ na ũrĩa ũtokaga na dalili oro ciothe cia ruo, na ũguo aingĩ matikũranaga marĩ naguo o nginyagia rĩrĩa ũrĩthũkia ciĩga cia mĩĩrĩ yao na ciambĩrĩria kũmathĩnia. John Chege nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega. Ko rũcinĩ rĩrĩa twagĩrĩirwo kuga tũrĩe ta mũthamaki. Ta mũthamaki nĩ kuga atĩ thani yaku no nginya korwo ina irio cia gũkũhe hinya, then irio cia gũteithia gwaka mwĩrĩ na irio cia gũteithia kũhũrana na mĩrimũ cirĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kũrĩ mĩthemba ĩtatũ ya mũrimũ wa cukari na mũhĩrĩga wa kerĩ na ũrĩa ũrehagwo nĩ mĩrĩre na mĩikarĩre arĩ nĩguo ũronekana kũhatĩrĩria andũ makĩria. Ica ikuhĩ namba ya ciana, andũ ethĩ oro ũndũ ũmwe na atumia aritũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ ĩkĩonekana kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ wa mũthĩ ũyũ ũrecũrania igũrũ rĩgiĩ mĩikarĩre mĩega ya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, na ũguo mũingĩ ũgĩthingatwo gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na thĩ yothe ĩgĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari ũmũthĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, ndwari ici nĩ ciongererekete gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Na ataramu maugĩte arũme marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari ũringithanĩtie na atumia. Werũ wa Mwangi nake agĩtarĩria. Mũrimũ wa cukari nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ataramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene makĩorota maũndũ matiganĩte gũkorwo magĩcũngĩrĩria nyongerera ĩno. Ndagĩtarĩ Ruth Bogua nĩ aratarĩria. Ĩno mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia mũno nĩ ĩrĩa twĩtaga non-communicable diseases, kana mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ lifestyle itũ, kĩrĩa ũrĩaga kana nĩ wĩkaga mazoezi kana gwĩka physical exercise, na also kurora lifestyle yaku. Nĩ ũthiaga gũthimwo thibitarĩ, nĩ ũratũmĩra indo ta tobacco, koguo nĩ tũrona gũkũ mĩrimũ ta diabetes nĩ ingĩhĩte mũno. Ũrĩi wa cebecebe, kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra, mĩaka, ũritũ mũkĩru gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ makĩorotwo ta itũmi iria ciracũngĩrĩria ndwari ĩno kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ngwĩciria nĩ gĩtũmi kĩnene. Wa mbere nĩ twacenjirie mĩrĩre ĩrĩa twakoraga aciari aitũ marĩana nayo, makarĩa indo cia gĩtene ya irio ta cereals ũguo, makarĩa ndũma, makarĩa ngwacĩ, irio dry foods nĩ iria twetaga dry food. Ũgakorwo mũthĩ ũyũ maũndũ nĩ macenjirie, tũrarĩa irio iria ndĩciĩte cia cebecebe, irio cia naihenya mũno, irio itarĩ na hinya, na ngacoka ngona atĩ ona mĩgũnda-inĩ itũ ona irio rĩu twambĩrĩirie gũkĩrĩma na ndawa. Aikari mwena wa Gatũndũ makiuga atĩ nĩ macenjetie muonere wao wĩgiĩ ndwari ĩno kumana na ũrĩa mareciragia atĩ ĩrwaragwo no andũ akũrũ tu. Hamarĩtwo nĩ Mĩrĩ wa Irimũ, mũikari wa Gatũndũ North, nĩma mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ wongererekete na njĩra nene mũno, na ona wathiĩ matũũra-inĩ ndũraga gũtũngana na andũ erĩ kana atatũ mena thĩna ũyũ, na ndũranyita andũ akũrũ, ũranyita nginya rika rĩrĩ inini, na nĩ mũrimũ warwara, na nĩ mũrimũ warwara nĩ mũrimũ costly mũno, tondũ ndũngĩrakara, ndũngĩkena, rĩngĩ cukari nĩ ũgũire, nĩ wambatire, akorwo nĩ mũndũ mũkũrũ wika. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte no mende thirikari na honge cia anyiti itemi kũmathomithia maingĩ megiĩ kwĩgita mũrimũ ũyũ wa cukari o gatene. Na nĩ twagĩrĩire andũ arĩa health workers arĩa thirikari
thirikari yakoreirwo kirekereria ground ni magwo gukorwo magika civic education makoma magitara andu tu andu mambie gutaro indo iria magwo gukorwo makiria na andu macoke metekere guthie gwika ithimi cia miri yao nigetha mundu akamenya thina ukiarahuka mwiri-ini ukamenyeka tene ni tene nigetha ugipambanwo naguo urapambanwo wi munini. Ngirifotora ceceni ya kwina Inooro FM kuma Gatundu kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhi nawe. Arimi a kahua kuma ithĩ-inĩ cia thagĩ-inĩ wa Shurina Gĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ makaĩte nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahua ũrĩa ũhũndũkĩte mĩgũnda-inĩ yao matukũ-inĩ maica ikuhĩ. Arĩmi aya arĩa mokĩrĩire honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ kũgonderera wĩra-inĩ maugĩte ũici ũyũ wĩhĩrĩirie kuma kĩmera kĩhĩtũku kũrĩa rĩu ũthegete na kũhutia nginyagia mĩciĩ na mahiũ mao ũndũ ũmwe na mĩmera. Theuri wa Mbogo ni aramurika makaya mao. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa arĩmi mararĩ na matũkũya kuma ithĩ-inĩ cia thagĩ-inĩ wa Shurina Gĩtitũ iria irĩ thĩinĩ wa Teto irathĩro kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ yao makĩria ma mwaka ũmwe rĩu. Ũici ũyũ wa kahũa rĩu nĩ ũkĩrĩtie njano tondu kahũa rĩu karahũrwo karĩ gethĩ na karahũrwo kinya na mathangũ. Ũguo nĩ kuonania mũrĩmi arokĩra agakora ndarĩ ona mbegũ ona ĩmwe mũgũnda. Nĩguo nĩ kuuga atĩ mũrĩmi ũcio mbeca ciothe ahũthĩrĩte kũrĩma kahũa nĩgetha gakinya hau nĩciorĩra. Koguo ndathiĩ kuo rĩ ndarĩkia kuma kuo rĩ ndatua kahũa Monday and Tuesday kahũa gakwa gacokagwo as from Wednesday to Saturday. Koguo gwekinya Monday gũtirĩ kahũa kangĩ gagũtuo. Koguo so far like the last 2 weeks nĩ njiĩtwo kilo over 300 kg. Na ciana nĩ iraia anake nĩ maraia airĩtu nĩ ikaraiyo nĩ andũ hakuhĩ othe na rĩu nĩ kuonania ũrĩmi wa kahũa nĩ tũrona nĩ kũgwa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Maratetia honge cia ũgitĩri mwena ũyũ makiuga arĩmi makĩria 2,000 arĩa makoragwo rungu rwa thothaitĩ ici nĩ maiyĩtwo kahũa gatanyihire kilo 10,000 iria marauga nĩ kũmauna moko na njĩra nene. Nĩtũgeretie mũno harĩ thirikari kũ report administration ciothe no tukona ikinya rĩtioyo wega tukona wega nĩ ithuĩ tũke nĩgetha tuone the way forward. Nĩ ciĩko maragiritania na gukorwo gwa thoko ya kahũa ka mũkohoro buroti-inĩ cia matũra macio magĩkaya atĩ ona riboti mahũra ceceni-inĩ cia borithi gũtirĩ ikinya rĩtacokagio. No ũndũ ũrĩa mũno wa bata nĩ tũnine arĩa marathiĩ kwenderio tondũ acio mangĩaga kũmenderia tũngĩrenga reri mũgithi ndũngĩthiĩ. Tũkĩte nĩ ũndũ wa hevujo no tũkĩte kũrehe warning harĩ arĩa marahũka kahũa na nĩgetha ũndũ ũcio ũthire. Na twĩtĩte civil ona sub DDC othe kinya thigari OCS nĩgetha maigue ũhoro ũcio witũ. Arĩmi aya matabanĩtie gĩikaro gĩkĩ thutha wa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kũhithũria kahũa ka mũkohoro karendio nginyagia irabu-inĩ cia njohi. Na kũrĩ kũndũ kũratuĩka atĩ ona mba-inĩ kũrĩ andũ mena mba ndero ndikane gĩa kanja kana nĩha harĩ handũ hena mũndũ wĩna mba na nĩ ahoragũrĩra kahũa na mũndũ ũcio nĩ akũnyitwo. Na tondũ nĩ aigua ũrĩa ndĩrauga rĩu nĩ ndĩraniaigua nĩ anjigua harĩa ndĩrĩ nĩ atigane na wĩra ũcio akorwo nĩ akũgũrĩte kahũa acokie na athiĩ ethitange auge nĩ ndĩragũraga no ndigũcoka gwĩka atĩa kũgũra rĩngĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Hadi-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na thirikari nene nĩ yoereire waki wa rũhonge rwa gũthaitĩra arĩa magũmirwo nĩ mĩtino rũrĩa rũrakwo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru mwaka ũyũ wambĩrĩirio mĩaka 14 mĩthiru rungu rwa wathani wa President Moi wa Kibaki na nĩ mwaka rĩu ũkwererwo nĩ maobitha mbũtũ-inĩ ya mbirarũ torĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Mĩaka 14 mĩhĩtũku hĩndĩ ya thirikari ya mũtigairĩ President Moi wa Kibaki nĩguo thirikari nene yambĩkire mwaka ũyũ ĩndĩ ũkĩaga kũrĩka. Ndeto ĩrĩa yatonyereirie mirioni 90 iria ciahũthĩkĩte na itigĩe na maciaro kũrĩ aikari arĩa marongoreirio gũteithĩka na motungata ma thibitarĩ ũyũ. My name is Dr. James Owero, the medical superintendent, Nakuru County Referral and Teaching Hospital. The issue that brought it to be was the Sachangwan fire tragedy. A lot of people lost their lives, a lot of people were disabled.
That was in 2012 when this project was launched by the late President Kibaki. Unfortunately, devolution disrupted the process. Conceptualized 89.9 million cost of the project. The Ministry of Medical Services then was to pay 20 million. Nĩ thibitarĩ ũtanyĩtwo gũthĩngĩcĩra arĩa magĩa na mogwati ngũrani rĩrĩ bara cia kũingĩra na kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Ikoretwo na mĩtino kĩhĩri na gũtiga aingĩ na nguraro njũru. Gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kĩhĩka akĩheana gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ iria cianjĩtie tabarĩra na thirikari cia nahau kabere igĩkwama nĩ ciarĩka nĩguo wĩra ũrutĩkĩre aikari a Naikuru. There was a stalled project here since the days of the former president Mwai Kibaki. I thought it was important that as one of the things I do for Nakuru County is to make sure that all the stalled projects are completed and working so that mwananchi gets value for their money. That the vision has come to be. Nĩ tabarĩra ĩrĩa rĩu ĩnengeretwo rũhonge rwa mbirarũ rungu rwa ũnyabara wa minista nĩwe Roselinda Soipan Tuya ũrĩa augĩte mwaka ũyũ egũtigĩrĩra nĩ warĩka na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na hĩndĩ ya waki waguo mbeũ njĩthĩ magunĩke na mĩeke ya mawĩra. And for me and the Ministry of Defence to make sure that we deliver quality work under the supervision of our Kenya Defence Forces, and also to tell the people of Nakuru that the work is to be done by local people, from the contractors to the manual jobs, job opportunities for our young people, for our women, for the people of Nakuru County. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thukuru wa secondary wa Mugwande uria uri Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga ni umwe wa iria ihingĩtwo nĩ thirikari nĩ kwaga arutwo. Na rĩu munini wa commissioner Kirinyaga ya gatagati Josephine Mwenge acakaĩte akiuga thengia ya thirikari kugathĩka mĩako teo ya thukuru itura rĩrĩ rĩtirĩ na arutwo a gũthomithĩrio kuo. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩu augĩte nĩ egũthingata gwakwo thukuru ya wĩruti wa kothi cia moko na nĩgetha itura na rĩrĩa arahuke Johnson Mũrĩithi nake agĩtarĩria. This is serious. This is very serious. Kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra ministry ya gĩthomo thutha wa kwĩrĩkana nĩ gũkoretwo kwĩna arutwo maigĩrĩra. We have found that more than 50,000 students in the schools, verification of schools. Have you found where capitation has gone to non-existent school up to now? We can't confidently say this is a good school. Thwa minister wa gĩthomo korwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ akorirwo akiuga kwĩna mathukuru mabingĩtwo na thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga cukuru wa secondary wa Mugwande nĩ ũmwe ũbingĩtwo. The following schools have closed down and have done a list. They are Kiria Secondary School in Nyandarua, Dr. Mashage Maheto in Migori, Ragia Forest High School in Kiambu, Muwandi Mixed School in Kirinyaga. Thwa cukuru wa secondary wa Mugwande no ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ gũkorwo kĩvingo thutha wa gũkorwo warĩ na mũrutwo ũmwe. Ciũria nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩũrio nĩ mũingĩ wa bamwe na atongoria. Ũyũ arĩ mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa kaunti nini ya Kirinyaga ya gatagatĩ nĩwe Josephine Mwenge. Hii shule haina watoto wa secondary na wananchi ndio hawa. Mlisema pia kwa uzazi ni 1 term. Pale tuende hata 3 terms. Pale kwa uzazi hata 4. Thank you. Kwa uzazi tumesema ni 4 terms. Na tunataka kuona hiyo maendeleo ya 4 terms. Kwa uzazi ndio hii shule tupate wanafunzi. Mnajua ni ngumu kuweka shule alafu ikose wanafunzi. Sasa nyinyi mtatueleza tu. Nitarudi tena bila mheshimiwa, muje mniambie watoto watakuja namna gani ndio hii shule ipate wateja, si ndio? Wa cukuru wa secondary wa Mugwande no ronekana uri na mĩako mĩthaka kwĩ ivinda rĩno tũnyoni tũkoragwo tũkĩiguĩka gũkũ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ akiuga thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ na macukuru maingĩ ma secondary ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wacũngĩrĩirie ciana gũkorwo igĩthambio kuma thĩinĩ wa cukuru ũyũ. No nyende kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a Mugwande nĩ twĩ secondary itũ nĩ twakire secondary nyingĩ mũno igĩkubanĩrĩria na kaũndũ karĩa interesting no nĩ kĩma gĩa guoya wa gũthiĩ secondary ĩyo no nĩ ũndũ badala tũringĩrĩria andũ a gũkũ tũgũkorwo twĩka consultation nĩ ũndũ twĩna pressure ya kĩrĩa itũ ya TVET tuone kana no tũgĩe na campus nĩ ũndũ tũngĩgĩa na campus gũkũ ya TVET gũkũ Mugwande andũ mangĩtĩkĩra na sponsor etĩkĩre nĩ tũgũkorwo tũnothiwa na mbere nĩ ũndũ wa TVET nĩ gũtuĩka National Polytechnic. Ngĩriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa secondary wa Mugwande gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Ja ya bururi ni ati uria urari munini wa president Florino wa South Sudan Benjamin Ball ni acokeirie ngatho mutongoria wa bururi ucio Salva Kiir ni undu wa kumuhe kanya ga gutungata. Kiir arafutire wira munini ucio wake mari hamwe na maofitha angi aria nene thirikari-ini aria marari athiriti a hakuhi, na President Kiir ndanaheana gitumi gia gukorwo akimafuta wira. Ikinya riri riukite riri kuri na guoya wa wagagu wa kiuteti, aige magitigira bururi ucio waya gwikora hatikaini ya bara iria ya ugumeire kurumirira kwaguka kwa ngirimiti gatagati ga Kiir na mutongoria wa mung'ethaniro Riek Machar. Na riboti ino igututirihira mohoro maito maitha riri, amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 4 rucini. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Niwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga. Riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi, ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM, tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabara-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Heja ucia kucumbe wa Afya Bora Red Block na niwega ugucurie kuria twakiirwo handu hatari na mbura tugacuna o riria twabatara. Ningi tucau twaku twathe wa mwaka umwe twecumbe wa Afya Bora Ndama tugie na ugima mwega wa mwiri. Hura 0709 772 000 kana umarumirire nenda-ini cia ukinyaniria Unga Farm Care. Ngwetereire kumo hendere wathire ruraya iria wacoka ndoka gukugeithio kanjeta titipete ukaigando kwenda ngoma gukuhoera Ngai guteithie na niandeithie nitukona na iguru tuwaine kana limbo Kenero kana ihelelo tondo twe ciumbe ciawa Yatieka ngoma nĩ kwaga gĩthomo na hĩa cia ng'ombe citigananaga nĩ kũrĩ tũngĩ tũtangĩnyua njohio na nyoko ati mũthomu na nĩagũthomithirie ngũkũhoera Ngai gũteithie na niandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondo twe ciumbe ciawa wendo wakwa ndigũkwĩringĩrĩria nĩngwetha wakwa mũgunyo kuothanie ũrĩa tuaga kahũa kwĩna imeti Ngai ndarumirio tonga hana mũbira ngũkũhoera Ngai gũteithie na niandeithie nĩtũkona na igũrũ
ciawa wendwa wakwa gĩtongana mũthĩni ona mũici hamwe na mũrogi na mumuoneire hamwe na mũgũrũki guothe tũrĩ Ngai ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ ciuainĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ndaririkana rĩrĩa wanyendaga gĩthomo gĩkĩ ndotaga gũthoma rĩrĩa wanyita marũa ngũtũmĩire wonagia cukuru ng'imo kiugaga ndĩ kĩndũ waku ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ ciuainĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ndaririkana rĩrĩa wanyendaga gĩthomo gĩkĩ ndotaga gũthoma rĩrĩa wanyita marũa ngũtũmĩire wonagia cukuru ng'imo kiugaga ndĩ kĩndũ waku ngũkũhoera Ngai agũteithie na ndeithie nĩtũkona na igũrũ ciuainĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciake tumwitaga Pius Kihingo wa Nyambura na nĩ thaa 3:26 muthenya wa muthi ri muthi nĩ kũrĩ na muthi nĩguo tũraririkana maũndũ megiĩ mũrimũ wa diabetes. Yes turwe na ũhoro wa mathĩna ma na nĩ kũratwĩkire kũrĩa gwitũ kĩrĩma-inĩ ri either nĩ mĩrĩre itũ mĩũru ti either mĩrĩre itũ ti mĩega waru na kabici mũthuri no tũgĩkĩraga tũminji na karati baba acha by the way mama na rĩu ri no mũthĩ no nginya ingĩrĩa 100 mũthĩ ko Nairobi ĩno no nginya mũthĩ ndĩa 100 tondũ kũratwĩkire kũrĩa nanda kũratwĩkire atĩrĩrĩ atĩ mũgĩkũyũ no akona 20,000 mũhuko 50 hathie na gwitũ we nĩ wanyua thubu na mũgate nuthu ndĩ haigana mũthĩ no nginya ingĩrĩa tondũ wa rĩrĩ ngũgĩtigia mbeca ciake atĩ nĩ mbia nĩ ũrarĩa kana nĩ niĩ we nĩ ndĩrarĩa kana nĩ we mũthuri ume waha atĩ wauga atĩ ũkũrĩa ngiriki igana rĩmwe rĩthĩ ũmũthĩ aiko wĩna mũndũ Jeff ugaga ciari nga 3 4 nĩ mũhiki ndũgakĩrĩ ithano mũnene tondũ nĩkĩ ũkũrĩa mũrĩe soya gĩkombe nĩ 15 nĩgwa nĩ mũrarengeirwo ngoja mũhiki mwe na mũhiki no mũhiki cia hũya ndo tarathiĩ na nduthi nĩ atĩrĩrĩ tondũ we gũkĩte gũthũkũma we mwĩigagĩrĩra hiki nĩkĩ ko mũtirahota rĩu we akondu kwenda ngiri rĩ ketũhe arĩa marenda ngiri we akondu we wĩ sawa ngiri ũnje ta ũhe ngiri atĩrĩrĩ ona ũngĩgĩũka ũthiĩ ũguo itheri atĩrĩrĩ kũri rĩanyũ itheri
ngĩcemania na mũirĩtu wa Ngirigaca wa Ũgĩkũyũ. Ngĩcemania na mũirĩtu wa Ngirigaca wa Ũgĩkũyũ. Nĩ wega ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania hang'i na nyori. Ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania hang'i na nyori. Nĩ wega atiganĩwe airĩtu ndingĩarũgama na tiganĩwe. Na tiganĩwe kairĩtu ndingĩarũgama na tiganĩwe. Gũtwarwo no niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma. Gũtwarwo no niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma. Ekegia witũ ndũke ũnyumagarie thiĩ ngageithie Lucy. Ekegia witũ ndũke ũnyumagarie thiĩ ngageithie Lucy. Nĩ wega ngũtwarwo no niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma. Ngũtwarwo no niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma. Iria tucokereirie tunyitanire na Wangari Benjamin Marina Morin reke twabe tuthie kuria gwa Syngenta ndagike muno murimi wenda ng'ombe ciaku cikare wega kuria kwa ndo kana gwenda gukutwara imwe kwemwe ginya kuria kwa animal kana kuria kwa ndo megwitwo Afya Bora Ndama. Aya makoragwo magikwariria ni tondu wore ungihata gukorwo ukirima Unga Farm Care makororaga magakuhe macumbi ma jao, macumbi ma mori, macumbi ma ng'ombe ciina mahu, macumbi ma ng'ombe irakamwo na macumbi ma ng'ombe iria ikoretwo ikirithio cire cia nyama. Muthikiriria no twende uguthuke mwe kwemwe uthie dukaini cia kwenda indo cia urimi wigurire indo cia Unga Farm Care no hote gukorwo gikara wega na nikio twakwira kura kwa Unga Farm Care we muroboye na no ucemanie nao wacemanie nao kuria matukaini kana kuria magikoragwo ugitinda hamwe nao. No twende gukuririkania muthikiriria ati Unga Farm Care nimakuhete mweke wa gukorwo ugiikara wega uria kwagiriire no urimi uri na umithio. Ndagika imwe tu muthikiriria no twende gukuhe namba yao ni 0709772000. Unga Farm Care me kuria social media muthikiriria na nimakurehagira macumbi ngorani ngorani. Twarie horo wigie cumbi wa Afya Bora Soy Sambu, Afya Bora Stock Leak, Afya Bora Ndama, twina Afya Bora Hard Leak, Afya Bora Ready Block, Afya Bora Joto Plus, Afya Bora maziwa tele, Afya Bora maziwa na Afya Bora Dry Cow meta Unga Farm Care. Ndagika imwe ndoreke tuthie kwa ndo megwitwo Syngenta Nyokabi. Ibiro trenda kwaria cia Miravis Duo ni tukwenda murimi amenyete iwe ni mundu murubuye tukiaria cia Ridomil Gold ona cia Revus no tukwambia na Ridomil Gold. Riu kwina heho kwina mbura na ni gukoragwo na mathina maingi muno matumaga waru na nyanya igie na mirimo oro ndomwe na mimera ingi. Ino niyo itumaga mathango wako ni mukori wakorwo ni honge wako ni kiro na matunda magatwika ni marwara na magambia guitika na mamwe makagia na iroda. Nikio tugukwira horo wa Ridomil Gold kuma kuria gwa Syngenta ni mutukanio mwega ukoragwo na
mefenozam iria iguteithiriria nigetha mumera waku wa nyanya kana waru utuike no wagitirwo ni wega tukwire gitagira na ikahonia ona wahuhira ni wega ndukae gwitigira ati mbura yaura ni tondu aiko wahuhira gwa ikaikara ni gukorwo inyitite na kwogo ni kuruta wira wega ni njega ya kugitira na kuhonia ni gitagira mathangu maria makuru maria marathunduka kiro giaku orundu umwe na matunda maku. Ridomil Gold nditumaga kiro giitike ufataraga gramu 50 cia Ridomil Gold na mairita 20 tukania wacoka tukania huhira ugicokerithia na Revus. Ino nayo ni dawa ya kurua na mirimo ta Late Bright. Ino ekunina mirimo thini wa mimera yaku nigetha nae magetha maku maigire. Revus ni ukumiona duka-ini icio yaku ina kwanyu na ni wega tukwire ufataraga milita 20 cia Revus ucoke wekira lita-ini 20 cia mai. Tukania Revus na mai maku wega huhira. Ridomil Gold twahuhira ria mbere ungicoka ucokerithia na Revus we murimi we mugitire. Ni dawa njega kuma gwa Syngenta cia guteithiriria murimi na ahonokie bia. Syngenta.co.ke kuria mitambo ona kana 0700340270 eo ni namba ya kuria kirima-ini. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Nĩ twakũgeithia na twakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa kũrehagĩra maũndũ ma gũkũhĩgia ũhoro wa mbeca na kwĩbanga kĩmũtũrĩre. Njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri, tukiuga karibu sana. Muthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya ũigithia ya CIC Money Market Fund. CIC Money Market Fund nĩ mũbango ũgitĩire wega wa mbia ciaku cia ũigithia. Amurara matũ nĩ ataramu moigĩrĩire kũgitĩra na gũkũria mbia ciaku, na ũngĩcibatara ũraciona no hũthũ mũno hatarĩ na kĩgio. O mũthenya tũiguaga andũ makiuga no nyende kũigithia ende ndiũ ingĩambĩrĩria nako. Hagakĩgĩa na kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũigithio ũgitĩirwo wega ũroneka na njĩra ya raithi na ũraciarithia mbia ikagĩa baita o mweri? Reke ngwĩrĩre o haha atĩ CIC Money Market Fund nĩ njĩra ĩmwe ĩgũgũteithia gũkinyanĩria matanya maku ma ũigithia. Ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, mũbango ũyũ ũrahĩmbĩria mũndũ wothe hatarĩ gũthutũkania harĩ onjoria, aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte, arutwo, andũ a bamĩrĩ, ona kana honge itiganĩte cia motungata. Gũkĩrĩ ũguo, Ahadi ya Bima nĩ iragĩire na ihinda rĩa kwaranĩria na mũtaaramu wa maũndũ ma ũigithia kuma gwa CIC Insurance Group ũrĩa ũgũtũtarĩria na atũhĩgie ũrĩa mũbango ũyũ ũrutaga wĩra. Amarĩtwo njĩtagwo Esther Wanjirũ Igesha na ndutaga wĩra na kambuni ya CIC Insurance. Ũmũthĩ nĩndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ tũkoina oro rĩngĩ nĩgetha tũhote kũmwerethera ũrĩa mũrĩhota gwĩbanga na mbeca cianyu na ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na kũigithia mbeca nĩgetha imũhe maciaro. Na ũmũthĩ nĩngwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũhana thaa ici atĩ mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ, onokorwo no tũraruta wĩra no ti kuga atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro. Niho CIC ĩroka ĩgakũhe investment ĩtagwo money market, na mbeca iria cia thĩ biũ cia kũingĩra thĩinĩ wa money market nĩ ciringi 500 rĩrĩa tũkũigithĩria mwana mũnini na ciringi 5,000 rĩrĩa tũkũigithĩria mũndũ mũgima. Na oho no mũkũrie account ino ya money market ya harĩa wambĩrĩria tiho wagĩ nĩ kũrũgamĩra ũthiĩ ũkĩmbaimbagia account wongerera ngiri account yaku ĩthiĩ ĩkũrĩte. Na rĩrĩa tũkũonjorithĩria mbeca ici cionjorithagio o mũthenya na mũico wa mweri kĩrĩa iraciarĩte maciaro macio macokagio magaturarĩrwo na mbeca iria warĩ nacio mbere na igathiĩ na mbere na gũciara rĩngĩ. Koguo maciaro maku matikomaga na mbeca ciaku gũtirĩ hĩndĩ igakoma, harĩa wambĩrĩria tiho ũrĩrĩkagĩrĩria. Oho money market nĩ investagwo nĩ andũ othe wĩ thĩinĩ wa Kenya na wĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Nĩ tũ invest money market na Kenya shillings na tũgacoka oho no tũ invest na dollars. Kuona mũndũ wĩ bũrũri wa nja no hote kũigithia mbeca na CIC ukihũthĩra dollars kana Kenya shillings. Mũthemba wothe wa andũ kuma mama mboga kuma andũ a boda boda
self help group, mashukuru, makanitha, biashara ciothe cia mĩthemba yothe. Gũtirĩ biashara ũtangĩhota kwĩhithia kanyamu nigetha gagũteithie kũgũra mũgũnda, gagũteithie mabataro ma thukuru, kũrĩhĩra ciana bithi. Oho money market no ĩgũgũteithia nginya kũrĩha rent yaku, ona kũnenehanenehia biashara yaku nĩ ũndũ wa savings icio ũraiga. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Nĩ wakĩigua Benjamin atĩ CIC Money Market Fund nĩyo mũndũ wothe ũrongoreirie wega wa mbia ciake harĩ ũigithia ũrĩ na maciaro ũtarĩ na ihĩngĩci na mũrũgamĩrĩre wega nĩ ataramu. Na nĩ ũndũ wa kũmenya makĩria tũma kiugo Ahadi kũrĩ 22471 na mũtaramu wa CIC Insurance Group nĩ akwaria nawe ũrĩa ũngĩambĩrĩria thabarĩ yaku ya ũigithia. Ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ahadi ya Bima, na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ, Ahadi ya Bima nĩ kũreheire mũndũ ũingĩrĩte na agateithĩka na mũbango ũyũ tũrarĩrĩria haha. Uguo muthenya wa umuthi tukuigwa kuma kuri muigithia wa CIC Money Market Fund ataririo ria mubango uyu umuteithĩtie kubanga mbia ciake, kuona baita o mweri no huthu no hotekeku wa kuruta mbeca ciake rĩrĩa angĩcibatara. Mimi kwa jina naitwa Albert Ambune. Sahi ni mzee, nimeretire senior citizen. Nimekuwa mteja wa CIC MMF Fund tangu karibu mwaka wa 2011-12 hapo. Track ya investment na return from that time wakati niliingia to date consistently napata statement every month. Vile na manage pesa zangu imekuwa rahisi, nikipata any money naweka kwa CIC kwanza. I've been able to know range ya interest ambayo wanapeana, so najua kwamba mwezi fulani nitalipa fees, mwezi fulani nitalima, na nilikuwa natumia interest ile nilikuwa napata kwa CIC. So mpaka saa hii bado natumia hiyo mtindo. Nahimiza wengine ambao wanataka kujiunga CIC Money Market Fund. It's very stable. Hata familia yangu yote nimewaambia wanasave huko, makanisa zile naenda na wasaidia wanafungua, my chamas tuko na accounts huko. So nahimiza watu wengi wanaweza kujiunga na hiyo CIC Money Market Fund. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Leo no ukorwo ni ureyuria hihi ingĩambĩrĩria rũgendo rwakwa rwa kũigithia na CIC Money Market Fund atia. Ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ, kũingĩra nĩ ũhũthũ mũno amu ona gũkũ nĩ kũrahũthĩrwo nenda cia kĩrĩu nĩcio digital. Nĩguo tondũ no ũhũthĩre CIC Invest app kana website ya CIC gũtungatĩrwo hau. Na kũrĩ arĩa mangĩenda kũhũthĩra email nĩ kũgerera cic.asset@cic.co.ke kana ũhũre thimũ 0703 099 000. Na nĩ tũgũkwĩrĩire atĩ tũrĩ na mũtaramu wa CIC Money Market Fund. Reke atũhĩgie makĩria ũhoro wa kũingĩra gũkũ. Wega wa money market, rĩrĩa wĩikia mbeca thĩinĩ wa money market na ciakũra no ũhote gũciruta ihinda o rĩothe. Kĩrĩa ũgwĩka no gũtũhe notithi ya between 2 to 4 working days, na mbeca icio nĩtũhotaga gũcicokia either thĩinĩ wa thimũ yaku M-Pesa-inĩ kana tũgacitũma bengi yaku. CIC nĩtũrahota kũheana interest makĩria ma inflation ile twĩnayo thĩinĩ wa Kenya, so interest citũ ciĩ makĩria ma 8%. Oho nĩ tũrĩ na interest ya 10%, koguo tũrahota kuonjorithĩria andũ mbeca na tũkahota kumuhe maciaro marĩa magĩrĩire kũringana na ũrĩa economy ihana, nĩgetha mũndũ agaikara account yake gĩkũraga. Rĩrĩa ũkwenda kwambĩrĩria kuonjorithia mbeca na CIC nĩtũheanaga fomu cia kũihũria iria no tũgũtũmĩre na online, tũgagũtũmĩra thimũ-inĩ kana email-inĩ, ũkaihũria harĩa ũrĩ, oroko wĩ nja wa bũrũri kana wĩ gĩcagi-inĩ kana wĩ ofici, to nginya ũke wabici, no ihũrĩrie fomu o harĩa ũrĩ. Oho mũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na wabici, tondũ twĩna wabici thĩinĩ wa major towns cia Kenya, no ingĩre wabici itũ yothe na ũhote kũihũria fomu. Nĩgetha ũhote gũtũkinyĩra, namba itũ nĩ 07 3 3 9 9
3-2-2 nĩ ngũcokera nĩ gĩbũgũ 7 gĩbũgũ 3 gĩbũgũ 9 3-2-2 CIC nĩ kambuni reliable na gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũke CIC nĩ atĩ Akenya aingĩ nĩ metĩkĩtie CIC nĩ ũndũ wa transparency tũheanaga ũndũ ũrĩa ũhana tondũ nĩ tũĩ ndũgũti ya mũthenya ũmwe na twendaga kũiga ndũgũ itũ kahinda karaihu koguo tũkũhe ciugo iria ũgũcoka ũcione igũrũ rĩa mbeca ciaku na ũciona thĩinĩ wa statement yaku na kwa mahinda maya nĩ gũcokia ngatho ngĩmũkaribisha thĩinĩ wa CIC mũtũkinyĩra nĩgetha tũteithanie gũkũria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thank you, man. Ũhoro nĩ wa ũcio atĩ CIC Money Market Fund ĩhingũrĩte njĩra njerũ cia ũigithia kũrĩ andũ aingĩ ona mataroĩ. Na ũndũ wa bata kũmenya nĩ atĩ ũraigithia mbeca ciaku kũndũ kwega mũno kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Na ona no wambĩrĩrie na ciringi 5,000 na ũgaikara ũkĩongagĩrĩra kumia ciringi 1,000 rĩrĩa wagĩa nacio. Rĩu hatirĩ nganja nĩ wataũkĩrwo atĩ CIC Money Market Fund nĩ njĩra ya kĩrĩu kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũigithia na mbeca ciake ikorwo irĩ ngitĩre na ikaramatwo wega nĩ ataaramu a gĩkĩro kĩa igũrũ na kũndũ gũtarĩ na nduma kana ihĩngĩci. Ũndũ ũngĩ ingĩongerera Benjamin nĩ atĩ CIC Money Market Fund ĩkũheaga ndũmĩrĩri ciaku nĩcio statements ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũhĩtũkĩra nenda-inĩ ũkahota kũrũmĩrĩra na ũhũthũ ũigithia wa mbia ciaku. Na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra-inĩ ya ahadi ya bima kuma gwa CIC Insurance Group niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri tũkiuga kaba kũigithia kũndũ wĩna ma na mbeca ciaku. Bye bye. Tafarira ya ahadi ya bima wareherwo ni CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no ya shina mo. Inoro. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Topo. Twambĩrĩrie mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga kũrĩa mbĩtĩka cia finals cia Ndia Super League cibangĩirwo gũgatũkũranwo mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kathaka Primary School na mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana tũracorerwo nĩ Johnson Mũrĩithi. Nĩ gũtanyĩte gũgakorwo na mũrumanio mũnene wa mbeũ njĩthĩ kũrĩ mũthenya wa Kiumia thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kathaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia thĩinĩ wa finals cia Ndia Super League nĩ irikoragwo igĩthakwo nĩ timu 10. Tondũ David Githiro nĩ chairman wa Ndia Super League atĩ tuna finals Mr Mũrĩithi tukambĩrĩria mũbira ũcio thaa 5 3 and 4 nĩmo makambĩrĩria thaa 5 na thaa 7 ithako nĩ timu igathi final. Final nĩ gatathi ga Gathaka na Rege Boys ciothe iko timu. Final ciarĩka mathaa-inĩ ma thaa 9 athaki arĩa mothe mathurĩtwo kuma thĩinĩ wa timu ici 10 nĩ magakorwo makĩrorana na kĩrabu kĩa Ulinzi FC monania magakorwo magĩcinda gũkũ timu ĩno ya Ulinzi FC kĩmateithia kuoya athaki arĩa ega. Ulinzi FC nĩ woka Sunday kũmonta athaki yoneka rĩ gũtonera mũthaki mwega ithi nake arau nĩtwĩkĩte combine ya Ndia yothe thĩinĩ wa timu ici 10 rĩu thaa 9 athaki arĩa othe selected ega nĩo magathaka Ulinzi. Arĩa makoragwo magĩũka thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Gathaka makoragwo maumĩte thĩinĩ wa matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Ake maumaga kĩa Ngwacĩ makauma kĩa Ndai makauma Barico makauma Kagio Thagana kũndũ kũu guothe irio yothe cara. Inoro FM rutho wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya nĩ ũrĩtie ciama cia mathako matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrũnga mĩtaratara yao ya ũruti wa wĩra gũteanĩria ũteti wĩra-inĩ na kũruta wĩra manyitanĩire nĩgetha gũgatigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩguo ũkagunĩka thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Olympics cia mwaka wa 2028 iria cigakorwo mũciĩ-inĩ wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika. Akĩaria hĩndĩ ya semina ya ũtongoria wa kamĩtĩ ya Olympics gũkũ Kenya NOC mwena wa Machakos,
Mvuria augite he bata athaki othe kuheo mieke iganaine. This conference is very key, in making sure that we have a focused leadership in the federations, because within this conference there will be an opportunity for the federations to learn from each other, and they will also have an opportunity to form a team, because we need to pull in the same direction. We need the federations also to make sure that they work as a team to inspire talents. Mwena-inĩ wake president wa kiama kia mubira wa maguru guku Kenya Hussein Mohamed akiuga ruhonge rwa mathako ni ruo rwa ica ikuhi gutua a Kenya mamilionea. Women football is the fastest growing department actually within the football ecosystem, and we have to align ourselves to the realities that it is about time we put the same effort, emphasis and work into supporting women football. You've seen, as you rightly mentioned, that the women football teams are really giving us a stellar performance, and we are very proud of them. Now we are in Africa Cup of Nations in 2026 in Morocco. We are not going to leave anything to chance. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Nĩ thaa inya itigarĩtie ndagĩka 11 kamũira nyoka bia tũtwarĩte maita merĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Syngenta na twarie na DJ ogwĩtwo DJ Badge. Reke nyambe ngũtware kwa Unga Farm Care, wambe ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrũmbũiya njaũ ciaku na njaũ ciaku ũracihe afya bora ndama, afya bora Stocklick, afya bora Soysambu. Na we mũthikĩrĩria, we ũkoragwo na mbũri na ng'ondu, we ũkoragwo na tũcaũ na no gũtũhe macumbĩ macio ndakũgwetera. Rĩu ningĩ njaũ yaku kana hihi nĩ wakorwo ũrĩ na mori yaku na nĩũrenda gũkorwo ũkĩmĩteithĩrĩria nĩgetha ĩkũre wega, afya bora hard block ĩyo ĩna mĩeri 6, afya bora red block mũthikĩrĩria ĩno ĩkoragwo ĩ soft kũrĩ tũcaũ tũrĩa tũnini. Horo makĩria nĩ 0709 77 2000 kuma kũrĩa kwa Unga Farm Care, no marore kũrĩa kwa Unga Farm Care social media. Rĩu ningĩ wewe na ng'ombe ĩrabatara ndume kana wewe na mori ĩrabatara ndume, ĩno yani ya mwaka ũmwe yaheo ndume ĩkũrĩa cumbĩ nginya mĩeri 8 thutha ũcio nĩgetha wĩkĩre afya bora dry cow giramu 100 nginya 150, na turagire irateithĩrĩria wega nda ya mbere ya ng'ombe mũthikĩrĩria na ĩgatũma ng'ombe yaku ĩnyite wega na ĩkorwo na skeleton structure njega ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra. Reke tũthiĩ kũrĩa tũkarĩme na andũ metagwo Syngenta. Niĩ na niĩ ndatonya gwa Syngenta nĩgetha mũrĩmi tũkwĩre cia ũrĩa we ũkũrĩma. Tarĩu tũrenda gũkwĩra cia Miravis Duo. Gũkũ tũraugire nyanya ciaku mũrĩmi tiga gũtuĩka waruta wĩra wa mana wanoga waruta mbia ciaku ucoke wage faita. Hapa ndio tunasema mambo iko fiti. Miravis Duo kuma gwa Syngenta, turuwe na uhoro wigimaine kiraka, turuwe na kimuhu. Miravis Duo ufataraga milita 15 kuri lita 20 cia mai. Syngenta East Africa nĩ mekĩtio thuthuria gũtigĩrĩra atĩ we nĩ makwonera kĩhonia ya kũgitĩra kũhonia na kũnina kaimana. Tũraria cia Miravis Duo nĩ njĩra njega mũno yaku we mũrĩmi ya gũtuĩka atĩ nyanya ciaku we nĩ ũkuona ũtiganu. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũmĩhuhĩra thikũ 14 wahuhĩra ũmũthĩ, we ona ndũkwĩgia rĩngĩ gũthiĩ mũgũnda aca. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ ona ũkĩmĩhuhĩra thikũ 3 no ũtware thoko ũtarĩ na guoya. Rĩu we nĩ ũkwenda mĩmera mĩega na ũhoro wa ũgima mwega, ĩgatuĩka nĩ kũgũrĩka wega na ĩkũhe maciaro maingĩ. Tugaga Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi, na no makoragwo na Orondis Ultra nĩ ũndũ wa kĩmũhu, nĩ tondũ wa late bright. Rĩrĩa twauga ũhoro wa mathangũ, twauga ũhoro wa mũkoli, tukauga ũhoro wa kĩro, tukauga ũhoro wa gatunda, wagĩthiĩ hathara nĩkĩ. Rĩu turauga ndũkae gwĩtĩkĩra mĩmera yaku ĩkorwo ĩna mathĩna. OA3 nĩ Orondis Ultra kuma gwa Syngenta. Thikũ 14 kuma mĩhuhĩra ũgũkorwo ũhorerete ũtarĩ na guoya, nĩ tondũ rĩrĩa wahuhĩra nĩ ũkoragwo ũkĩgĩa na ũma atĩ we wĩ mũndũ protected. Mĩmera yaku ĩgũkorwo ĩmĩgitĩre.
ndithambagio nĩ mbura koguo wahuhĩra ti atĩ rĩu nĩ ũkwambia kũmaka na thikũ ithatũ no ũmĩtware thoko. Orondis Ultra nĩ tũkwĩraga nĩ njega mũno ya kũrũa na mĩrimũ na nĩ ikoragwo ĩkĩbatara o mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ na nĩ njega nĩ tondũ Syngenta na research yao na technology nĩ marakwĩra Orondis Ultra mapato safi deal poa. Nĩ wega tũkũmenyithia atĩ namba ya Monica 0725554416 chagua Syngenta, chagua uhakikisho usibahatishe. Witheka na icigĩrĩra ciakuo nĩ ũmenyete atĩ no ũcokerio kĩndũ kĩrĩa kĩorire. Tũrari horo wĩgiĩ indo ciaku, mbia ciaku, shares ciaku na maũndũ ta macio. Unclaimed Financial Asset Authority manyitanĩre na County Commissioner wa Kiambu nĩ marakuhe mweke wa gũcokereria kĩrĩa kĩũrĩte mũthikĩrĩria kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 ũkathĩka stadium wĩna kĩbandĩ gĩaku kana hihi wĩna copy ya death certificate ya mũndũ wanyu wakuire no hote gũkorwo ũgĩclaim kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Thikĩrĩria maũndũ maya gũkũ kwa Inooro FM no hote gũkorwo gĩcokerio mbeca ciaku. The Unclaimed Financial Assets Authority, receive, safeguard, reunite. Mũthenya wa mbere me Kĩrigiti, Tatu City, OJ, Ruiru bypass, Kahawa Skari, Githurai, Mwihoko, Ruiru town, Kibo, Juja, Wĩteithia, Makongeni, Landless, Thika town. Kũu nĩkuo megũkorwo gĩcokereria hau nĩguo kũmenyithia kũrĩa kũngĩ megũkorwo. Reke nyoka bia mbere tũtware kũrĩa kwa Syngenta njoke thiĩ kwa andũ metagwo ufa. Niĩ ndĩraria cia Ampiligo dawa njega ya kũrũa na tũtambi tũrĩa tuongaga wega wa mĩmera ona kana tũgatanuka mathango tũkawarenganga tũgekĩra marima. Tugaga rĩrĩa tũraria cia Ampiligo tũkũrũa na tuta absolute, tũrũe na thrips, tũrũe na white flies na rĩu tugaga tũmĩra Ampiligo gĩthimi kĩa mililita 10 harĩ lita 20 cia maĩ. Cokerithia thutha wa thikũ 7 kũringana na wĩingĩ wa tũtambi nĩgetha we mĩmera yaku ĩkorwo ĩmĩgitĩre. Mũrĩmi wathiĩ mũgũnda werutanĩria wakĩra mbeca ciaku tĩri-inĩ itikae kwanangwo nĩ tũgunyũ, nĩkĩo tũrakwĩra cia Ampiligo kuma gwa Syngenta, www.syngenta.co.ke ona kana 0725554416. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. The Unclaimed Financial Assets Authority, receive, safeguard, unite. Kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 megũkorwo kũrĩa Thika Stadium kũrĩa ũngĩũka gũkorwo ũgĩetha kĩhoto gĩaku kana kĩhoto kĩa mwendwa wanyu. Mbeca ciake cikoragwo either nĩ ciorire na ndũramenya ũrĩa ũgũcietha. Mũthikĩrĩria, The Unclaimed Financial Asset Authority marĩ ngwatanĩro na County Commissioner wa Kiambu nĩ marakuhe mweke wa gũcokereria kĩrĩa kĩorire na nĩ kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 na nĩ ndakwĩra me Thika town, Ngoigwa, Mang'u, Gatũndũ, Kĩamwangi, Oaklands, kwa Michael Gĩthũngũri, Ikino, Nduberi, Kiambu town na Kĩrigiti. Nĩ wega ũthiĩ ũgacaria kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Nĩ twarĩkana na Syngenta. Niĩ ndĩ fete. Kĩreke njoke o rĩngĩ ngũririkania atĩ nyoka video kanĩrwo wamenya atĩ andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩũrwo nĩ mbeca iria ciarĩ ciao, mbeca iria hihi watigĩirwo. Kwĩna shares, kwĩna mbia cash, kwĩna mbia ciĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Rĩu ũgakora he mũthuri wandĩkĩte tũindo-inĩ twake akagweta rĩtwa rĩaku na ndũrĩ wamenya. Ndio rĩu rĩ Unclaimed Financial Assets Authority nĩ makoragwo magĩkũhe mweke wa kũinũka na mbeca icio. Ũgũbatara o gũkua kĩbandĩ gĩaku kana hihi ũkue gĩbandĩ kĩa mũndũ wanyu ũcio ũrerĩkana mbeca ciake nĩ ta ciũrĩte na wathiĩ na kũu nĩ ũkũhota gũkorwo mbeca icio igĩgũcokerera. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria no marĩrie no ũhote gũkorwo ũkĩmacaria kũrĩa tugaga no ũthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria no ũhote gũkorwo ũkĩmarora. Ũgũthiĩ kũrĩa kwa ufaa.go.ke ũhote gũkorwo ũgĩcaria kĩrĩa kĩorire na ũkorwo hihi kĩrĩa watigĩirwo gĩgũcokerera na njĩra ĩrĩa njega. Gũkũ nĩ kwa Unclaimed Financial Assets Authority magĩkorobũye na gũcokeria kĩrĩa gĩothe kĩorĩte. Kũndũ gũgwĩtwo wenda gũthiĩ na ngari, harĩ ngari twĩtaga Wigo, nĩcio kamode ũkaga nacio. Thiĩ kũrĩa kwa Wigo gwa 20425 na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria gũtwara mwana mũciari we mũrũmbũye na njĩra njega. Na wandũ wa Jipange magakorobũya Jipange na Viusasa. Oya thimũ yaku ingĩra kũrĩa gwa 724177 account nĩ mwĩkĩre namba yaku ya thimũ. Amount nĩ kuma 50 igana kwĩna ciringi 50,500 na ciringi milioni 2. Ndagĩka ici ithatũ itigarĩte DJ Badge nĩ mũkinyu, reke tũhutĩrie o nyĩmboni. Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani
Jehova kemurihira thirĩ. Ichatirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori, ndaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe akomeire mũthuri wethire. Ichatirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori, ndaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe akomeire mũthuri wethire. Kũira rĩ kĩndũ angĩamũndeire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo, ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩakuĩte. Elisha, Elisha, mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Mũtumia ũrĩa ĩkĩenda kĩndiarĩre thirĩ, mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa ĩkĩenda kĩndiarĩre thirĩ, mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩmwĩra gĩtũũra-inĩ ahowe ndigithũ ciothe ciothe, ĩkĩre tũguta tũu ciothe kĩndiarĩre thirĩ atige guta. Elisha, Elisha, mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha, Elisha, mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Gũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengio nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte, nĩ thengio, nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengio, nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengio, mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie, nĩ thengio, tiganĩwe tũngĩrĩ. Etagwo DJ Badge. DJ Badge, karibu sana. Korote. Asante. Uko sawa? Niko sawa. Ndiramenya wewe uko ginya mugwanja kabisa. Mwena wa Karede. Niguo. Ukaidie Badge. Oh, hi DJ Badge. How are you, Nyox? Fiti, karibu sana. Asante. Hi, Commanders. Hi. Good. Iratushabirie muno. Kamundu wa Nenda ugira we sawa. Nenda ugira we sawa. Ona Jeff mundu taranyita kindu. Ate turari guku. Ndaigwa Joy goka na karathukia. Na kamundu kau ni kauru. Ndakwirire ukigatetera. Ndakwirire ate mucemanio ri turugaga yes. No ithue ati Skoria Citizen mararagia githungu nginya tutaramenya. Finally munene araugire atiriri. Ni muga kwirwo ni munene wanyu. Ndirakerigwo atiri ndiragika atia mucemani. Ithu turonekire turakira ri tutiranyita onake. No turarirwo Jeff ni aguka gututaurira. Hatie thina mutikamake. Like mother, like mother, like daughter. Aha, mwena ũrĩa wa Joy. Mwena ũrĩa wa Joy. Gena wiki njega. Kauno yiri karatu sabirie goko na raini. Ate ginya we ate ndono ya guoko ate. By the way buthire ndarutire mwathi ri. Oh, uraririe twauma. Ndwe na inyue haria githungu kira mundu arabangagira niho muragithie ri. Mundu na kuu thiini ni aigua kuria kiuria no ukarigwo kuria. Aya, Fidelis ari ha nigetha tuthomere matemo ma mohoro nigetha kuma hau munyitanira na mundu gwitwo wa Karede wa Deithi na mundu gwitwo Simon Kamonde muhunjia munene. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Akenya nĩ makũmithĩtie mũtugo wa ateti kũhũthagĩra nyanake gũthararia mĩcemanio ya ateti arĩa angĩ. Maugĩte mũtugo ũyũ nĩ kũrera ũrarera ikundi cia wĩkinaĩ iria cia gũkahũthĩka gũthararia ithurano nene. Arĩa marĩte na metha itũ ya mohoro maugĩte ateti nĩo makoretwo magĩcangira hanene harĩ kũhagũka kwa ũgitĩri bũrũri-inĩ, kuona nĩo makoretwo makĩũmba ikundi cia wĩkinaĩ. Ica ikuhĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arandĩkĩire marũa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja akienda andũ maroneka mũkwa-inĩ wa video makĩmũrutĩra mũkana wa kwaga gwĩkinyia kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo matacũkĩrio makinya. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kwandĩkĩra mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja marũa akiuga nĩ akoretwo akĩamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ moĩkaine a kuma Embu makĩmũria kwaga kũrangithia magũrũ make kambĩini-inĩ cia mbere ya rũgongo. Hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo mzee atakunja hapa. Huyo akikujaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa, siku hiyo ndio atanjua. Rĩu Akenya nĩ makomithĩtie ũtheri wa nyanake na andũ angĩ gũthararia mĩcemanio ya ateti, makiuga ũndũ ũcio nĩ mũhetũke nĩ mahinda na nĩ wa gĩconoko. No nyende kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩna democracy kwa ihinda rĩrĩ, na andũ nĩ mabatiĩ kũmenya ũguo andũ mũndũ wothe ena wĩyathi wa gũthi kũrĩa kwenda, gũtiramakania nĩ gĩthumo kana nĩkũ. Kũrĩa guothe mũndũ angĩenda gũtwara siasa ciake ena rũtha rwa gũthi harĩa hothe arenda Kenya. No hatirĩ na rũtha rwa mũndũ kĩũmbe gũtuĩka atĩ nĩ ũkũrĩha nyanake kana nĩ ũkũgĩa na gunsi ciaku iria ũrahũthĩra gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Na twĩ bũrũri, we are democratic country, harĩa wagĩrĩirwo we gũthiĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ. Ndaigua nĩ nguma haha, ndaigua nĩ ngũthiĩ bondo, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũnjũria. Na koguo nĩ tũrakũmithia maũndũ maya mothe, atĩ wathiĩ handũ kaheo mĩkana ndũgathiĩ tondũ we ndũrabuata ũrĩa thirikari kana wewe wa mũng'ethanĩro. Maũndũ mau nĩ mathire nĩ wakati, hiyo imepitwa na wakati. Aikari mwena wa Moro maugĩte ũhũthĩri wa ikundi cia nyanake gũthararia mĩcemanio ya ateti ya mũng'ethanĩro nĩ gĩko gĩbatiĩ gũkũmithio nĩ Akenya othe, kuona ndeto ĩyo ya gũcangĩra harĩ ũhagũku wa ũgitĩri na wagi wa thayũ. Ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo tũũkũmithie na nĩ ũhatũkĩtwo nĩ mahinda. Thaa ici ti hĩndĩ ĩrĩa tugaga atĩ rĩrĩa atĩ warũgamaga ũguo ũgapinga ũndũ ũgabuatwo. Saa ici kĩrĩa tũrahoya nĩ siasa njega, siasa iria iratũma warie maũndũ marĩa megwaka bũrũri. Oho nĩ morĩtie atongoria arĩa makoretwo makĩrĩha nyanake icio gũkorwo magĩtiga, makĩũria honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya ma watho arĩa mekũnyitĩkana magĩthararia mĩcemanio, kuona o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria guothe bũrũri-inĩ. Marute siasa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mathiĩ na njĩra njega na matuĩke andũ role model, yani andũ ega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũgacĩrithia thibitarĩ ĩmwe harĩ o sub county nĩguo ĩgatuo gĩkĩro kĩa level 4, na nĩ mũbango ũtũmĩte thibitarĩ imwe iria ikoretwo na mĩako mĩũru na ũnyihu wa aruti a wĩra kũgĩa na ũgarũrũku mũnene na ũtungata ũkagacĩra. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya gwaka werũ thibitarĩ nini ya Camuka mwena wa Werũ Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ĩkirie kũrĩka mbere ya ĩkĩrĩtwo macini na ndawa cia kũigana meharĩrĩria-inĩ ma gũthũrimwo nĩguo yambatio ngathĩ o ta thibitarĩ iria ingĩ cia sub county iria cirĩ mũbango-inĩ ũcio. Before devolutions we only had about 57 facilities. As of today we have 90 health facilities within Nyandarua County. In terms of reproductive and maternal health care, we've increased skilled deliveries to above 90%. Initially it was quite low at about 40. We've seen growth in terms of the services we offer. Kũrĩa tabarĩra citiganĩte cia kũgacĩrithia thibitarĩ cikinyanĩire ta Injinia na Tumaini, motungata ma ũrigitani nĩ magĩte na ũgarũrũku mũnene na gũkenererwo nĩ mũingĩ. Nĩ nyonete service ya gũkũ nĩ njega tondũ na nĩgathiĩte wega, nĩkarongerera kiro. Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ci hakuhĩ tondũ ona ko ciarĩ haraihu hĩndĩ ĩyo eke njuge gũtingĩarĩ kwega.
nĩ ũndũ ũcangĩire na njĩra nene kũnyiha kwa namba ya ikuũ cia atumia o hamwe na ciana cia ngenge rĩrĩa ciraciarwo. Rũhonge rwa atumia kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Injinia na Tumaini rĩu rũrĩ na macini cia kĩrĩu. As we talk, our maternity is operating 24 hours. This has a very positive impact to our mothers. Bearing in mind, previously we used to refer them to go and deliver elsewhere because we were not operating for 24 hours. Now we have 8 to 10 deliveries. Our mothers are coming to deliver in our facility per month. The services the women are getting, they're also appreciating when they come. We have piped oxygen, we have CPAP machines, we are able to provide phototherapy. Without working together, we cannot reduce neonatal mortalities. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia rũhonge rũu o gwetereirwo kĩĩranĩro kĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ citiganĩte cia Nyandarua gĩkinyanĩrio. Nĩtũthiĩte na mbere kuongerera thibitarĩ iria ciĩna maternity nĩgetha akorwo nĩ mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana akaheo mwana hakuhĩ na kũrĩa ikaraga, na tũgũthiĩ na mbere kuongerera marigitari ingĩ, kuongerera maternity. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you that. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mohoro mangĩ megũgũkinyĩra wona ciahanda thaa 5 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.